uti Kenya ni andu ake na nduguti undu kungioka amatige hindi wa kiugo guo muthuri ti kithure kindi kiari hau na no nyende kumenya hihi ri president yana kurwa kigweta maundu matiganite na nie no nyende mundu ungi ndaurira kuri hindi ugite ati ni maiguithanitie na kithure kindiki ati ogoro we niwe ukarugama kana kiama-ini kia UDA ugiko ni akarugama ta muthuri ucio ungi ugakorwo ari munini wake ni mutumia gavana kiama-ini kia UDA arugama ta muthuri ucio ungi munini wake ni mutumia itakiukana kindiki ni agakorwo agicagurwo kana president ndi acenjirie no hari muthuri muno wa kuria mwena wa Nyeri muthuri uyu etagwo Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga ni akorirwo akiuga ni wa 4 term no nake gavana wa Embu Cecily Mbarire niwe chairman wa kiama kia ODM akimwira ugo uri uroiga hindi no eroka ni 2 term kana ni 1 term nake akira president wahingia maundu mari uratwirira ngakorwo ndi wa 2 term wahingia maundu mari uratwirira ngakorwo ndi wa 2 term na rikorwo magavana maria mangi otiga gavana wa Kiambu tondu ucio urionetio ndariona no cio na ndangiamba kwaria na rikorwo Irungu wa Kang'ata na rikorwo magavana maria mangi mothe mauga ta Kahiga ndauga uguo tondu riri nie ni nguritwo ngiona thibitari ta yo thaya nginya lift ndiri yekirwo na president aroigire ati ni akuheana bilioni 1 thibitari-ini yo augire ngiiguaga nie aheane bilioni 1 thibitari yo yakwo na tondu kuringana uria ndaiguire akiuga niwe uheanaga tondu augire ona barabara yakwa ari gathini nie ndakire kwoguo nowe uraheana ici angiamba neane ino bilioni 1 ri gwakwo bloko njeruri neria iho thaici irike na ikirwo lift na indo iria ingiri acoke ni araheanire bilioni 1 ngi kuria Nyeri thibitari ri no mundu ni aukiuga maundu ni meke kainake Irungu Kang'ata na andu magavana maria mangi mutangi mwita na gwikirwo nguo cia yero thaka muno umugicoke wona gwakinya hau mwire thibitari no ya Murang'a ni renda bloko ya bilioni 1 toguo rekire Nyeri o hau gitagati-ini ucokio mwire wona wauga uguo kana wona wahingia maya mbere ya githurano bloko eno itondu nengeneyo muchaina na mieri 6 ndinginina wona wahingia guku Murang'a yothe turia 2 term utakiri mundu ugacoka kumenya kana ona gwakinya hindi yo gutakiri mundu ugakurio ngo ndugakorwo ri wa 2 term ri na rikorwo gwakinya hau anyway good morning maundu no magugithie meikitie ni thinacara iri na ndagika 20 hari muthuri ugwitwo Morris akoragwo kuria mwena wa Nyeri mwaka wa Sarga Babaisha ari kuria mwena wa Thika ona Alex ari kuria mwena wa Nyahururu inyuothe ni murageithio ni muthuri wa mwanya muno witagwo Sege na Sege akoragwo ari wa marketing kwa Inoro FM mundu ugwitwo Wabia akoragwo ari sub chief wa kuria mwena wa Soi ni aranjira kuu Soi na Matuto guothe ni kwega kuu ni mwena wa Mathioa nawe mwena uriku 22989 niyo namba yakwa ya SMS no ni hari kaundu kamwe ingienda kuria tene thiini wa Ugikuyu ni kwari andu metagwo ahoi aya ni mundu utakoragwo ena raini na maita maingi ugekorirwo tene wi muthini waturaga uri muthini nginya ugakua tondu njira ya kuona kana njira ya kwambatira ume uthini-ini utuike gitonga ndiakoragwo iri huthu in fact na ni Kenya yothe ona Africa yothe tondu na muthweri ni yugaga atiriri kuku wa mkata hatagi na akitaga hagui na akiangua huliwa na mwewe na njira nguhi ni kuga nguku ya muthini gutiri undu kungioka irekie na hiko gitwika niga hakinya handu ni yarekia itumbi riu ritiri undu ringioka riturike no hagitwika itumbi riri ni riaturika
no kuoyo koyagwo nĩ hũngũ na kana na njĩra nguhĩ mũthĩni agatũra arĩ oro mũthĩni. Kĩndũ kĩrĩa gĩokire kũiganania maũndũ mothe nĩ gĩthomo, na thirikari nĩ wega ĩtigĩrĩre ciana ciothe nĩ ciathoma. Ta rĩu ndĩona ngathĩti-inĩ nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa kũrĩa mwena wa Mũkuru, mwanake ũyũ nĩoetwo Alliance High na arĩ o mũkuru nginya thaa ici akĩũngania maratathi na indo ingĩ, na onete mbia njega mũthenya ũngĩkorwo nĩ mwega mũno nĩahotaga kuona ciringi 150. Na rĩkorwo mũndũ torĩa oyũ athome, tondũ kuma rĩrĩa gĩthomo gĩokire nĩkĩo kĩrutaga mwana wa mũthĩni harĩa thĩ gĩkamwambatĩria na agakorwo nĩ arĩ igũrũ rĩa mwana wa gĩtonga. Na rĩkorwo gwathi ũguo. Good morning, thinacara na ndagĩka 23, ngũmenyithie ndĩna ciringi 500,000. Ici nĩcio ngũheana ihinda ikuhĩ mũno iria ndaheana, tondũ nĩ ithaa rĩa thaa 2 ndigũkinyia thaa 3. Rĩu ũngĩkorwo wĩ handũ ndũgecerithĩrie, oya thimũ yaku hinya *236*2# weterere $500,000 ongorwo mũthenya nĩ waku. Na rĩkorwo Ngai akũrathimĩra $500,000 ĩno ta ũrĩa arathimĩire mũthuri ũmwe wĩtagwo Kamotho, ũrutaga wĩra kũrĩa Kĩmunyeti Factory Gĩcũgũ, mũthenya wa Jumamothi akĩamũkĩra ciringi $1,000,000. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Maya mangĩ weterere, no harĩ ũrĩ ũmenye ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo, na thĩinĩ wa nginya rĩu ithuĩ no ithuĩ aya. Mũndũ gwĩtwo Ciro wa Ciana arĩ Kĩanyaga nĩendete rũrũ mũno. Ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya, twahĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguru, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya, tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ, Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũmenyambo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ, nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, tahĩka wariganĩire iganjo. Mũrona ikĩrũa, aingĩ matiarũire tũkĩrũa, nangĩ matirĩ bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ, tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ, tũkiuga marothorwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ, nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo, kũrĩa guothe maitho maku marona, nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku, ituamba noru na ngamba noru, Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo.
ito ndemoririkanie kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahuka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mugo wake biro nĩ akuire kĩugire keitwete itwa rĩa Ngai ona niĩ ngoria mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo. Good morning thinasara ina ndagĩka 28 nĩ wega ũguo we ũranjũria atĩ ndoiga atĩ ndakwĩra ndĩna ciringi nuthu milioni na ici ndũgĩciona ũtageretie na rĩkorwo nĩma na ngũineana ithaa rĩa thaa igĩrĩ. Koguo ngĩkorwo rĩngĩ nĩwe wĩna bahati nĩ ũkwamũkĩra nuthu milioni 500,000 500,000 ithaa rĩa thaa igĩrĩ *236 *2# na wĩre Ngai akorwo arĩ mwena waku tondũ ũngĩkorwo nĩma nĩwe ũkwamũkĩra ici na nĩ cia Chris wahota gwĩkora nĩ wahingia kaũndũ ũrenda kũhingia *236 *2# nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Good morning. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Meri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ manyũrũrĩtie ateti arĩa mamũkĩte Rigathĩ wa Gachagua na gũcoka thirikari-inĩ. Aikari a kĩbĩra gũkũ Nairobi gũtetia atongoria arĩa mathurire thutha wa kwaga ũtungata wa maĩ na thitima kwa ihinda. Na nja ya bũrũri andũ 21 gũkua thutha wa mĩgithi 2 kũgũthana bũrũri-inĩ wa Spain. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 29 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi Notana Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatarĩ. Ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Rĩu nĩ cihanda wega thinacara ĩrĩ na ndagĩka 32 na nĩ wega rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ marĩkũ meho. Mbere yakwa ndĩna ngathĩti 4.
ndina ngathĩti ya Daily Nation. It is Odinga versus Oginga. Ino rĩu nĩ nyitanyitano ya ingĩra nĩ gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ ya Raila Odinga na bamĩrĩ nene ya Jaramogi Oginga Odinga. Rũgano rũrũ nĩ ũgũkorwo kĩrwamũkĩra na njĩra ĩkinyĩire mũno makĩria na mũhĩa wa Maina. Rũgano rũu rũngĩ rwĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Why Mbadi KRA boys are in trouble. Ũngĩkorwo ũrĩ mwena wa Mwea nĩ ũgũthikĩrĩria rũgano rũrũ kuma kũrĩ mũhĩa wa Maina. Nĩkĩ kĩratũma Mbadi makorwo me handũ hacage kwĩrorenda na mũtongoria wa KRA thutha wa gũkorwo nĩ marũngire ũrĩa igoti rĩoigĩte mũcere kũrĩa mwena wa Mwea. Ngwĩhoka nĩ ũramenya ũrĩa gwagĩthire. Ndina ngathĩti ya Taifa Leo tofauti kali. Rũgano rũu no ruo rwĩho ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Taifa Leo. Ndina ngathĩti ya The Standard. ODM rift explode. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩho. Na ndina ngathĩti ya Daily Monitor. Ngathĩti ya Daily Monitor nĩ ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na ĩkandĩka more promises. Ĩno nĩyo ngathĩti ĩrĩa yendagia mũno Uganda na ĩrauga nĩ ciĩranĩro makĩria. Na harĩa igũrũ ngathĩti-inĩ na ĩkandĩka more world leaders react to Museveni win. Atongoria makĩria no marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega thutha wa President Museveni kũhotana Uganda. Na mbica ĩrĩa ndĩrona harĩa igũrũ ya mũtongoria ũmwe ũrĩa ũtũmĩte ndũmĩrĩri ya wendi mwega nĩ President wa Republic of Kenya Dr. William Ruto. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngoya ngathĩti ĩno ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrakũririkania ndĩna ciringi nuthu mirioni na ici no nginya njetere mũndũ ũmwe na nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ, koguo ndigũkorwo ngĩeterera hanene. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩhĩka tondũ ndikinyia thaa ithatũ itetanĩire rĩ na rĩkorwo wagĩciamũkĩra. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Wona hakinya hau rĩu wĩre Ngai agũteithie *236*2#. Ngathĩti ya The Standard. Rũgano rũrũ rwĩgiĩ kĩama kĩa ODM rĩu kĩhana ta kĩrahũka maita merĩ. Rwĩho na nĩ rwĩkĩrĩirwo mũno no ndigũkorwo mũno ngĩrũhutia, na gĩtũmi gĩa ũguo nĩ tondũ no ruo rũrĩ ngathĩti-inĩ ciothe na mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo naruo. Ngoya ngathĩti ĩno ya The Standard na ndĩraingĩra karatathi-inĩ ngwanjia na rũgano rwĩ karatathi-inĩ ka 19. Ngathĩti ĩno karatathi ga 19 kena rũgano rwa kĩeha, rũgano rwa kũmakania rwĩgiĩ Mackenzie. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Mackenzie nĩ ũrĩa wa kũrĩa Shakahola massacre njũragano-inĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũrarutire ũira wĩtagwo Enos Amanya. Enos Amanya nĩ ũmwe wa andũ ake a moko na nĩ aretĩkĩria gũkorwo akĩruta ũira wa ũrĩa gwathiaga. Haha nĩ harĩa andũ 191 makorirwo magĩkua. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Enos Amanya nĩ arerire igoti nĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ atĩ kũgerera kuma January 2021 nginya September 2023 andũ arĩa mathikirwo kũu nĩ andũ 191. Nĩ arakorirwo akiuga atĩ we mũndũ ũgwĩtwo Mackenzie nĩ akorirwo akĩra andũ aya makorwo magĩka kĩrĩa gĩtagwo fasting kana kwĩnyerekia na menyerekagia nĩgetha makorwo makĩona Ngai na maitho. Atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka wone Ngai ũngĩkorwo ndũkwĩnyerekia. Nĩguo akinyire handũ we arĩ ũmwe wa security team na nĩo marangagĩra maũndũ maya, na ũngĩaregire gũkorwo kĩnyerekia nĩo makoragwo nĩ harĩ bouncer, nĩ harĩ kĩmũndũ gĩtungu kana ti ũmwe nĩ bouncer, mamũndũ matungu mũno marĩa makoragwo magĩtiga nĩ wenyerekia. Nĩguo akinyire handũ atĩ gũgĩtuĩka no kinya ũkorwo nĩ ũraikia thari kana nĩ ũraikia thari na njĩra nditũ, kwoguo wa gũikia thari wohagwo magũrũ na waya. Ĩno nĩyo ĩtagwo binding wire, nĩgetha kana ũgakorwo nginya harĩa ũrĩkuĩra. Na njĩra nguhĩ Amanya nĩ arerire igoti kana nĩ etĩkĩrĩte nĩ akũruta ũira arĩ ta mwena wa thirikari, na nĩ arerire igoti we mũthenya akoragwo arĩ
kana utuku akoragwo ari gadi ari wosimeni no naguo muthenya akoragwo agithika andu niwe wenjaga kaburi niwe wari grave digger. Amanya ni arataririe igoti uhoro wa muturire wake na uria amenyire mundu gwitwo Mackenzie ati we haria kabere onanirio na Mackenzie mwaka wa 2019 ni mutumia wake na haria macamanirie kwari Eldoret kuria Mackenzie ahunjagia kauga githomo no gima mwega wa mwiri no tongati indo cia bata nigetha kona Jesu ni anyitanire na githomo giki no na gutuika we ari niekaga wega muno ari andu aria marogotaga taka guku Nairobi na agakorwo ni kuri na uria ahotete kwiyaka ari na kia mwena wa Kasarani. Kia giki kuri mwaka wa 2020 hindi ya COVID ni akiendirie na wona uyu akiendia uyu niwe uretwo Amos Amanya wona ndia kia giki akiendirie 700,000 akiriha mathire maria ari namo agicoka akiriha ruracio akigura muka agicoka agithie kuria Shakahora. Riu ku Shakahora nikuo maundu maya makorirwo magithie na mbere na koiga ati ginya ciana igiri cia Mackenzie ni ciaregire kumurumirira Shakahora tondu haria kabere mundu gwitwo Mackenzie aikara kundu gugwitwo Malindi. Riu ni eraga andu metikire guikara in the jungle kana metikire guikara desert-ini na desert-ini akimonia ni Shakahora na kuu nikuo andu makorirwo makiuragwo. Ni kuratuika ati kana nierire jaji uyu gwitwo Mochache ati ginya brother yake ni mari nake no na ciana ciake cia Amanya ni ciakuire. Riu jaji ni arathanire uyu andikithie uira mweru wigie Mackenzie. Gakuria wita Mukenya kanitha twakinyia hau rugano ruu ngaruiga thi ngoya rugano rungi na ruo ruru ni rwa maundu mathi. President wa America niwe witagwo Donald Trump uyu ariguo bururi uria mutongu muno na wi hinya muingi muno thiini wa thi nierite mabururi ma Europe ati gutiri undu riu matakuona. Wa mbere ni amerite America itagikorwo ni kwigwatira bururi witagwo Greenland no kinya makoragwo indo iria marariha hena igoti kana kindu kiria giothe media America hena igoti ria 10% kuma January kuma February 1 riu ni mweri 19 umuthi no kuma February 1 ni igoti ria 10%. Mabururi maria mekirirwo mikana eno ni maria makoragwo mari ma NATO nimo Denmark, Norway, Sweden, France, Germany, United Kingdom, the Netherlands na Finland. Aya na wona marega gwika uguo marega bururi uyu wa America ugure gicigo kia Greenland kiria wona wagura ni urihota kugitira meri iria irauma China na Russia na kuria kungi gugikinya June 1 ogoro America ndigukorwo igurite Greenland ni makuongererwo ningi gicunji gia 25% igutha ringi. O nita kuga ati America yugite no nginya yoe Greenland. Ni ukuririkana isaritari haraya ni iraguthukire president wa Venezuela na riu ari kuria America. Mabururi maya ni mathitukite muno na magakorwo makiaria maundu matiganite. Wa mbere Denmark nitekoragwo iri rungu rwa bururi witagwo Denmark. Greenland nitekoragwo iri rungu rwa bururi witagwo Denmark na ni maugite onia makumuno. Kuria mwena wa Ngeretha Prime Minister witagwo Keir Starmer nake ni augite ni uru muno, completely wrong America ukorwo ekiuga uguo na ukorwo ekiuga ni kumongerera mikana ya mathogora. Na mabururi maingi no mathiite na mbere na kwaria tari bururi wa Sweden Prime Minister wao witagwo Kristersson ni augite o matikuhahurwo ni mundu. Atongoria European Union na makauga ni makurugama hamwe na bururi wa Denmark na andu aria makoragwo kuria mwena wa Greenland. Kai America nayo irendera andu atia rugano ruria gutirihana ruo rwigie kuria bururi wa Uganda ni ati President Museveni riu niwe president wa bururi ucio. Rugano ruu rwi karatathi-ini ga gatano na gwetwika riu ari hamwe na president maria makuru muno manathana thiini wa Africa.
mundu uria wanathana miaka mingi muno thiini wa Africa ni mundu witagwo Teodoro Obiang ni wa Equatorial Guinea agethana miaka 46. Paulo Biya wa Cameroon ona riu ari okwe na miaka 43. Omar Bongo wa Gabon na miaka 42 oro athanaga. Muammar Gaddafi na akiathanire miaka 42, nake mundu gwitwo Denis Sassou Nguesso wa kuria mwena wa Congo Brazzaville miaka 41. Aria angi mana ikoro magiathana muno ni mundu gwitwo Robert Mugabe, no aya ni kuhagurwo mahagurirwo mathana muno. Mundu gwitwo Jose Eduardo dos Santos wa Angola, Hosni Mubarak wa Egypt, odumwe na Omar al-Bashir aya makihagurwo. No riu kuragituika ati ona gutuika kwa ina mathina maingi muno ma wikia wa kura ta kuria Kampala, Wakiso, Makasa, Gulu, Arua, Rubanda, Kakumiro na arimi na kana aikia kura magikorwo ringi kura ciao ni iracererwo na matirahota gucikia na njira njega. President wa Uganda riu ni agwathana itina ringi ari wa miaka 81 na ari na miaka kana riu ni mwaka wake wa 40 gwathana. Ajiririe gwathana 1986. Koguo ngikorwo waciarirwo 1986 gucoka na thi we wakorire ari oro president o agiathana na riu no arathie na mbere na gugiathana. Good morning. Riu ni ndaiga ngatheti yothe muhia nake oe ngatheti ya Daily Nation, nake oe ngatheti ya Daily Nation nguririkanie maundu meri. Wa mbere ni ati riu turaria nawe timu ya Senegal ya mubira wa maguru neo African Champions. Rugano ruu ni ukuheo makiria na namba 2 ndina ciringi ciaku nuthu milioni. Nuthu milioni nguheana ithaa ria thaa 2, koguo ni ikuhiriirie muno. Kioe thimu yaku muhia gituthomera ngatheti ya Daily Nation ni *236*2# muhia wa maina. Thegio muno mwarimu na muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe. Ndina ngatheti ya The Daily Nation na toguo mwarimu utumenyithirie yandikite It's Odinga versus Oginga. Karatathi ka mbere guoko-ini kwa umotho hari na mbica ya mwari wa Raila niwe Winnie Odinga, akoragwo ari mubunge bunge-ini ya Afrika irathiro kana Iala. Guoko-ini kwa urio hari na mbica ya ithe mukuru niwe Dagitari Oburu Oginga, niwe mutongoria wa kiama kia ODM. Karatathi-ini gaka ni ngatheti ni roiga Winnie Odinga mwari wa mutongoria na mwambiriria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Amolo Odinga na uria wakuire tariki 15 wa 10 mwaka ucio rathirire riu ni yumiritie na kumenereria mwahumwe wa utongoria kiama-ini kia ODM akimakuruhania na kiria roiga ni gwitahira utongoria wa kiama na gutua matua matekuhoya rutha kuma kuri amemba kiama giki, na kuga andu aria makoretwo makiuria ciuria ni makoretwo makirutirwo mukana wa kuhamurithio kuma kiama-ini giki kia ODM. Winnie araririe kuria itura-ini ria Kamukunji kiwanja-ini gia Kamukunji gicigo-ini bunge gia Kibra kuria ithe ari mubunge wa ihinda iraya na ni arakorirwo agitetera mwandiki munene wa kiama giki Edwin Sifuna na noe seneta wa Nairobi hamwe na mheshimiwa Babu Owino mubunge wa Embakasi ya irathiro. Ni uhoro uria uronania riu kuri na nditimurano thiini wa kiama giki kia ODM, mwahure uratongorio ni Oburu Oginga ukierekerwo na ni ukumenya Oburu ni ithe mukuru wa Winnie Odinga. Rugano ruru rumite karatathi-ini ka mbere rugathie karatathi-ini ga kana na karatathi-ini ga gatano. No hemerio haha yandikitwo ya Winnie iroiga Baba died just the other day, ati Raila akuire oro riu matuko matari kunene muno na niki kiratuma andu mahanyuke gwika maundu. Ti andu othe metikitie uria Raila augaga na ti andu othe mamukuaga no ritu aingi no kumuhuthira mamuhuthagira. Niguo Winnie arerire arumiriri yake kuria mwena wa Kibira muthenya wa ira na keithe mukuru ni arakorirwo kana ni arigo kwaria kiwanja-ini kiu na akiuga ati andu aria mataiganeire thiini wa kiama kia ODM magirirwo kwehera. Aroiga mubango wao munene ni gukuria kiama kiu kia ODM. Ndathie nginya karatathi-ini ga kana haha ni ndakora mbica ya Winnie akiariria arumiriri kuria mwena wa Kibira. Ni mucemanio rokitwo ni makiri ma arumiriri ake kuria kiwanja-ini giki. Ngatheti iroiga
Winnie nĩ aroiga kũrĩ na atongoria amwe marahinyĩrĩria arĩa marĩ na mĩgambo ngũrani thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM mehere na marakorwo magĩtindĩka agenda ciao. Aroigire ndegũthiĩ na mbere gũkira, na aroiga kũrĩ na andũ amwe makoretwo magĩthingĩrĩria atĩ gũkorwo kũrĩ na andũ mategũkorwo magĩikia mĩari yao kana gũkorwo ĩtekũiguĩka. Nĩ aroigire Omari athii na Baba kana Raila niwe warĩ ndereba. Mũthenya ũmwe gũgĩkinya Raila agĩkua, na andũ arĩa maikaraga hau mbere wa bathi makĩoya kĩbara rĩu no kũng'ang'ana marang'eng'ana mũndũ egũtwara kana ngari ĩkũrora mwena ũrĩkũ. Aracoka arera arũmĩrĩri ake atĩ famĩlĩ ya Odinga rĩu ithe mũtigaire ndĩrĩ mwahwo nomwe wa kĩama gĩkĩ maregemera, no kĩrĩa matekwenda nĩ ũhinga kana andũ arĩa makoretwo ũhinga wa atongoria arĩa makuhĩrĩirie Raila. Nĩ arathire na mbere Winnie gũkorwo akiuga atĩ kũrĩ na andũ amwe marĩ na kamwene na mwĩyondo mũnene. Aroiga tũrauga ũmũthĩ horerai, relax. Baba died just the other day. Raila airega gukua matuko manini matari kunene ihenya nĩrĩake, rekei twarie tũgĩe na mwerekero ũmwe. Raila ndarĩ Jona Ndara. Raila Baba was not a sycophant. Ndari mũndũ ona ũmwe erire tũgũthiĩ mwena worĩo kana amatiga mwena ũrĩkũ. Rĩu nĩ thirikari-inĩ arĩa makoretwo makiuga matigirwo thirikari-inĩ, na aroiga Raila nderaga andũ maũndũ make hitho-inĩ, maũndũ make mothe aragia mũingĩ ũkĩiguaga. Nĩ aracokire araria thiĩ na mbere na kuga atĩ kũrĩa na andũ aingĩ mũno makoretwo manyitĩrĩire igoti rĩa Raila, na no kũmũhũthĩra mamũhũthagĩra, gũtirĩ wendo makoragwo naguo, na rĩu nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩenda gũtwara kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuo. Aroiga nĩ mararia mũno, they are talking too much, na twamoria ciũria magatwĩra tume. Aroiga marĩ ngari-inĩ rĩu maraikio na kũrĩa thutha ta makonia. Aracoka aroiga tũma kĩama-inĩ rĩ nĩ amegũtigwo, kĩama kĩa ODM nĩ kĩa mũingĩ, na aroiga nĩ arehe ngeithi cia Babu Owino na Edwin Sifuna na kũramũkĩrio na ndũrũhĩ nĩ arĩa marokĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩu na mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Raila Junior nĩ arakorirwo kĩaria, na aroiga mũingĩ wa kĩbĩra nĩ watiganĩirio. Aroigire Raila nĩ arĩ na kĩoneki kũrĩ mũingĩ wa kĩbĩra, arĩ na kĩroto kĩnene gwakwo mathukuru mega, barabara na mbeũ njĩthĩ maheo mawĩra, na ningĩ ona gũkorwo kũrĩ na nyũmba njega cia gũikara na kũgĩa na thoko ya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri kũrĩa Toy Market. Na nĩ aracokire arauga no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩaria mĩario na kwaranĩria na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa matũra ngũrani ciha karatathi-inĩ gaka na ndathi karatathi ga gatano. Nake Oburu Oginga ararĩ kũrĩa mwena wa Kakamega, kũrarĩ na igongona rĩa gũthikĩrĩria mawoni ma arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ. Kwĩ mwahũ ũmwe ũratongorio nĩ gavana wa tene na nowe minister wa maũndũ megiĩ Thothaitĩ Wycliffe Oparanya, na he mwahũ ũngĩ wa ODM ũratongorio nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ wĩtagwo Fernandes Barasa. Rĩu Oburu Oginga aracũngĩrĩirwo gũthiĩ mĩcemanio yerĩ ya kĩũteti mwena ũcio nĩguo kũhorohia marĩa makoretwo makĩyumĩria ciĩ karatathi ga gatano. Oha karatathi-inĩ ga gatano ndakora nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩnyũrũria arĩa marauma thĩinĩ wa kĩama gĩake gĩkĩ kĩa DCP na gũcoka thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Ũmwe wao nĩ mwĩcimwa wa kũrĩa Juja ũgwĩtwo George Koimbũri, na nĩ aracokire araria, aroiga munini wake Cleophas Malala matirĩ nake kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa magomanĩte gũcirĩra mwerekera wa kĩama, tondũ aroigire Malala hĩndĩ kũrarĩ na ngucanio cia mũbira wa magũrũ cia Malala Cup kana Super Cup nĩ akorirwo akĩgĩa na homa nene mũno. Araragia na redio ĩmwe ya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Atongoria DCP kuma kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ magomanĩte kũrĩa mwena wa Mombatha magĩcirĩra ũtongoria wa kĩama. Ndacoka karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya Nation, mũthikĩrĩria, ici nĩ ciĩgiĩ mũcere, na minister wa maũndũ megiĩ kĩgĩna John Mbadi, afitha wa KRA, gatagatĩ-inĩ ka maabitha angĩ rĩu marĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Kũrerĩkana harĩ cira watwarirwo kũrĩa igoti-inĩ nĩ kĩama gĩtagwo Farmers Party gĩkĩregana na mwerekera wa thirikari wa kũrehe tani nuthu mirioni cia mũcere, na cira ũgĩrũgamio kũrĩa Mbaũ-inĩ na mũcere ũkĩamba kũrũgamio. Rĩu nĩ kwĩrĩga kũrehwo mũcere wa ciringi bilioni 5.5.
mucere urarehirwo ona kwiri na watho wa igoti urarugamia kurohwo kwa mucere na mucere urarehirwo gutari kurihira igoti kuri na afitha munene wa kuregwa KRA wetagwo Commissioner General Humphrey Watanga na Minister gwetwo John Badi marerikana ni maunete watho na mareha ceke muno mahota gukorwo magituirwo ihera kuria thiini wa igoti kurerikana mucere umwe tani 35 cirarehirwo mweri-ini wa 10 mwaka ucio urathirire na ningi mucere uraumire kuria bururi-ini wa India na hari mucere ungi naguo wiriga kurehwo wa tani 20 mweri-ini ucio urathirire wa December kuma bururi-ini wa Thailand. Kuri na cira urugamitio kuria igoti-ini na mucirithania wetagwo Edward Muriithi etikiririe kurehwo o tani 250 cia mucere no gukerikana thirikari ni yacabithirie gazette notice kana notithi ya gatheti igi mugaru nere yarugamitio ni mucirithania Muriithi na riu gugite mucere uragikorwo kirehwo kuria gicukiro-ini kia meri kia Mombatha na njira cia Google. Cira-ini uyu kiama gia Farmers Party ni kiriga kweyeheria na riu cira ukioywo ni seneta wa Kirinyaga Kamau wa Murango na muheshimiwa MCA wa kuria Faragwe wetagwo David Mathenge na riu niyo matwarite rekodi kuria igoti-ini makionania uhoro wigie meri icio iria irehete mucere kuria mwena wa Mombatha mweri-ini ucio wa 10 na mweri-ini wa Dithemba makiuga ni mugaru na watho na riu kurakirikana ni marahinyiriria mundu gwetwo Mbadi oro hamwe na Commissioner General wa KRA Humphrey Watanga moerwo makinya mahiu make watho ni guthie mugaru na matua ma igoti. Page 11 niho katuni karika muthenya wa muthi guku ni ceceni ya borithi na haria ni desk-ini kana haria hari na metha ya kuhura riboti cia andu aria makorwo makinyarirwo ni thigari. Muthigari ario haha aroria a Kenya aria magikorwo monete mundu rahurwo ni thigari meyumirie na makorwo makiheana kana kwandikithia ndumiriri na maabitha borithi. No he muthigari haha uhurite andu akoraga ona makinya make mario na thakame na ni wonyitite fomu aroiga ni uthuthuria arathie na mbere naguo cie karatathi-ini ga page 11 thiini wa gatheti ya Nation iria itirihite ni uria mbitika cia Africa Cup of Nation iragetirihirwo kuria Morocco na Hawaii bururi wa Kenya, Uganda hamwe na Tanzania ni turaheirwo federa na ithio tukahaririria mbitika cia Africa Cup of Nations cia mwaka uyu giroka wa 2027 ciretwo pamoja. Thegio mwalimu. Ni wega muno muhia wa maina ni undu wa gututwara magatheti. Ni wega na tukihutia icio cia Africa Cup of Nations kuria mwena wa Morocco kurari incident free, gutirari kaundu na kamwe kareo na nirie toria Kenya waiguane kuraikio mahiga na tia gazi na maundu mangi na Dithemba ni weroka niguo nayo Kenya, Uganda na Tanzania marahariria ciatigara tu ndagika 6 ciihande wega thaemwe na nie no nguririkanie ndina ciringi nuthu milioni 500,000 iria nguneana ithaa ria thaa igiri ni *236*2# wamukire mbeca ici ciringi nuthu milioni. Good morning. Mugambo wa murimi ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako korwo no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twe guku Ithare na Ithare ni Kirinyaga na guku ni thiini wa Kirinyaga Central. Guku nikuo twina murimi no uyu ni murimi mbeu njithi no ni murimi wimenyete, murimi uthiete nginya thukuru ya urimi na kuma hau akamura gutuika murimi akiamukira muthingi wa urimi. Ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Pamarĩtwa njĩtagwo James Mwendia Mũrĩithi, ndĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Niĩ nĩ ndĩithagia ng'ombe, gwitũ nĩ Kabari, itũũra rĩtagwo Ithare. Ndathomagĩra thukuru-inĩ wa IT Doba, ndaumire kũu 2013 ngĩambĩrĩria kũrĩithia ng'ombe, o ngĩthondekaga ng'ombe na nĩ indeithĩtie handũ haraihu. Mwendia, ng'ombe rĩ yendaga atĩa? Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩngĩenda kwĩra mũrĩmi, ng'ombe ĩkoragwo na itugĩ ithatũ. Ĩ maũndũ ma management,
maundu ma genetics na maundu acio mangi ma nutrition. Ng'ombe ni yendaga kuria kindu balanced, o ta uria utangienda kuria nyama theri, no kwenda gutukania na greens na vitamins. Ng'ombe ni yendaga kuria mahuti mega balanced, irie silage, irie thara na irie hay. Ni yendete hygiene, ikare handu hatheru haramenyererwo wega pakathera, igakorwo na good environment. Bai uguo ni ukunyihia mirimu mingi kwi ng'ombe, tondu utheru wiho mirimu mingi ni thiraga. Ndagitari waku ni abatie gukurorera ng'ombe yaku igacagwo na mbegu njega, ina nyondo njega, height njega. Bai uguo ni gukorwo na production njega ya iria. Mwendia tacokera haha. Undu wa mbere uria ndingienda kwira murimi, ng'ombe ikoragwo na ituge ithatu: maundu ma management, maundu ma genetics na maundu acio mangi ma nutrition. Ng'ombe ni yendaga kuria kindu balanced, o ta uria utangienda kuria nyama theri, no kwenda gutukania na greens na vitamins. Ng'ombe ni yendaga kuria mahuti mega balanced, irie silage, irie thara na irie hay. Ni yendete hygiene, ikare handu hatheru haramenyererwo wega pakathera, igakorwo na good environment. Bai uguo ni ukunyihia mirimu mingi kwi ng'ombe, tondu utheru wiho mirimu mingi ni thiraga. Ndagitari waku ni abatie gukurorera ng'ombe yaku igacagwo na mbegu njega, ina nyondo njega, height njega. Bai uguo ni gukorwo na production njega ya iria. Mwendia watwira ng'ombe ni yendaga maundu matatu, tareke twanjie muno makiria na feeding na management. Feeding nikio kindu kia bata muno. For instance, no njuge no woe ng'ombe yakwa ikiumaga lita 30 uthie nayo yambiririe kuma lita 10. No njoe yaku ikiumaga lita 10 ithie gwakwa yume lita 30 na yongerere nondu wa management. Management ni kiria urame feed na uria ukumiga wega. Kiu nikio kindu kia bata muno. Ng'ombe ciakwa tare unie for instance iriaga hay, ikaria silage na igacoka igatukanĩrio thara. O muthenya ciakwa iriaga maita meri, iriaga kiroko igacoka ikaria ringi thaa 9 cia muthenya. No gukama ngama maita matatu. Mwendia ndagika-ini no ri wina iria lita cigana? O muthenya on average ni ndiraruta lita 143. Tare ndina ng'ombe irakinyia lita 35 na ndina cinge ina 30. No ni nyendaga ng'ombe ciakwa ikinyie lita 40 and above. Wira-ini ucio wa management no ndira work in na nutrition nigetha ciambatire iria, na iria ritu tutwaraga Kirima Dairy. Riu currently turarimo na 45 per liter. Na ndarora uguo ngona ti wira muru, tondu ni ndutaga uyu na ngacoka nguthie kuruta wira ungi o muthenya o muthenya. Mwendia wita ndagitari wa ng'ombe ri aria na murimi. Nie ndeta vet, kindu kiria kia bata muno he ng'ombe ni feeding, na feeding arimi ni mekwenda mekirire muno, tondu hate feeding njega ng'ombe tingiruta iria riega ona banini. Ona ungikorwa genetics cia ng'ombe icio ingikorwa injega batena feeding tingiuka wega. Riu arimi ni ngomoria mekirire undu wa feeding na kio pio na mahe ng'ombe kindu balanced. Na njira ngube uria ndingi advice arimi, mundu abatie gukorwa akimenya wega unaria ria muthenya ucio riria ng'ombe ekuria, ria rucio, ria oke, na muthenya ucio ungi nginya wiki yo ingi. No thio uguo nginya mwaka mugima, na by that uriithi ni ugukorwa uraithi muno na ukathondeka mbeca njega. Tariu nie ni njigite silage, ng'ombe ikariaga o muthenya mieri 6. Mwendia ona ngurwe no arageria kureithia? Ni ngoretwo ngigeria ureithi wa ngurwe, ndina igiri nene na cinge nini, no ureithi wa ng'ombe ndingi gu compare na wa ngurwe, tondu ngurwe irakuria muhuko o muthenya itegucokia. No wega wa ng'ombe ukumihe o muthenya igakuhe maita matatu, ugie kiroko, ranji na hwaini. Na hingo yo ng'ombe reka uguo irakuhe iria, iroho na nirakuhe kindu kingi ta thumu, nirakuhe mwaki, gacau na tumaundu tungi tuingi. Mwendia riu tara mbeu njithi. Uria ndingitara mbeu njithi guku gicagi-ini maigaga gutire mbeca, no kwina mbeca njega na kwina biashara njega. Urimi ni wendaga mundu erutire, wi commit na ni ukugia mbeca njega apart from guthie kwandikwo kundu kungi. Ni hau ndikuongerera, na tondu mwendia ni araruta wira mwega na mwendia ni mundu muthomu, njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu. Uyu ariguo muthigi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi, niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku Kirinyaga, no ni Kenya yothe handu ya roma. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Ithare ni Kirinyaga, njita murimi na mbemwe Mwarimu Mucwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 ni ithei ithathatu. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike mu. Geria oganie maita mana. Good morning. Ino ni thaemwe nekahetukia na ndagika imwe kuonania ati ithaa rĩngĩ nĩguo ndĩretanĩra na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga ciringi nuthu milioni. Jumamothi we ũtaiguire mũhotani aumire kũrĩa Kĩrĩnyaga na arutaga wĩra Kimunye Tea Factory akĩhotana ciringi milioni 1 netagwo Kamotho. Hihi rĩ ithaa rĩngĩ no gwĩtĩra nuthu milioni? Mũhĩa Maina agĩtũthomera mohoro nĩ star 236 star 2 hash. Inoro mogene motare. Inoro Roshine. Atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kũnyũrũria ateti arĩa mamũkĩte Rigathĩ wa Gachagua na gũcoka mohoro-inĩ ũrĩa ũrathana kĩama-inĩ kĩa UDA. Aikaria kĩbĩra gũtetia atongoria arĩa mathurire thutha wa kwaga ũtungata wa maĩ hamwe na thitima na nja ya bũrũri. Andũ 21 gũkua thutha wa mĩgithi ĩrĩ kũgũthana ĩrĩ ihenya-inĩ bũrũri-inĩ wa Spain. Sisi hatuwezi kuwa kwa safari ya kuenda Singapore yenye haina maji, Singapore yenye haina stima. Tunataka Singapore yenye iko na maji, stima na kila kitu. Hatuwezi kuwa broad base na maji hakuna. Broad base without maji tawe. Huku tutuhoraga siasa cia urumina cia gucambania. No nyende kuria atongoria aitu othe ma embrace unity. Tondu twambiriria kugayania andu aitu tukiugaga aya ni uyu ayangi ni uyu gutire kundu tuguthie. Ona ungigurwo na nduri na ground ndurutire andu akwanyu wira no nginyo ukagwa. Leia ndirenda mundu hana kugurwo kana guthi utuko agathi na thigania itu muthenya ukagatuthikia na magego. Turenda andu aria jeni andu mekunyitirira raia. Rũcinĩ rwega ngĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria ũteti-inĩ na atongoria kĩama-inĩ kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP. Rĩu nĩ manyũrũrĩtie ateti arĩa maramũka Rigathĩ wa Gachagua na gũcoka mwahũ-inĩ ũrĩa ũrathana kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya kĩama kĩu Ndagĩtarĩ Peter Mbae augĩte amwe a atongoria arĩa merĩga gũcoka thirikari-inĩ ta mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Juja George Koimbũri nĩ makoretwo magĩcukĩrwo maroro ma ciĩko cia ngukumio na nĩkĩo marehithania na thirikari nĩguo matigathitangwo. Mĩario ĩno ya Mbae yũkĩte rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto erĩga kũnyũrũria arĩa makoretwo makiuga thirikari nĩ ĩranyitana mĩgwate, akiuga rĩu nĩ kũhithũkĩte atĩ Koimbũri ndanyitĩtwo mĩgwate ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua anĩrĩire hĩndĩ ĩmwe. Joel Kĩmani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kĩama-inĩ kĩa DCP Ndagĩtarĩ Peter Mbae, atongoria aingĩ arĩa maumĩte mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro marĩ na ũcuke na thama yao nĩ ũhotani mũnene kũrĩ mwahũ wa mũng'ethanĩro. Mundu wina ucuke angĩkũrĩra rĩ akweherere wagĩgũkena rĩu mũrenda tũrĩre nĩ ũndũ wa mundu kuma na we mwene nĩ arecuka we mwene nĩ aracukwo nĩ andũ mundu agathie akagũtha mandiru ma mĩgũnda kuoguo fraud cases ta 4 agathie agakoni nyamu cia KCSE nĩ fraud agathie akeyabduct nginya gatũma mũtongoria witũ wa kĩama arute statement ya kuga atĩrĩrĩ ati andũ matikabductwo. Very embarrassing. Walikuwa wanatulaumu ati kuna mtu mwingine alitekwa nyara na serikali. Juzi mmesikia imesemekanaje wenye kutekana na nyara ni kina nani? Mungu anaanika maadui wetu tu hivyo hivyo. Watu wanakuja wanajitangaza wenyewe.
ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu unaweza kuficha uongo lakini mwisho itatokeza. Leo mundu ucio agicoka aumeri ni gukena turahakena tururiri andu tacio ri nio tutira tukiuga ati tutirenda tugege tutirenda andu mena dubious character. Bae augite ni kihoto kia mundu wothe guthamira mwaho uri angenda, akiuga ingi metigirite gukaga tigiti wa kiama kia DCP ona ithurano cia muchujo ciambiriria mwaka ukite haria mathiete gwetha mwigitio kuria mari na mwihoko wa gukaheo tigiti wa imwe kwa imwe. Ugia waka akira munene atiriri niri ndenda atiriri muhe giti kurani kiama-ini agirio ri murenda turire leke andu ari othe matari ngai andu itu matweherere. Murugamo ota uyu uri na mutongoria wa mbeu njithi na mumemba wa kiama kia DCP kuma Moro Anyoka B. Tondu andu acio mararia uru ni aria metigirite nomination iria gakore kihanika iria twerirwo ni party leader ati o mundu aiguithania na ground tondu ground niwe ka decide no kuheo tigiti kugerera nomination. Atongoria ya maugite kiama kia DCP na mwahu wa mungethaniro uthiete na mbere na kwihanda makiria haria ona thengia ya meri ya mungethaniro kuumirwo ni makumbi maingi meguthie na mbere na kwaria na mwario umwe. Gukiri uguo moriti atongoria kumatia ndugu yao na aikia kura handu ha kuhocia mwihoko wao ciama-ini niguo magathurwo ithurano-ini cia mwaka ukite. Ona ungigurwo na nduri na ground ndurutiire andu akwanyu wira ndurutiire andu agwaku wira uria ubatie no nginyo ukagwa tondu ground niwe ka decide na 2027 ndiri haraihu turatara riu mieri ona tutirabatara miaka turatara riu mieri ihinda ni rithiru o mundu etikire gwituma ground. Mahoya maya turahoire mwaka mweru ngai twehererie andu othe megututhinia tondu laia ndirenda mundu ungigurwo laia ndirenda mundu hana kugurwo kana guthi utuko agathi na thigania itu muthenya ukagatuthikia na magego turenda andu aria genuine andu mekunyitirira raia andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Nĩ ngatho Joeli. Tuthie kibira kuria aikari matetetie atongoria aria mathurire makiuga ni mamatirikite matari na motungata ma bata ta maĩ na thitima maraiga makoretwo makigerera morito maingi kumana na ngarama iguru ya muturire rĩrĩa atongoria macokereire kambeini. Maraheanire makaya mao mbere ya Winnie Odinga mwari wa mwambĩrĩria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga uria uratwarite mucemanio wa muingi mwena ucio na toria Jathani Kamau aratariria aikari ningi ni mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza ni undu wa gukorwo ikimomora cikaro cia muingi mwena ucio wa kibira niguo gwaka nyumba cia ngarama ya thi. Aikari a kibira ni macakaite kumana thina wa mai uria uthiete na mbere kumagumira kwa hinda ria ciumia ithatu. Mekari me mwena wa Kamukunji kibira maugite thina uyu uramacungira kuha thabari ndaya kumetha. Thina ungi uthiete na mbere kumagumira ni kurengwo kwa hinya wa thitima micini yao. Kibera haina maji leo. Wamama wanaamka saa 8 za usiku kwenda kutafuta maji. Ni haki ama si haki? Ni tabia mbaya. Na unapata ya kwamba wanasiasa wako hapa wanafaa washughulikie hiyo mambo, lakini kazi yao ni kusema one term na two term. Sisi hatuwezi kuwa kwa safari ya kuenda Singapore yenye haina maji, Singapore yenye haina stima. Tunataka Singapore yenye iko na maji, stima na kila kitu. Tunataki maji irudi Kibira. Hao mama wamechoka kutafuta maji saa 8 usiku. Hatuwezi kuwa broad base na maji hakuna. Broad base without maji tawe. Ni macokete magokirira atongoria kiama kia ODM kumana gukirira ndeto ya kumomora nyumba cio kiumia kihituku niguo kuhe mweke waki wa nyumba cia thogora wa thi. Inaweza kuaje watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana? Viongozi wameenda wapi? Wanaranda sawa, waendelee kuranda tu. Waendelee kama kazi imewashinda, waendelee, lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa tu na wananchi. Miari yao ni ranyitwo mbaru ni Winnie Odinga mwari wa ure wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga atongoria kiama kia ODM no bara mena cio mategutangikira makaya ma muingi. Inaweza kuaje watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana? Viongozi wameenda wapi? Wanaranda sawa, waendelee kuranda tu. Waendelee kama kazi imewashinda, waendelee, lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa tu na wananchi. Mwena-ini wake Raila Odinga Junior muru wa nyina na Winnie augite ne meguthi na mbere na tafaria cia kuguna muingi mwena wa kibira ta uria ithe yateithagia aikari. Hii market toy, Mzee had a vision for this market that is bigger than what it is.
a world-class market. Umesikia vile ndugu yangu amesema, mambo ya maji na stima anamaliza wiki hii. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tuthie matura-ini na mundurume umwe ni agegetie muingi wa itura ria kwao ria Kiarigi kuria mwena wa Giconjo gicigo-ini gia Gicugu Kirinyaga thutha wa gutiga aruta mikana mehiu egi uria angenda mathiko make matafarirwo. Mwangi wa Kamunyu uria rari na ukuru wa miaka 60 arerutire muoyo na njira kwikia ruini rwa Nyamindi na aratiga athana mathiko make makorwo magitafanio rungu rwa mathaa 28 toreru turamenyithio ni mwandikitwo Johnson Muriithi mware wa nyina na Mwangi niwe ani Njeri ni akindirite uhoro ucio akiaria na metha itu ya mohoro na njira ya mwanya. Mwetha uko mabembeni agai marekurukeno ya kianda nibo marathire marakora nguo na iratu na kiraiko na kibiriti ni thini witura iria Kiarigi thini wa sub-location ya Giconjo-ini thini wa wandino ya Njuka-ini gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kuria family imwe ya mundurume wa miaka 60 na uria uikaine ta Mwangi wa Kamunyu matigito na maundu mengi magwika thutha wa gukorwo mundurume uria akororwo akiikia thini wa rui rwa Nyamindi muthini wa kiumia na vau kavere ni ugite akorwo agithiko thutha wa mathaa 24. Mwangi ni my brother ni wa keri ajirite agikua ndakanaigwo mathaa 24 matikanathire. Ng'ombe ni arendetie no ng'ombe twendirie ni ni ndendirie no endirio igioka kuiyo. Andu a nyumba ya Mwangi ni mugite Mwangi arakoretwo akiruta mikana guku akiuga riria agakorwo akiikia rui makamenya thini wa rui rwa Nyamindi thutha wa gukorwo nguo ciake ni agakorwo acigite ruteri-ini rwa rui undu rurakorwo ukionekana na mwiri wake urakorwo ukirutwo rui thutha wa muthenya umwe. Twa irimu setu mundu mwana baba wakwa ni gwareraga andu na korona ni nanjite na reraga andu maingi warutwa rui ndakaninize mathaa 24 jumaine wiki ino akinjira no kite akenda gwikia rui njira atiriri mungika jetha njage mwathiru Nyamindi ni mugakora maka ya indo ciakwa nimkogu mukamenya ndiro kwa njukite ndirerwa sani ne ikia rui ndirerwa sani ne ikia rui ndiroka kuratuika ara maramwethaga mwana kiwoyu ara ni undu utigite mwingi witureri ya Kiarigi uri na ciure nyingi gukiririkana gwati mathaa 24 marathira muthenya wo muthe ni mbuto ya borithi yugite nungujagia mwiri uyu ukorwo giko postmortem ya matambulo ko ndega turariri riu abera muthuri abarekire rui etagwa Sani uturamwita thigite abeana maundu aria ate arenda uria enda kirwe tikari ani gutukariwe takamine mathaa 24 na ndakaigo bau tagwa Danson Jiro Gigi ukire abanyamindi undu wa mundu gwita Sani aramakia andu muno kuratuika ne ikerwe na andu maretikia tondu marakorie nguo hia banja abaruini na kaba andu condition kari muno akuga ate wenda kamine 24 hours atemuthike undu ucio ni katokugeria tondu undu ucio wena haraka kari. Mutinuru FM kuma thiini wa ituriri ya Kiarigi thiini wa sub-location ino ya Giconjo-ini Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Muciĩ wa tuginotana turi ku mwena wa Kirinyaga riu uhoro-ini wigi uthii wa na mbere ni ati mihango ya gwikira barabara rami thiini wa tauni ya Kiangai kuria gicigo-ini bunge kia Ndia Kirinyaga ni irigirirwo gukinyanerio kurumirira kigina kiria kiamuritwo ni thirikari ya bururi gukinyaneria mubango ucio ni mwerekera woetwo thutha wa kugacirithio kwa uthio wa tauni cia Kagio oro hamwe na thagana na mubunge wa gicigo kiu George Kariuki kana GK augite kuri na ciringi milioni 60 cigitwo keheri-ini cia gwikira rami tauni yo ya Kiangai na heanite uhoro uyu ari thiini wa itura ria Kianwe kuria gicigo-ini bunge kia Ndia. Urutete wira wa gwetha barabara ino ya kuma kwa Jesi igathie ginya Gogo-ini igauka ginya Kianwe na ikahutia ginya Kiangai. Barabara iyo riu ni hindi iretherwo contractor nigetha ikirwo rami ona ti maramu turekira ni rami turekira nigetha andu a Kiangai maikare mena rami na to barabara iyo tauni ino itu ya Kiangai ni ya Rukungu na Ndoro. Budget ino twinayo ni twikirite ciringi milioni 60 cia gwikira tauni ya Kiangai rami. Twina barabara ya kuma Kiamuthambi igathie ginya
Deriti na ikambata iguru kuria Ndima. Barabara iyo onayo imubango-ini wa gwikirwo rami. Na kwina barabara ya itura ritagwo Kiaragana igathie nginya Kianwe. Barabara iyo bado niturekira rami. Mũmbunge ũcio ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ barabara mbunge-inĩ ya bũrũri ningĩ nĩ akũmithĩtie ũteti wa nyamũkano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ. Niĩ njĩraga andũ I am a founder member of the UDA party. Andũ amwe rĩngĩ makaigua kũrakara. But that is the truth. Gũkũ tũtihũraga siasa cia irumi na cia gũcambania. No nyende kũria atongoria aitũ othe ma embrace unity. Tondũ twambĩrĩria kũgayania andũ aitũ tukiugaga aya nĩ ũyũ aya angĩ nĩ ũyũ gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ taikari a gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Tũtikwenda ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ decided. Turenda ithuothe tukorwo twĩ decided atĩ twĩ thutha wa William Samoei Arap Ruto. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthie githomo-inĩ rĩu na makiri ma arutwo arĩa merĩga gũtiriha kĩgeranio kĩa grade ya 9 KJSEA matire maraingĩra grade ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary rĩrĩ kiumia gĩa kerĩ kĩrambĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa mathukuru macio mambĩrĩirie gũcokererio nĩ thĩna ũcangĩirwo nĩ aciari aingĩ kwaga ũhoti wa kĩmbeca cia kũrĩhĩra ciana ciao bithi na arutwo angĩ gwĩtwo mathukuru ma kũinũka marĩ kũraya na kũrĩa maikaraga. Ĩndĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a arutwo kuma bamĩrĩ iria itarĩ ũhoti wa kĩmbeca nĩ magunĩkĩte thutha wa kũrũgamĩrĩrwo gĩthomo kĩao nĩ gĩkundi kĩa Jomo Kenyatta Foundation. Mũbango ũcio ũrũgamĩrĩire gĩthomo kĩa arutwo kuma grade ya 10 nginya grade ya 12 arutwo makĩria ma 100 kuma kũu Mũrang'a no guothe bũrũri-inĩ arutwo makĩria ma 10,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũcio wa gĩthomo. Nĩ riboti tũkwamũkĩra wega kuma kũrĩ Victor Kĩnuthia mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Nja bũrũri rĩu andũ 21 nĩ makuĩte thutha wa mĩgithi ĩrĩ kũgũthana mũhuro wa bũrũri wa Spain. Ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ maabitha thirikari ya bũrũri ũcio ĩroiga mũtino ũyũ ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na namba ya andũ arĩa makuĩte yahota gũkorwo ĩkĩongerereka. Andũ angĩ makĩria ma 30 marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa ũkui bũrũri-inĩ ũcio wa Spain nĩwe Oscar Puente. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah referee. Yes, Mũhĩa. Mũhĩa wa Maina. Microphone yako ni hii my brother. Umenisikia vizuri? Sasa uko chonjo. Good. Wewe kwero ati rushini rwa Monday. Mwa Monday ni njega. Afco nĩrathirire rĩu finally. Afcon tobe tuthirire tobe tucoke o kuma Baraginyo. Yes. Kuma o Saturday. Kuma Saturday. Man U na Man City. Oh. I knew that was coming. Na Man U nĩ afugĩte bao 5. 3 ikiregwo. Imagine. 2 igĩtĩkĩrwo. Imagine. Hey. Ucio nĩ ũndũ utumakĩtie mũno nginya inyuĩ enyewe nginya ithuĩ ta eroreri. Okay. No anyita. Yes, right. Tondũ ucio nĩ tuonire hihi referee ucio ri nĩ akeririe ahanaga ari mwenyewe ahanaga tongi ure turonire hwaĩ wa kũrĩa DRC o ari mũkongorisi mũkongorisi. Okay. Tondũ ũngĩrora Senegal ri nĩ maraingĩrĩtie nginya bao ndagĩka ya 94. Referee arahuha biringi mũbira ũtagwĩte thĩ nĩguo ndũkarorwo nĩ VAR. Na aracoka gũcoka ndingĩkuga kũheanwo penalty ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ penalty gatararĩho arakaheana. Andũ a Senegal marathi hakuhĩ ndagĩka 20 nja marugĩte tũtikũthaka na tũtindwarĩkia horo ũcio ndũtigĩtuma tume tondũ rĩu gũtikire na ũndũ ũngĩtuoka haneta kuona already in fact uko thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations ri hako he ũndũ ũkoretwo wĩ mũru mũno nĩ marefari marĩa makoretwo magĩthakithia mbĩtĩka ici. Ũngĩrora Cameroon mairũkire makĩrĩraga ona Tanzania Nigeria marairĩkire makĩrĩraga. Nigeria nĩ yoneirwo ngucanio yao na Morocco semi final. Tondũ kwa referee wa Ghana na Ghana kwĩrĩtio haha referee wa Ghana Raisman erĩ marĩ ya South Africa na matiendaga Nigeria
in fact referee ucio wa Ghana aramukirirwo kwao airport akihuragirwo ndarama na gikero kinene muno. You can imagine, have you ever seen that? Kero warututira wira mwega muno. So betiki cia Africa Cup of Nations ri thino rari munene ona ti athaki ni poor officiating, ni corruption, ni gwakonekana ungumania. Eto uko tuikaga referee ucio ri ni munekire makeria na andu a Morocco. Referee uyu wa Ghana wa Cameroon nigetha maoke gwika atiri uyu riu niguo ni unekire makeria handu mona kana muno magika athia ni matereta ngaga gukonekana hau niho kiria mekiria athia. Morocco ni maraharirie AFCON thaka muno no maraga mitugo ta ndonire magithaka na Nigeria no goalkeeper ni akoragwo na gatauro maigaga haha goal-ini goal post. Riu goalkeeper wa Nigeria Nwabali aiga gatauro ball boy makaiya ndiga mauga ino orogi ni security yokaga ikoyaga ikia ikia kuri macambe. Riu ira final ya Hwairi Hakimi na niwe muthaki ule mwega muno Africa arathire na fair play. Ira kipa wa Senegal aiga Mendy aiga tauro hau ri Hakimi aroya gatauro agaikia. Hena kaundu marana mageragia kuga atiriri especially West Africa ri ni makumitie kaundu kau ka juju na ni mona juju ciao ri igorogwo tumaire tumekaga athia na iruta tutauro-ini tu kipa ri kindu kiria ndanona ri gatauro-ini kau ringi akoragwo na gacuba ka mai ndonete kipa wa Ngeretha uria wa Everton ni andikaga akocia thie penalty ri ni andikaga akone referee ahuraga penalty na guku atikoragwo kindu kingi kinene maitaga no riu ri ndonete PS wetagwo Mwangi arari kuria Morocco no ndu maramukagira federa maramukira federa riu citigũgĩũka gũkũ cigũkorwo gũkũ ifakora tukire thĩinĩ wa mbĩtĩka ciothe cia harĩa cia Africa Cup of Nations Morocco nĩo ma set standard iria the best wa mbere iharo ciao irarĩ the best ku organize it was the best. Ona he journalist wa Ivory Coast weho oraugire Kenya gũtirĩ nginya bara ati kuma Tanzania gũka Kenya kana Uganda rĩ nĩ thikũ ithatũ nĩ macere watembeo tegeta ino kiona by the akwe kindu tugukona kikiritũ muno ndi kuiga standard iyo iraigirwo ni Morocco nigetha ugitigirira citira gicoka no metura harĩria tukire mabũrũri maigana matatu. Karibu sana referee. Asante sana. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako Anama nĩ mwĩhoko wakwa te ũrarĩ na weekend poa haitararĩ na bugutha yote na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha turuge 1-2 o nginyi iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ciana cia atumia iria kũrĩa twĩkĩgangara hũndũ na gwĩtigũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu kuma Dakar kũrĩa bũrũri-inĩ wa Senegal o nginya Dakar-inĩ kũrĩa mwena wa Gatanga na kuma Khartoum Sudan o nginya Rutumo Gaturi guothe andũ nĩ gũcũngama magĩthiĩ na bara nĩ ũrĩa matarĩire toro nĩ digrii cia ũrugarĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations cia mwaka wa 2025 kwambata na gĩkĩro kĩnene mũno mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa kũrarĩ na final ya mbĩtĩka ici gatagatĩ ga timu ya mĩrũthi ĩrĩ Teranga Lions ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Senegal o ũndũ ũmwe na Atlas Lions ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Thutha wa timu ici kũingĩra kĩharo na gũkorwo magĩthaka ndagĩka ciothe 90 maragĩa na mweke ũcio wa gũkorwo gũtirĩ timu nĩmwe ĩraingĩrĩtie ĩrĩa ĩngĩ ngũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na mweke wa gũkorwo atĩ nĩ gũcoka ikĩongererwo ndagĩka ingĩ 20 na hau nĩho maũndũ maracokire gũkorwo magĩcenjia kũrĩ timu ici cierĩ. Ngucanio kĩa makũrũgama kwa ndagĩka nyingĩ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marahanĩkire kĩharo rĩrĩa timu ya Senegal mararegire penalty ĩrĩa timu ya Morocco marahetwo no indo no macoka kĩharo macoka kũiguithio nĩ mũthaki wĩtagwo Sadio Mane macoke kĩharo matinahota timu ĩno ya Morocco ĩrarĩ na mweke wa gũkorwo ĩkĩinũkia ũhotani no ĩndĩ mũthaki ũrĩa marehokeire atĩ nĩwe gũkorwo akĩmahe ũhotani ũcio na penalty ĩyo Ibrahim Diaz arate mũkwanjũ wa penalty ũrĩa hagũire moko-inĩ mega ma Edward Mendy. Mendy backtracks
Brahim Diaz replaces the ball, and now perhaps the final to get underway again. Brahim Diaz to give Morocco the lead, chips Panenka down the middle, and humiliatingly Mendy saves it, stays on his line, the opportunity gone, and maybe now we are going to go to extra time. Na hindi rĩa mũthobira ona twikire nĩ gucokerwo ringi kana nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa ndagĩka icio ingĩ cia kuongererwo nĩho timu ĩno ya Senegal ĩragĩire na mweke wa kuona ngũru na tũmire makorwo makĩinũkia ũhotani wa ngũru ĩmwe wa kĩbũgũ kũrĩa mũthaki wao wĩtagwo Pape Gueye aracokire gũkorwo akĩingĩria ngũru ĩrĩa ĩramaheire ũhotani ũcio wa kerĩ wa mbĩtĩka ici cia Africa Cup of Nations. And here's a man who's got all the mental strength in the world, maybe lost a yard or two of pace, Sadio Mane, but he inspires an attack. Senegal thrust forward. Pape Gueye! Sensational! Stellar! Supreme Senegal! Maybe in extra time they've reduced the moment, and it's Pape Gueye with his third of the tournament. Senegal score their first ever goal in an Africa Cup of Nations final, and it is utterly outstanding. Mane inspired build-up. Pape Gueye finishes with aplomb, and Senegal lead as the Lions of Teranga roar loudest in Rabat. Ĩndĩ na kũrĩa ũguo timu ya Morocco ndĩnauma moko matheri thoko makĩrĩkia marĩa akerĩ thĩinĩ wa ngucanio nĩ amu nĩo manarutire mũthaki ũrĩa ũrarĩ na ngũru nyingĩ thĩinĩ wa break mbĩtĩka ici ũwĩtagwo Ibrahim Diaz ũrĩa aingĩrĩtie ngoro ingĩrĩtie ngũru ithano thĩinĩ wa mbĩtĩka ici o ũndũ ũmwe na gũkorwo mena mũthaki ũrĩa ũrarĩ mwega mũno goalkeeper ũrĩa ũrarĩ mwega mũno ũrarĩ wa timu ĩno ya Morocco wĩtagwo Bono. Nayo timu ya Senegal na thengia gũkorwo makĩinũkia gĩkombe gĩkĩ kĩnene no manacokire gũthiĩ na mũthaki ũrĩa ũrarĩ mwega mũno wa mbĩtĩka ici Sadio Mane thutha wa gũkorwo agĩtongoria timu ĩno na njĩra nene mũno makiria na oho kuonania ũndũ wa mwanya mũno makiria tondu no naicokire kuiguithia athaki macoke kĩharo na thengia kochi wa gũkorwo kĩmera mainũke nĩ tondu wa marakara marĩa mararĩ namo magũkorwo makĩona ta maimwo mweke ũcio no ĩndĩ magĩcoka nĩho manacokire kũgĩa na ũhotani ũcio wa mbĩtĩka ici na mũndũ haru-inĩ ni bamba moto sana jeta free mwenyewe Jeremiah Kimani ni tufa wa mathako na Noro FM. Rwĩtagwo gĩthima rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ruth wa Mũyũ rwĩtagwo gĩthima. Nĩ harĩ kĩũria ndĩreũria na andĩki aitũ a mohoro nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra naho itarĩ haraya. Mwaka wa 2019 andũ arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE marĩ 1.08 million makĩongerera mwaka wa 2020 magĩũka 1.17 no meongereire mwaka wa 2021 magĩũka 1.21 makĩongerera ningĩ mwaka wa 2022 1.24 makĩongerera ningĩ mwaka-inĩ wa 2023 magĩũka 1.4. Kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareũria nĩ atĩrĩrĩ, kaingĩ population ĩthiaga ũguo na nĩguo ya Kenya ĩthiaga ĩongereire na ndĩcokaga na thĩ. No guoka mwaka wa 2025 arĩa marekire KJSEA maragũire na gĩcunjĩ gĩa 20% tondũ maumire 1.4 maroka 1.13. 20% ino yagwa nĩ tũkorwo tũkĩmũmũrĩka mũno na yagwa rĩ andũ aingĩ mareciria noguo thirikari nayo ĩragĩrĩirwo nĩ kuga thirikari thukuru yothe ũgũithie ciana na 20% nĩgetha thukuru ciothe cione arutwo na ũguo tiguo kũragĩthire. Na ũngĩkorwo thukuru yaku nĩ yakwĩhurĩhĩrĩria wĩta principal ĩno nĩ ĩgũkundaruo tondũ thukuru ici ingĩ nacio thĩinĩ wa secondary cina irathi ithatũ koguo nĩ kuongereire arutwo na gĩcunjĩ kĩrĩa ingĩrahotire ingĩ na nginya 50% nĩgetha thukuru ĩhote kwĩrũgamĩrĩra. Koguo ro ũrĩa thukuru ĩrĩ ya kwĩhuhĩrĩria ũrĩa thiĩte ikĩtie thari nĩguo ĩgũikia makĩria. Na by the way andĩki aitũ mohoro nĩ ndamũtũma nĩ wega mũtonye thukuru ciothe mũthenya wa rũciũ mũgakorwo mũgĩtwĩra admission ĩrakorwo ĩgĩthiĩ atĩa. Na rĩu tondũ nĩ thaa 1:30 ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩguo ndĩretanĩra ciringi bũrũri wothe ũkĩiguaga ciringi
nuthu milioni. Ndukamake wi mwena uriku, ndukamake urutaga wira uriku, andu magwitaga atia aca. We oya thimo yaku star 236 star 2 hash na wire ngai negere mbia ici nĩ ciringi nuthu milioni. Good morning. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, happy new year. Happy new year my brother. Oh yes my brother. Nĩndacera hanini. Tondũ moko ũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa ndũgathekerere. Ndũgathekerere. Ũrarĩ kũ magumu? Aca. Ngũyũ ũrarĩ gĩcagi. Aca ndĩrarĩ Kĩharũ nĩkuo thamĩire. Kĩharũ. Nĩ kwega kũndũ kũu. Nĩkũthamĩire. Kũndũ kũu mabarabara na irathi na macukuru rĩ. Yes. Mũndũ no athamĩre kũ. Ona ngĩrora ndĩ mwerũ because the air is so fresh. Kire rũkũngũ. Na tamu nĩ 500. Ndamacokirie othe nginya my sister othe ndĩgũtirĩ mwana kinya arĩa marĩkĩtie cukuru ndamĩrĩe macoke. Macoke gĩthomo kĩna raithi. Kũrĩa Kĩharũ. Nĩguo. Rĩu Kĩharũ itĩte atongoria ngĩthĩ. Ni tondũ rĩrĩ angĩkorwo mbeca icio no cio maraheo rĩ kayo makĩte atĩa nacio. Rĩu matigũgĩcarĩria mwanake ũyũ mekũmũcarĩria njĩra nyingĩ mũno cia kuonania ũrĩa mũici. Aigĩrĩirwo igenyoi. Hĩndĩ yarĩ chairman wa budget rĩ nĩguo ehũrũrĩirie mbeca ciothe na matiaririe. To marĩ itumumu. Matiaririe monire akĩkĩra na matiarie. Rĩu nĩ hĩndĩ mararia. Hĩndĩ mararia tondũ wa gĩconoko. Nĩ gĩconoko. Ngari rorete kuo gwĩka benchmarking. Na mwanake ũcio rĩ. Yes. Ngai aromũrathima. Rĩu ũcio nĩ atongoria arĩa tũrenda. Mũtongoria ũrĩa eka ciĩko. Ona kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ rĩ nĩtũthondekeirwo tũbara mũno ĩ. Ndarĩ kuo. Mũtongoria witũ kũu wĩtagwo Kĩmani wa Cũng'ũ arauga atĩrĩrĩ. Ndarĩ kuo. Wĩra warie. Wĩra warie. Niĩ wĩra mũkĩmũtigana na niĩ. No wakwa warie. Mũndũ nĩ wĩra. Tigana ina ndeto iria ingĩ ndĩreka. Nĩguo kayona ithuĩ kanitha nĩguo andũ mekwendwo marore. Wĩra warie. Kanitha gatarĩ na development rĩ. Tũgũtigwo ũguo. Tigwo ũguo. Mũngĩtigwo ũguo tu tukorwo caitani no ahonoke. Ndangĩhonoka. Ndangĩhonoka. Ũguo wĩra witũ ũrĩ oho as long as caitani ti mũhonoku. Ndatango nĩ mata. Na no aracaria rũthĩ. Nĩngũrĩa nyama. Nĩ ũkũrĩa. Nĩngũrĩa nyama. No kĩroko. Nĩ tene. Rĩu rĩ. Yes. Kaĩ nĩ gũkĩrĩ andũ aconoku ĩ. No ũrĩa wega Paulu rĩ. O mũndũ angĩrũgama ithenya rĩake nĩke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka bũrũri ũyũ no ũcenjie. Nona mũbira ndũhotanagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ o mũthaki gũikara harĩa he hake. O mũthaki rĩ agĩikara harĩa he hake nĩgetha mũbira woka kũti yaku rĩ ndũkage mũndũ na we wĩkĩrie ũcio ũngĩ ũmũkore kũti yake mũkoka mũkĩhotana. No amwe to gũkĩia maraiya. No kũiya nĩ kwĩbotherera tondũ ũngĩ nĩ matigacoka rĩ ndarĩ na bata na inyuĩ. Egũkĩte o gwĩtahĩra. Mwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ wacio ũraigua maranegenera ndĩndĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ. Tondũ kao nĩ koimbũku. Ũmere atĩrĩrĩ. Jeremia 17. Yes. Vazi 10. Ota ũrĩa ngware komagĩria matumbĩ marĩa tareketie yo nyene. Yes. Ũguo nĩguo mũndũ ahana ũrĩa wĩonagĩra na njĩra mbeca ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Matukũ make ma kũrigĩrĩria makinya ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera na ũhoro wake wa kũrigĩrĩria akonaga arĩ kĩrimũ. Nĩ matondũ nĩ ũrimũ wothe ũcio gwĩkaga. Akonaga arĩ kĩrimũ. Mũno. Thengiũ Wadaro. Thengiũ Mũruna. Nĩtũkwaria. All right. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nima Pastor Paul Kuria na Wadaro mũtongoria ũcio wa Kĩharũ. Ndĩreciria ko no tũgĩe na mũtongoria ta ũcio bũrũri-inĩ tũngĩgĩa na mũtongoria ta Kĩbakĩ na rĩngĩ akorwo arĩ more energetic. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa erĩgĩte kũheana ya mũthia kwa Kĩharũ masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kĩharũ in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings and the learners nĩ ciringi 500 na nĩ erĩgĩte gũtarĩria ũrĩa gũgũthiĩ. Rĩu rĩ we nĩoĩ thĩna wa kwao nĩ mathomo na reke njuge mathomo nĩmo equalizer ya kila kitu, nĩmo maigananagia kila kĩndũ. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũmbunge na ndũĩ thĩna wa kwanyu nĩ ũrĩkũ, rĩu Ndĩndĩ Nyoro nĩoĩ thĩna wa kwao
na ndĩreciona Ndĩndĩ Nyoro no thĩna wa bũrũri nĩaugwetete mũno atĩ nyamũ irendio hatarĩ kĩharĩro akoiga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kwendio na akaheana maũndũ macio ona thĩna wa bũrũri no aũĩ na arĩkorwo Ngai no amũteithie hĩndĩ ĩmwe tũkĩrĩrwo muoyo hihi akorwo agĩkinyanĩria thaa 1:35 ica rĩtarĩ harĩa rĩu tũnyitanĩre na andĩki a mohoro no mbere nene tũingĩre ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Nuthu milioni nĩ ithaa rĩngĩ na no nginya na no mũhaka njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga. Hihi-rĩ nĩ ũgeretie oya thimũ yaku nĩ *236*2# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi tukurora horo wĩgiĩ recurrent vaginal infections na ici nĩ infections ciukaga njĩra-inĩ ya mutumia agagĩthũa nĩekĩrire hita rĩngĩ nguo ya thĩinĩ arona tũmaũndũ tũtahana kana tũmarangi tũtahana nĩ heire amwe nĩ makĩragwo no wega kũhĩa nĩ ndikwenda kũtũigwe na cia kũu twĩragwo thoko ona kana saruni kũrĩa atumia tũtaranagĩra reke tũtarwo nĩ Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo Specialized in Surgical Hospital na nĩgetha tũhote gũtarĩrio makĩria. Ndagĩtarĩ Wambui wa mũtũrĩ mwega na nĩ wega gũjĩta gũkũ Inoro FM ndi haha no nyende twarie horo wa kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra atumia mũno getagwo recurrent infection, vaginal infections. Andũ aingĩ mamenyete kũgeta UTI, yani urinary tract infection. No nyende kuga infection, bacterial recurrent fungal, recurrent bacterial infection or vaginal infection to UTI. UTI ni infection kana ni urwara njira ya mathugumo. No infection ya vaginal infection ni kaingĩ nĩ kũringana nĩ njĩra o ciari, that is vagina, na kaingĩ ũnakania na rĩngĩ kũigua ruo ukorwo ina gĩko gĩtarĩ ya kawaida rĩgitha nĩ kĩingĩ mũno kana nĩ kĩranunga kana nĩ gĩcenjetie rangi kana ona ũkaigua nginya nda thĩ nĩ ĩratura kana ũkaigua ndũrĩ comfortable rĩmwe ũkaiguaga we ũndũ ũtarĩ ũraigua wega na wathondekwo tugaga nĩ recurrent ũngĩthondekwo thutha ciumia 2 ningĩ no ona nĩ yacoka rĩngĩ ũgathondekwo rĩngĩ ĩgathira ĩgacoka rĩngĩ, ĩyo nĩ ĩtagwo recurrent. No kwĩrĩa tugaga ona wathondekwo ndũrathira continuous, ona ĩyo ti recurrent, nĩ ũkorwo mũrimũ ũcio ndũthirĩte. Koguo recurrent nĩ ũrĩa wathondekwo nĩ wathira no thutha kahinda kanini ciumia 2-3 mweri ũgacoka. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ nĩ wendaga twĩke ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga ndawa tu atĩ wanyua ũgathiĩ ũkanyua ndawa. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũka wone ndagĩtarĩ ũtarĩrie na ũthimwo. Rĩngĩ no tugaga nginya chronic examination ĩkwo na wĩkwo culture ũmenyeke nĩ ndawa irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra na ihũthĩke wega no cinyuo ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha ũndũ ũcio ndũgatindage ũgĩthira. Na rĩmwe nĩ tũragia nginya ona mũthuri akohe na kana partner wa a man ona kĩoke nĩgetha thimwo ndagakorwo nĩwe rĩngĩ ũrathondekwo nake ndarathondekwo agatũma ũndũ ũyũ ũthiĩ ũgĩcokaga. Koguo nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũmakia mũndũ no nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũka ũgoka ũgathondekwo ũkona ndagĩtarĩ no ti gũthiĩ kũgũra ndawa over the counter. Thank you. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Karanja kuma thibitarĩ wa Santa Mo Murang'a na nĩ twathoma maingĩ na mega na rĩu tondũ nĩ wamenya etikĩre gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ona witũ atumia no kĩrathimo. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na wĩkare wega. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku ciothe ciĩ handũ hamwe. Manuthuka maritha enenie waunithia ngũ wanyanjithia mĩtaro na mũkagua kĩrĩmaga. Manuthuka maritha
maenenye waini vyangu wanyaji vya mitaro na mukagwa kirimaga manuthuka marithae wanyingata iganjo wanjikia ngambaini ati tondu baba ndariho manuthuka marithae wanyingata iganjo wanjikia ngambaini ati tondu baba ndariho manuthuka marithae wambutithia wira na tiko yanjiete isya na ithomithio nu manuthuka marithae wambutithia. Good morning, nituko tukihutia ndeto ino ya andu gwika mawira manuthu no kuria kiharo maundu matirekwo manuthu ni undu urarika no riu haha ni manuthu. Rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Joseph Kamaru rwĩtagwo Manuthu Kamaritha. Nĩ manuthu ndũrĩ ũndũ ũkarĩkia no niĩ reke nyambe ngũhe ũhoro mwega wĩgiĩ Sanlam Alliance. Ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa insurance ya mwanya mũno, insurance ya ngathĩ ya igũrũ, general insurance ĩtagwo Sanlam, rĩu menya nĩ ĩgacĩrithĩtio mũno makĩria, ũtungata ũkagĩra mũno makĩria, na nĩ kuma ihinda rĩtarĩ haraya mabũrũri 27 magoka hamwe nĩgetha ũtungata ũyũ ũke wega makĩria, na rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Rĩu haha nĩ harĩa Sanlam ĩranyitanĩra na Alliance ĩretwo Sanlam Alliance nĩgetha ũtungata ũyũ ũke wega makĩria na ũkorwo ũgĩteithĩka makĩria, na nĩ njũĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wao nĩ ũrona maũndũ nĩ magĩrĩte makĩria, na ũngĩkorwo rĩu ndũtonyete kũrĩa gwa Sanlam, thiĩ rĩu nĩ ũgũkora eretwo Sanlam Alliance insurance yaku ya mwanya. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma, rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu, cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Nĩ wega ningĩ nyambe ngũhe ndeto njega ĩgiĩ matuka marĩa ũigua matuka ma mwanya mũno metagwo Naivas. Muthenya wa ũmũthĩ ingĩgũtũma thĩinĩ wa Naivas nĩ ũgũthiĩ ũkore maũndũ mega na maũndũ ma mwanya, na ũndũ ũmwe nĩ atĩ nduka ĩno ya Naivas nĩ kũrĩ indo imwe igũthĩtwo ithenwa thogora ũkagũthwo na gĩcunjĩ gĩa 50%. Ta rĩu ũngĩkorwo kwanja nĩ mwana waku ici itarĩ iracoka thukuru, wĩna mwana ũrathiĩ thukuru, nĩ ũkora indo imwe nĩ ikoretwo igũithĩtio thogora nginya 50%. Indo cia back to school ũgũcikora hamwe ciothe, kana nduka ĩyo watonya gũtirĩ kĩndũ ta kuma nakĩo, nĩ mũkondo, nĩ iratũ, nĩ uniform, nĩ mabuku, nĩ kĩ gĩothe nĩ ũkũikora igũrũ rĩa ũguo rĩ. Ona ndagĩka ĩno tũkĩaria nawe to kinya ũthiĩ nduka-inĩ, nĩ kũrĩ na online delivery, nĩ kũrĩ na harĩa ũngĩreherwo indo nginya gwaku mũciĩ. Ndũtonye harĩa naivas.online na maũndũ nĩ mega mũno, nĩ gũkĩrĩ iheo nyingĩ mũno irehotanĩrwo, na wahota gũkorwo ũrĩ ũmwe wa kana nĩ ũkwamũkĩra kĩheo kĩmwe gĩa ici, na igũrũ rĩa ũguo rĩ, Naivas nĩ makwĩraga na nĩguo kũrĩ Naivas saves you money. Mũthenya wa ũmũthĩ watua gũtonya nduka-inĩ, ndũgatonye oro ũguo, tigĩrĩra nĩ watonya nduka ya Naivas, tondũ Naivas nĩ makwĩraga Naivas saves you money. Ona nĩ gũkĩrĩ ũndũ mwega ta mũndũ ũngĩkũhonokeria mbia, thaa ĩmwe rĩu nĩ weno na ndagĩka nĩ ciahinga 43, thaa ĩmwe ndagĩka 43, tũkĩnyitania na andĩki a mohoro. Nĩ wega nyambe ngwĩre wega mũno bũrũri wothe ũkĩiguaga atĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ niĩ ta mũcwe nĩ ndĩretanĩra hatarĩ nganja ciringi $500,000. By the way, nĩ ũrenda $500,000? Nĩ ũtuĩte itua atĩ no ũciamũkĩre? Ndũngĩciamũkĩra ũtangĩgeria. Mũthuri ũmwe nĩ arangenirie mũno wa kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũthuri ũyũ nĩwe ũramũkĩrire ciringi $100,000 wikendi, na arutaga wĩra kũrĩa Kimunye Tea Factory. Kimunye Tea Factory ĩkũrĩa rũgongo hakuhĩ na Mount Kenya. Ũkuoya njĩra ĩrĩa ĩgereire Kabare Girls, wambate ũguo ũthiĩ nĩ ũkũhetũka demu ĩrĩa ĩtagwo Thiva Dam, ũhetũke Kabare Girls, wambate na barabara ĩyo, na ndirecia nĩ handũ hanene, nĩ kilomita 10 ũguo, kana kilomita kĩndũ 10 ũkinye Kimunye. Kũu nĩkuo kwa Martha Karũa nĩ wa hau. Karĩithi ũrĩa warĩ secretary to the cabinet hĩndĩ ya Kenyatta, mũndũ warĩ very powerful,
nakuo kwao no hau riu kuu nikuo muhotani aroimire. Weri ukuma ku? Ndukamake kwanyu gwitagwo atia, kana gwitagwo kiiria ngoro, kana gwitagwo muti mumu, ona no gwitwo nyama mithi, kana ona gwitwo murio wa nda, ona tari ndue ku. Ndukamake, bata ni atiriri ni ugeretie star 236 star 2 hash ithaa ringi njitanire ciringi $500,000. Twanjiririe na ndeto ĩ haha na gĩkĩ kĩgiĩ gĩthomo na nĩ kũrĩa mwena wa Kĩharũ. Benjamin, igua haha wega. Kwa Kĩharũ masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kĩharũ in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku. Tuna mix kamchele na kagitheri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kĩharũ, wanafunzi wataendelea kukula chapati. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Benjamin, ndeto nĩ weo. Nĩ kũrĩ andũ marakararia makauga ndeto ĩno ndĩngĩhanĩka. No nake ndaiguire agĩtara mathabu raithi mũno na arauga atĩrĩrĩ, thukuru iria ikoragwo kũrĩa gwake kwĩna ciana 12,000, o mũndũ angĩruta ciringi 500, ici igũkorwo arĩ ciringi igũkorwo arĩ ciringi milioni 6. Haya, ingĩcoka ituĩke ningĩ nĩ cieherio hau, itukanirwo na 40% ya basari, igũkorwo irĩ ciringi milioni 81. Ici no igũrĩre ciana irio wega na andũ mathome hatarĩ kĩũria, tondũ nayo thirikari nĩ irutaga mbeca cia tuition. Ndeto ĩkomĩona atĩyo? Ndĩrona ũhotekeku, ĩno ti thiorĩ, tondũ nĩ ũndũ akoretwo agĩka na akahĩngĩca andũ aingĩ, na gũtirĩ nĩ twanoiga haha niĩ nawe o ritho-inĩ rĩrĩ ati kindu kia bata hari bururi, indo iria cia bata muno, githomo ni gituge kimwe kia bata gia gukuria bururi muthenya wa umuthi na kukuria muthenya wa rucio. Thengia yoguo githomo ni kiigananagia mutheni na gitonga niguo, tondu mutheni angihinyiririka ni kwaga kuona githomo gitonga kina mbia ya gutwara mwana thukuru. Uguo mutheni angihota gukorwo ni ateithika guthie thukuru, ni ateithika kugia na gwa guthomera kwega, ni maiganana na gitonga. Na gatiba iroiga ni kihoto kia mwana kuheo githomo ni thirikari. Na githomo giki to githomo ro uguo ni githomo kia muthingi, na githomo kia muthingi kirambia ro haria primary kana riu tukiwe grade icio iragithio nginyagia githomo kia secondary senior school. Kiu nikio githomo kia mundu wothe agithoma githomo kia muthemba ucio, bururi ucio ni mwega, na bururi ucio ni wagia na kindu gitagwo Human Development Index ya bata. Ni tondu mwana ucio no ahote kwitiria handu hothe hangivatara undu mundu angika. Uguo kaundu karia ndindi Nyoro ekite, na ambunge ingi ni mararakario ni uhoro ucio muno, na kuri maroiga atiriri kwanya ni wamenya giti giakwa ni kugura tondu bururi uyu giti ni kugurwo kiguragwo. Bururi uyu andu matithuraga mundu ni undu wa kiria giake, athuragwo ona angikoro ni kuyaraire mauga ni muici witu. Uguo ri ndindi Nyoro ri na ti hindi ambiriria ri ni arateithiririe na akamenya akoiga atiriri ti mwana wa boarding, tondu mwana wa boarding mucerero hata gutwara nie na ntutwaraga mwana boarding niguo tondu twina uhoti. Yes, no kuri uraremwo ni gutwara mwana uyu urendwa rihe 3,000 tamu theini wa day school. Na day school theini wa bururi uyu mucio na hende twana ndereti ha oroha tukiurania atiriri kana boarding school na day school ni ate twagirwo gwika, tondu ithuothe twa aria twina mbeca twahatanagiriria boarding school tari cio kihonia kia mathomo. Hindi ya Matiang'i day school kienja kwiyukiriria tondu kurabatara githomo na infrastructure ya bata. Uguo ndiekite ri no amenya ni ndirauga ati na ngauga na kayukane nego iga atiriri ndindi aratuonia atiriri thirikari ti kure mwere magwo ni guthondeka githomo. Ni kurega iregaga ko prioritize githomo. Yes,
na nä tå atä thä-inä wa budget ya bå tondå tå gä ikaraga ora gå kå tindä tå rokire na tå tigä komaga igå rå tå karoka nä tå gä thomo kwa ihinda rä rä nä kä o kä oyaga budget ä rä a rå honge rwa gä thomo budget ä rä a nene ĩndĩ no nginyagia ta rĩu ndĩ na ruo mũno ngĩigua atĩ ciana makĩria ma 400,000 itiramenyeka kũrĩa irĩ na nĩ irekire kĩgeranio no kwarorwo mũno rĩ iremetwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa mbeca aingĩ ao ndĩrakwĩra ni haha nĩ ndĩrakorwo nĩ mũtumia mwana etĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Lenana yes no mutumia ucio ararĩragĩra haha kanjĩra atĩrĩrĩ na mahĩtia aroka na mwana nĩ arahĩtĩire nĩ gũka na mwana tondũ rĩu mwana ndagĩrwo kuona nyina akĩrĩra nĩ ũndũ wa mathĩna macio mothe aroka na mwana ũcio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ na ndina no teithio nĩ ũndũ tondũ nĩwe ũracaririo gĩthomo rĩ na nĩ ndona wĩ mwana rĩ Ngai nĩ egũteithia no nĩguo ndamwĩhokera Ngai tondũ ndirĩ na hinya no ndiagĩrĩirwo gũkinya hau turahurire thimu na mundu wa Kang'ethe thimu nyingi muno tukihurira aheshimiwa maroiga atia ngabasari matiri nacio ti angaitire iro imarira menya ni atia uguo ri mwana ucio wa miaka marathie senior school mena miaka igana mena miaka 15 tondu ni njwe nake we ni 15 tondu tene marathia na 14 mwana we na 15 years ri rucio rwake no rwithi uguo anginyarirwo haha ri agatuĩka thumu kũrĩ we mwene kũrĩ mũciĩ wao na kũrĩ bũrũri na njĩra nguhĩ Benjamin rĩ niĩ hakwa na nĩ ngoragwo ngĩona ngauga ũguo rĩ gĩthomo kĩa boarding school kĩu tikĩo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra yes tarĩu korwo ngiri iria 22 nĩ agũrwo mũrutwo wĩ boarding school na nĩcio nyingĩ gũkĩra day school icio no ciambe o ngiri 20 ici cikio thĩinĩ wa day school macoke ya day school maheo ciao o mũrutwo neo ngiri ta 40 kana thukuru neo ngiri ta 40 icoke kwĩna CDF nayo yongerere boarding school ingĩkora ikĩnina ĩtondũ thukuru ĩyo gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ mwana nĩ akorwo akĩnyita kĩrĩa kĩho na day school mũrutani ũyũ wĩkuo rĩ nowe wĩ boarding ngũkũhe example ya thukuru ĩtagwo Kiamaina Secondary School harĩa mwena wa Bahati na Ikuru nĩ ĩrĩgĩte kũruta mũrutwo wĩna ndũgamu na mũrutwo ũcio etĩtwo thukuru ĩngĩ nene akĩaga bithi wona athiĩ gũkũ Kiamaina agĩkora arutani atarĩa me kũrĩa kũngĩ nĩ magĩthomire thukuru arutani magĩthomithirio ũndũ ũmwe na abunge angĩ nĩ kũmenya mataramenya kĩndũ kĩrĩa kĩna bata kwao kana nĩ atĩa abunge aya rĩ aingĩ ao rĩ na nĩtwerirwo nĩ mũtigairi Karithi rĩ abunge aya nĩ priority matarĩ wa mbere ũrimũ ũcio wa basari na nĩnjugaga ũguo na ti kũnyarara arĩa maheagwo ũteithio wa basari ti kũmanyarara nĩnjugaga nĩ ũrimũ tũkoragwo naguo ũcio wa basari tondũ gĩthomo angĩkorwo nĩ twenda gũteithia mwana ũyũ mũhĩtũku rĩ mwana wĩna mĩaka 15 mũcweri ĩno yo na no ambĩrĩrie werũ ũguo ndagĩrĩirwo gũkondemwo nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩa gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩguo ndagĩrĩire ona hanini twagĩrĩirwo kũmũteithia na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ngwĩre ũndũ ũmwe nĩwona ta rĩu niĩ nawe na aciari na arutani tũtirĩ tũranyita CBE nĩ kuga atĩa tondũ tũrarĩ twathamaga hau nĩ ũndũ wa igeranio kũrongoreria kĩgeranio nginyagia tũkaiyaga ona tiga tũtirĩ tũrathama hau Benjamin tinie nawe ona thirikari ndĩũĩ nĩ kuga atĩa tondũ rĩrĩ korwo nĩ yũĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩka nyamũ iretwo nĩ tuge ta rĩu mechanical maũndũ ma mechanical na acio rĩ nĩguo thukuru cia ndĩ ingĩrĩ na facilities tondũ andũ arĩa rĩu nĩo makuma mathioro kũu ongorwo nĩ thukuru ta Mang'u na iria ingĩ ciĩke pure sciences magatuĩke engineer no ũrĩa tokinya atuĩke engineer kũrĩ na mawĩra maingĩ mũno ma plumbing mangĩkwo nĩ mũndũ nĩyo CBE ĩrarehaga nĩ wĩrĩte kũrehe mwarimũ Irũngũ haha mwarimũ Irũngũ rĩ nĩwe wa mbere thĩinĩ kuma rĩrĩa CBC na CBE yokire ndĩraiguire agĩtarĩria atĩ tondũ maitũ harĩa Ndimũ Farm aigua science ĩratukania na sports
onaga mubira na gutengera akarekia akarigwo mwana egwitura thukuru agatengera ina mundu agitengera mukuru indi we ongirora kinya githomo kiria kiari gia form 5 na form 6 ri ijeticio jetagwo high school teneo mundu ucio wakinya hau ri niho atuagira itua riake riria angienda gutuika ni wega muno reke twambe twarie na mundu wa Nyambura no tutanaria nake ni ndirenda mbe aigue ndomiriri haha kuma kuria mwena wa Kiharu kuma hau nake atwire araigua gugithia atia ino niyo ndomiriri ya kuma kuria mwena wa Kiharu. Kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku. Tuna mix kamchele na githeri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Ni ngatho cia mwanya muno na ni wega riu ndirenda wa Nyambura na ndio kana ni ari athie Kiharu itana muria ngwire ndina ciringi ciaku ngiri nuthu milioni ithari riroka nuthu milioni oro uguo oya thimu yaku ni *236*2# ringi ngai aguteithie ngwitire ciringi nuthu milioni. Wa Nyambura kwerwa atia mwaka mweru? Happy New Year mucwe. Happy New Year. Happy New Year muthikiriria. Gwitu Karajindo imana ngeithi nyingi muno muno ona gutuika rugongo ruru rwa Limuru. Yes. Ni turacakaya ndagitari witu wa mahiu akoragwo umwe wa ndagitari aria ethi muno tagwo ndagitari Beatrice Mati maratigirwo ni maito wao tagwo Faith Wanjiko wa Mati na tukamuhurukia muthenya wa rucio kuria mwena wa Gikambura Gikuyu. No iguru ria macio ri mwaka uyu ri wambiriria na gia na ona tigia namba 5 ino ni njiragwo riria ngari ici thiaga ihenya ri ni gukoragwo na gia ya thibidi iria irutaga ngari kuma 0 to 100 kilometers per hour na sekondi. Hau niho twambiriirie makiria maundu-ini maria twaragiriria mucwe ni mwarimu na ngwiciria auga twambiririe na nditi ya githomo kiria ndi Nyoro arekire ri ni gutuonia aratuonirie atiriri no kuhotekeke niguo no kuhotekeke andu ni kurega maregaga niguo na no wanjurie kana ni thiete Kiharu ni uri wathie by the way ona njiriga kuo na ngicemania na mwarimu wa St Paul's Gikuo na akinjira ngugeithia muno. By the way tagwo Mr Gachanja ucio niwe principal wa St Paul Gikuo na ndirakwira atiriri ndathomire uria mitaratara miega ya githomo ikuragia githomo nega kura andu kuma kombo-ini. Thukuru ucio wa St Paul's ri wambiririo miaka na mihituku. In fact mwaka muhituku niguo mekire KCSE ya mbere na magitwara arutwo mugwanja university majiririe miaka na tumithiru na arutwo a mbere already ni mathiete university. Uguo ni kuga atiriri thukuru ucio ukiuhe miaka 5 ugakorwo ugiciririo gutuo a national school agikorwo ni ku maintain standards cia theru na standards cia githomo kiri quality ya githomo. Thukuru ucio ndiraigua ni mwake na njira njeru muno nona ni kunio turonio atiriri maundu maya ti rocket science kiria thirikari ikoretwo igikari ni kugeria gutuonia ati ni rocket science ni kiundu gitangikika na hau niho iragwira kigeranio. Wa keri thirikari ni iragwa kigeranio gia communication ukinyaniria wa ndeto cia githomo gutire no facility gutire na kihariro matirenda kumenya stakeholders aria me thiini wa githomo marayukia mutaratara uyu na njira iriku. Aciari ni stakeholders anene muno riria uraikara ukimeraga bithi ni kuongererwo ndikuongererwo mutukanio ucio ni urarehe maundu no menye tugithie rikizo ri twerirwo gutire bithi irongererwo no aciari makinya haria thukuru marerwo ati no nginya meke atia no nginya marihe bithi na bithi iyo eroka edito muno undu ati amwe togo Benjamin Oiga riu no tucokereire harambe KCSE nayo ri
ndiramakire muciari akinjira atiriri mwana wake ni arahitukire Yes. no ni gucakaya aracakaya we uwi wega riria arutwo mahituka turatuire nduhio no riu thaici wero mwana waku ni ahituka na ahituka ageke kothi ici nene muciari arambiriria macakaya hau uguo tondu ni uramenya miaka iyo 5 murutwo waku arambiriria university ni kwambiriria gucoka muhuko riu gwiciria kahinda-ini gaka thirikari ya President William Ruto ni hindi iragerera kageri-ini kayo karia kanene muno na nigaga uria maundu meguikara mwaka uyu na ndiui niki president aretikira githomo gituike messed up mwaka-ini wa githurano tondu niturikite mwaka wa githurano ndiyo niki aretikira githomo gituike messed up na githomo ni sector imwe ihutagia andu aingi nekoragwo emotive na emotional na njira nene muno ni wega muno ni tugukorwo tugicokereria na ndeto riu iri hau nie ni njui ati hena kieha muno mwana uretitwo na 71 gwa 72 agetwo mahutini thukuru we mahutini na president yariho na neyo magacoka magathigithania thukuru ya Starehe boys na girls na ni marona yani kuri undu ingi kwa wone ni urimu urekwo ni andu ogi which is very wrong. Oguo niguo gukiri ni tugicokereria twina ataramu a ngathi ya iguru muno na nituko tukirora na nitukurora nginya haria riri arutwo tene aria mari A-level tari murutwo muciarito kana principal tocio twerwo wa kuria St Paul Gikuo ni njui wega athomagira Chavakali form 5 na 6 no ri mwana witu agitwo kura ihuri ne twetigagira ikae post election violence ya twekirire guoya ta bururi Inoro ogene motare Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩkinyanĩrie mĩbango ĩrĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũkũrĩrwo nĩ mweke wa gũthoma ona kũngĩkinyanĩra aumĩte bamĩrĩ-inĩ igomeirwo ni ukia ni ndumiriri iheanitwo ni atongoria a matura kure mwana wa Nyandarua makiuga ni kiha kuona ciana nyingi iria ciagiriire gukorwo ikiingira giredi ya 10 irio mĩciĩ-inĩ. Marenda thirikari ya bũrũri ikorwo ikiheana mwerekera kuhitukira kuri muthurimi wa budget uria gwitikiria thirikari cia matura kuheanaga basari kuri ciana cia mathukuru ma secondary oro hamwe na muthingi. Maheanite horo uyu mari kuria mwena wa Nyandarua toria turamenyithio ni mwandiki witu niwe Peter Mwangi. Atongoria na anyiti itemi matiganite a githomo kuma kaunti ya Nyandarua maugite aciari aingi ni magomirwo ni wagi wa mbeca undu uria waya gutuma marimo ni kurihira ciana ciao bithi. Gukiri uguo mahinyiririe bata wa thirikari nene na cia matura guthugunda uria kigina kia basari na mbeca iria ithukagirwo mathukuru ma muingi cingirekererio tene niguo guteithiriria ciana ta ici. Ici hari andu maikarire thi kure national government makiuga basari yeherio ya county government nigethe kinengerwo mujumbe agithi na mbere gukiheana basari. No umani atiriri ona mujumbe akiheanaga basari yo ndirakinyira andu aya na njira iria yagirire. Hena bata to make sure mwana ayorikia grade 9 ni twa make sure ne katia ni ingira grade 10 na ciana ici ni citũ na ithuĩ tũgwĩka atĩa tũgũcithomithia gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũka tondũ thirikari nĩ irekereirie ũhoro wa capitation. Last term tũrahingire ciana itarĩ iraheo support. Most of our day schools thaa ici nĩ tũrarĩhio cukuru ĩtigwa ciari nĩ he mbeca tũrarĩha every term. No tũhoe thirikari ĩtĩkĩre release mbeca icio nĩgetha tu support githomo gĩa ciana ici. Reke mwana ũcio na nyita D- o kĩrĩa nanyitire rĩu athiĩ college ici tũreta TVET athiĩ ageke plumbing athiĩ ageke electrical athiĩ ageke maũndũ marĩa mangĩ ma carpentry nĩgetha mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio ona akĩgũra nduthi agĩthiĩ kũrĩma nĩ akũhota gũthiĩ gũtwara tũbeca twake handũ sako. Kuoguo tũtigetĩkĩre ciana citũ ciakinya form 4 ciakinya standard 9 atĩ cigatigĩra ho. Gũthomithia mwana agakinya hau
no rito uria twina guo thiini wa bururi uyu is not a joke eka tiguo kuria aciari tha icio guo as you are speaking ona matire na mwihoko wa ciana ciao kuingira macukuru maharitie maritorini ria warukira Shamata thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa hindi ya gukungwira arutwo aria marekire wega kuma mwena ucio kigeranio-ini kia KCSE kia mwaka muhituku kuria matugite arutwo aya na iheo itiganite cia kumateithĩrĩria kwĩbanga nituguthi igoti-ini ta county government ndira gucokeria gavana Batisha gava muno toni arathondekire team ya mawakiri na turathi igoti-ini nigetha tucokerie basari ya county government na last week ni turaheirwo okay na turaheo marua ma kuga ati ithuĩ ta county government tũgũthiĩ na mbere kũheana basari koguo mbeca iria ndĩ nacio cia gũkũ gwitũ Shamata milioni 10 ni tũkũhota rĩu gũthiĩ na mbere kũheana basari ĩyo ciana iria iraingĩra grade 10 no tũhoe thirikari support mathomo ma ciana icio because we stand to lose a generation angĩkorwo tũtigũkorwo twĩ careful. Ngiribota Inooro FM kuma itura ria warukira Shamata guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Na warutwo ngiri magana maingĩ arĩa merĩga gũtiriha kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda KJSE ya mwaka mũthiru matirĩ maraingĩra ngirĩndi ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary arĩ rĩu kiumia gĩa kerĩ kuma mĩhang'o ĩyo yambĩrĩria na nĩ thĩna ũcangĩirwo nĩ aciari aingĩ kwaga mbeca cia bithi hamwe na arutwo aingĩ gũkorwo gwĩmetĩtwo mathukuru-inĩ matathurĩte ma kũinũka marĩa marĩ kũraya na kwao mũciĩ ndĩ kũrĩa mwena wa Murang'a arutwo makĩria maigana rĩmwe kuma bamĩrĩ-inĩ iria itarĩ ũhoti wa kĩmbeca nĩ magunĩkĩte thutha wa kũrũgamĩrĩrwo gĩthomo kĩao kuma ngirĩndi ya 10 nginya 12 mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo gĩkundi gĩa Jomo Kenyatta Foundation mũbango ũcio ningĩ nĩ ũrũgamĩrĩire arutwo makĩria ma 10,000 bũrũri mũgima torĩa tũramenyithio nĩ Victor Kinothia. Arutwo matanyihĩire milioni 1.2 nĩo matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior school gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma grade ya 10. No nginyagia rĩu kũrĩ ona arutwo matarĩ maraingĩra amwe makĩrigwo kũrĩa mekũrutia amu maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩ gũthiĩ nĩ kũhacũ na kũnja ciĩbarũa nĩ kũrĩma nĩ na yani ũkona ona mbeca iria ũrona rĩ itiraigana itirahota gũthomithia mwana rĩngĩ ũrona karuga irio cia kũrĩa cia nda rĩngĩ rĩu ũkona nĩ ũrastruggle mũno kuga atĩ nĩ gũtwara mwana in a boarding school it is not so easy ti kaũndũ kahũthũ. No gĩkundi kĩa elimu scholarship rungu rwa maburi ma Jomo Kenyatta nĩ kĩhũrĩte njeki arutwo matanyihĩire 10,000 gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi arutwo 127 makiuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Heanĩte scholarship gũkũ Murang'a county 127 matukanĩte tũhĩ na tũirĩtu nĩ mahetwo scholarships nĩ thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo na scholarship ĩno ĩrĩ manĩjagwo nĩ Jomo Kenyatta Foundation na twĩna ciana ingĩ form 3 na form 4 na exercise ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri mũgima. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ abithaa wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a Kioko wa Bua ũrĩa ugĩte arutwo aya mateithĩtio matirarĩ na mwĩhoko wa gũtwarithia mathomo mao na mbere. Ile ningeambia wale wanafunzi benefit ni kwamba tunataka wawe na nidhamu, kwa sababu yule hata kuwa na nidhamu hiyo scholarship inaweza serikali ikatoa. Number 2, wakienda shule waweke bidii wasome na wawe wana matokeo mazuri. Wakifanya hivyo they will get support ya serikali kwa miaka 3 ambao watakuwa shuleni. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere gũtwara ciana ciao thukuru gũkũ andũ arĩa mena ũhoti magĩthingatwo gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Nyumĩte thukuru wa St Mark's Muthigiriri kũrĩa ndĩranyitire 67 points na ndĩrakorwo placed to Our Lady of Consolata Mugoiri, and this day I'm really happy nĩ tondũ wa elimu scholarship nĩ ũndũ ũrĩa matũhete this scholarship, and I am very sure that scholarship ĩno nĩ gũtũteithia in our journey of education, and one day nĩ tũĩ that will come and celebrate our success in life. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nĩ ngatho Kinothia. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega wona ciarĩkia kũhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM.
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kuramata urimi na wendia wa magetha ma mimera ni ruo the Agriculture Food Authority yafa ni rukuranite athondeki a kahua ria mekuranire guku bururi-ini. Kitahitano kiu kiragucĩrĩirie kambuni igana rĩmwe iria ithondekaga kahua mĩthemba ĩtiganĩte kuria muhotani ya kuheo mweke wa kwenderia kahua gake nenda-inĩ kuria megukinyira thoko cia kimabũrũri. Ahotani a guku bũrũri-inĩ matanyĩtwo gũkanyita itemi macindano-inĩ ma gĩtarũ gĩkĩ marĩa magatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Ethiopia gatagatĩ ga tarĩki 4 mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩmera thĩinĩ wa Fanwe Calistus Sefuka augĩte ũrĩmi wa kahua bũrũri-inĩ nĩ ũgucĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na atumia kũrĩa gatagatĩ ka andũ arĩa marathũrima cama wa kahua bũrũri-inĩ, andũ arĩa marathũrima cama wa kahua bũrũri-inĩ, andũ 70 harĩ 156 nĩ mbeũ njĩthĩ. This activity is really going to achieve much because our farmers and our coffees shall be highly visible in the international market, and most of the cooperatives and farmers who have done very well will remain on the international scale to get their best prices for their coffee for the rest of the year. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kahua thĩinĩ wa Fanwe Felix Mũtuĩria augĩte bũrũri wa Kenya nĩ wĩrutĩire kuongerera gĩkĩro gĩa kahua karĩa karagethwo bũrũri-inĩ kuma tani 50,000 nginya tani 150,000 oro mwaka. It means more market for a value-added coffee. Like you've seen, our government is so much committed to value addition and increasing the visibility of Kenyan coffee and creating jobs for our youth. What I can say is that there's more confidence now that we can do value addition and have our market. Ngorono ya wonjoria. Gikundi kia andĩkani mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Association of Manufacturers KM nĩkĩgathĩrĩirie ikinya rĩa mbunge ya Amerika kuongerera ngwatanĩro ya Afrika na Amerika nĩ yagoa ihinda rĩa mĩaka 3. Mũrũgamĩrĩri wa KM nĩwe Tobias Orlando augĩte nĩ gũkũhotithia bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na kuunĩka na thoko ya ngora cia nguo bũrũri-inĩ wa Amerika. Mwaka-inĩ wa 2024 bũrũri wa Kenya wonire ciringi bilioni 60.6 kuma bũrũri wa Amerika kuma na ngwatanĩro ĩno ya ngoa. Andũ 68,000 nĩo mehokaga wĩra ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe, gũkũ angĩ 700,000 nĩguo makoragwo marorete igũrũ. Thoko ĩrĩa yumanĩte na ngoa kwa ihinda rĩrĩ ĩrathondeka ciringi bilioni 97.5, ũndũ ũrĩa ũturĩte mĩeke ya mawĩra, wonjoria hamwe na gũkũra kwa wonjoria wa bũrũri. Gĩkundi gĩa KM ningĩ nĩgĩcokete gĩgakũrana na wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya gũtigĩrĩra thoko ĩno nĩyongererwo ihinda. Na macindano matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Manuthuka maritha enenie waunithia ngũ wanyanjithia mĩtaro na mũkagua kĩrĩmaga. Manuthuka maritha enenie waunithia ngũ wanyanjithia mĩtaro na mũkagua kĩrĩmaga. Manuthuka maritha tũraria ũhoro wa maũndũ gũkorwo nĩ mekagwo manuthu na nĩ thaa 2 na ndagĩka 12 nĩ mĩtambo ya Inoro FM na ngũmenyithie rĩu tũraria ũhoro wa ciringi nuthu milioni. Nĩ ũraimagine gwĩtĩra mũndũ ũmwe ciringi 500 ithaa-inĩ rĩrĩ. Na reke ndue itua oro rĩmwe handũ ha ithaa-inĩ rĩrĩ mohoro ma thaa 3 magĩthira mũhĩa ikũrũkia bĩnda nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi nuthu milioni. Ũngĩkorwo wĩ mwena ũrĩkũ ndũkamakio nĩ ũndũ ta ũcio, kwanyu gwĩtagwo atĩa ndũkamakio nĩ ũndũ ta ũcio, tondũ mũhotani wa hĩndĩ ĩwe ngĩaraumĩte kũrĩa Kĩmunye ciringi milioni 1 Jumamothi na arutaga wĩra Kĩmunye Tea Factory na etagwo Kamotho. Na Kamotho aranjĩrire ona kwao gũtirĩ mũgũnda, ona nĩ gũkombora arakomborete hau Kĩmunye na noho akomborete na nginya mbia ndararĩhĩte cia Dithemba cia gũkombora. No rĩu rĩ ndũkamake atĩ kwanyu gwĩtagwo Kĩmunye, no gwĩtwo Tarinduĩku, kwanyu no gwĩtwo Nyamamithi, kwanyu no gwĩtwo nginya Mũrĩo Wanda, kwanyu no gwĩtwo Mũtĩ Mũmũ, kwanyu no gwĩtwo Mũrogi, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo guo, no gũtiramakania, ona gũtiramakania ũrutaga wĩra ũrĩkũ, kĩndũ kĩrĩa kĩramakania nĩ ũgeretie. Oya thimũ yaku rĩu ũnjĩre rĩrĩa muma nandĩkia mohoro nĩguo ngeririe, na nĩkĩo nĩ wanjĩtĩra nuthu milioni. Ũkũhihinya thimũ yaku *236 *2# macio mangĩ rĩu ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra *236 *2#
macio mangĩ makorwo makĩrehe. Good morning, twĩna andĩki a mohoro. Rekei tutirihe ndeto ĩno ya gĩthomo. Ndagĩka ĩmwe post election violence no ngani yatũhahũrire tondũ nĩ kũrĩ mathukuru maingĩ mũno mega me kũndũ kũraihu. Ũngĩrora thĩinĩ ona nja wa Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ thukuru Chavakali, Maranda, nĩ kũrĩ Maseno, Kapsabet, Ruguru, Moi Girls, Eldoret na mathukuru mangĩ maingĩ, no nĩ tũrametigĩra. No ĩkorwo yahutirie handũ hihi nĩ tũkwendwo rĩrĩ. Yes. Ta bũrũri na rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari na atongoria othe na Kenya. Twĩrane atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũgĩa mũtino rĩ, kũgĩa mwaki rĩ na nyũmba ĩkahĩa rĩ, andũ nĩ macokaga magethugunda werũ na magaka rĩngĩ. Njuge atĩrĩrĩ, warĩ mũtino mũru ũhoro wa 92, 97 na 207, ũhoro wa mbara cia thutha wa ithurano kana wa hĩndĩ ya ithurano, ũcio nĩguo guoya ũrĩa mũnene. Mũgĩkũyũ harĩa arĩ aiguĩte mwana etwo gĩtarũ kĩa Rift Valley, etwo kũndũ gũgwĩtwo Nyanza, etwo kũndũ gũgwĩtwo Galbatura, akamba kũria atĩrĩrĩ, ndatwara mwana kũ, ndamũtwara ũgwati-inĩ. No nginya rĩu tũcenjie mwĩcirĩrie ũcio na ministry ya gĩthomo ĩkorwo na itemi inene mũno rĩa gũtũteithia. Otherwise mũthenya wa ũmũthĩ mwana gũthiĩ kũraya nĩ ruo rũu rũratũma mũndũ aigue ndekwenda gũtwara mwana ũcio kũndũ kũraya. Tũrarĩ nawe haha tũkĩaria ũhoro wa thukuru ũrĩa ũrekire wega kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi, na ndĩrakũra nĩ wa mũirĩtu mũrata witũ thomaga nake kanitha-inĩ gwĩtagwo Ikuo. Gwĩtagwo Ikuo, mũndũ ũgwĩtwo Mũcai arathoma na arahĩtũka kũu, no nĩ tondũ nĩ Tharaka Nithi nĩkĩe kũmũtwara. Korwo etĩtwo Maranda na Maranda no njega, ndangĩmũtwara nĩ ũndũ wa guoya ũcio. Post election violence ni yekirire irema cikuoya ihinda iraya kuhonia, na no nginya twĩtĩkĩre kũruta wĩra. Wanyambura ũndũ ũrĩa ingĩongerera nĩ na nĩkĩo ũraigua andũ makĩrwo andũ mathomere kwao nĩ tondũ wa rĩrĩ thukuru icio nĩ njega. Mũndũ wanathomera kũu nĩ oĩ kĩrĩa mũndũ oimaga nakĩo, ona experience ya kuma gũkũ gũthiĩ gũthomera kũraya na mũciĩ. No mũtaratara wa kũiyũkia na kwĩtĩkĩra arutwo mathomere thukuru icio nĩ wacenjirie. Kwaria mati arutwo arĩa mahĩtũka mathiaga kũu, na nĩkĩo andũ mateire nginya mwĩhoko na thukuru ta icio tũroiga nene tondũ mũcwe angĩkorwo he mũrutwo nginya kĩgeranio-inĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria kahinda-inĩ gaka, arutwo arĩa magĩrĩire gũthiĩ thukuru icio nene tio marathiĩ, arĩa mena ũhoti wa gũcompromise mwarimũ, gũcompromise board, acio nĩo maretwo thukuru icio nene. Na rĩrĩa twacambicũra ũritũ wa thukuru icio nĩkĩo ũrona thukuru imwe cietagwo academic giants nĩ ciagũire. Thikũ ici thukuru ici nini nĩcio irageria kwĩyũkĩrĩria. Ũguo mũtaratara wa kũiyũkia arutwo kũrĩa no nginya naguo tũcenjie. Wa kerĩ tũhorohie ũteti wa ũyũ wa kuga atĩ hawa watu ni wa kabila, tondũ menya rĩrĩa ũroiga hawa watu ni wa kabila, kiugo wa kabila kwaria ma gĩkoragwo gĩkĩrongorerio Agĩkũyũ, na rĩrĩa wa classify rũrĩrĩ na njĩra ĩyo, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndaigua mwana wakwa nĩetwo Gĩthumo kũringana na mĩario ya ũteti ĩrĩa werekeirie ciana citũ, nona tugakorwo na guoya wa gũcitwara na kũrĩa ũguo. Ũguo nginya mĩario no yonekanaga tarĩ kaũndũ ga kũhũhania andũ agima makĩhũhania no ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, gacokaga gagaikũrũka nginya kũrĩa thĩ, na arutwo mathiĩ thukuru ũguo nĩguo mathiaga nginya o enyewe kũiyũkania. Tugeithie na ndagĩka nini. Thengio mũno mwarimũ. Mwaka mwerũ mwega nĩ twanjĩrĩirie wega, no rugarĩ mũingĩ mũtakĩ kuma kona ciothe, no toguo atarĩria. Niĩ ndĩrona kaũndũ kamwe kara disadvantage gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ ngiuga kinyagia tuge largely Mount Kenya. Ũrakora cukuru iria cingĩteithia mũingĩ wa hau na ciakĩtwo nĩ mũingĩ wa hau itũra, ũgakora cukuru icio thirikari ĩrahiũhire, o tukiugaga tucokie cukuru twĩkĩrĩre cukuru cia day school, thirikari ĩrahiũhire gũcitua cukuru cia C1. Ũngĩthiĩte rĩu kũrĩa Molo, he cukuru ũretwo St Joseph kĩndũ wĩ hau Molo town, cukuru ũcio rĩ wakĩtwo nĩ andũ a hau. Yes. No rĩu handũ hawĩte arutwo a hau rĩ, thirikari tũgĩũka transition ĩno ya grade 10 rĩ, ĩrawambatĩririe gĩkĩro, ĩraũtua C1.
riu cukuru ucio gutire mwana woete wa itura riu tondu riu C1 ri indi akigira gikiro gia kibururi ni national schools riu ginya principal muthenya wa ku report muthenya wa mbere Jumatatu ri mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna athie hau ri eragwo ni principal nie ona muciari riu angioka kunjira ati ndimuiguire ni kuhota kuriha bithi no we uria tukiguanagira na arutani ati ndukuhota kuriha bithi rita rimwe muiguanire mubangane riu mwarimu ucio ugaga nie ndingitikira either muciari oke na bithi yothe haha tondu nie ndimui ndiwe muciari uyu no wako riu ugakora ona arutani anene ri maigitwo na njira itari njega ni thirikari ugacoka ugakora cukuru ici hindi cia tuo national ri cira disadvantage arutwo a cukuru icio cirigicĩirie yes tondu riu ugukora murutwo ungiretirwo day school stream ya cukuru ucio no korwo hihi no wa boarding ri na ringi wina stream ya day ri ugakora ndaretwo tondu cukuru wigugituo national ri ni ugatuika boarding school riu ri ugacoka ugakora ati riu ni uguo turakirwo mundu ati tutige kugitira macukuru maitu no nginya tumahingurire mirango andu akungiri ugakora riu kuhororeirwo riu arutwo akuma matura mangi no aitura riu aria ciari yao nio makire cukuru ucio matiragunika noguo niguo kuhana kinyagia matura-ini maingi ma bururi urakora cukuru ura upgrade na wa upgrade ti ati ni wekirwo infrastructure ti ati no ongererwo laboratory ti ati no ongererwo lab ya sciences kana ki wa upgrade waima aciari na ciana cia itura riu kamweke riu gakicoka ukaigwa atiriri mwana waku riu ni agitumwo Nyanza ni atumwo kundu kungi kuria nginya we taru he mwana ndonire mweshimiwa Wanjiku akibe akiuga mwana we Gatundu ekite wega na point 69 etitwo cukuru wa Lamu riu weta njira atiri we muciari na ti uru ono gitwo Mpeketoni boys ti uru no riu ri we Gatundu ri garama ya fare tigiti wenyewe ri wa gukinya Mpeketoni ri mwana uyu menye ni ekureport nawe mukureport nake itigo gukimutwara hindi ya mid-term ri ainuke agicoka ni mid-term ya thirari acoke nigi cukuru wa hingo tamu iyo ya thirari acoke mwana ucio huthirite tigiti uigana ati utatarite bithi Wanyambura nigetha turikie ndeto eno ri hindi ria migunda yaigagwo thiini wa Kenya ri muthungu ni etire mundu woyu horo muno wetagwo Swinaton na Swinaton agayaga migunda ikigaywo tariu nigetha nituge alliance igwo ri gakarengwo kamugunda ka mundu kanini thukuru wega thondekwo ukirikia nigukwendwo quota ya andu akou of course tondu wariri akire inywe mwehothire no menye gitaru gia gatagatiri tutire twatiga gwaka thukuru na nikio andu amwe Rigathi wa Gachagua no akorwo uri aroigire ri niguo andu mena thina naguo no ndereti iria aroimbũrire ri ni abata umuthi taru cukuru ucio turaririria horo waguo wa kiaro wa St Paul's yes miaka na mihituku niguo wambiriirio uguo ni kuga no turathii na mbere na kuheana migunda itu thukuru ciakwo tondu thukuru cio wakitwo migunda-ini yaheanirwo ni andu ti thukuru-ini ti ati ni mugunda wa thirikari wetereire andu muthenya umwe ati mubunge ageciria thukuru wakwo uguo thukuru no cirakwo wathie kuria gwitu Limuru thukuru no cirakwo andu no marahotha migunda yao kuria kungiri miaka iyo enari ni atia mekite no matutarire matwire atiriri kwa ihinda ria miaka iyo enari na ithuire twakite thukuru muna ngirikia njuge atiriri no matua meri hari andu aria maratongoria matua ma economy na matua ma githomo makoragwo mari mabata muno ati mangituo uru ni macokaga kuharaganiria andu miturire yao taru ngithi bururi-ini wa Japan ri ni makoragwo na a whole generation itagwo the lost generation yaku andu aria marikire thukuru kuma 1994 guthie nginya miaka ya gatagate ka 2000 tondu matua maria matuirwo ma economy hindi yo ri ni maharaganirie bururi ucio uguo andu acio othe andu makiria ma milioni 10 makiurira kahinda-ini gaka no turinge itheru githomo no twahota gukorwo turathugunda a lost generation ya bururi wa Kenya na tugakorwo tugite ati lost generation niyo yathugundirwo hindi ya President William Ruto na nikio President William Ruto ari muthomi na ari mwarimu tondu ni mwarimu wa biology na ari mwarimu agire gucoka thi
metha-inĩ arire mĩtaratara ĩrĩa ĩgatigĩrĩra atĩrĩrĩ harĩ maũndũ marĩa mothe egũkinyanĩria na thirikari yake at least ndagatũthondekere a lost generation. Mũcio tareke njuge kaũndũ kamwe nĩguo na kaũndũ gaka ndĩrauga naruo tondũ ndĩrona ũrimũ witũ na mwĩcirĩrie witũ nĩ ũtũmĩte tũratũrĩte na cukuru iria nene 18 peke yake thĩinĩ wa bũrũri atĩ nĩgetha tũthondeke ũbũrũri building a nation nĩgetha ciana ciume kũrĩa ingiuma koraga no njũragia atĩrĩrĩ ciana thukuru ici nene rĩ tondũ nĩ twacokererio igĩkinya 101 rĩ ta alliance yakirwo mĩaka ya 1920 kuma 1926 na kũu ũguo rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ twaite gũkorwo twambatĩrĩtie thukuru tocio wa Werũ arauga wa Kĩharũ thukuru ciothe ikorwo na facility ciganaine cigũteithia tondũ mwana ũyũ wa alliance wa Lenana na wa Mang'u mekaga ũndũ ũmwe kĩgeranio na DB kĩmwe ũguo rĩ ũrimũ ũcio twĩnaguo ta a Kenya na atongoria kwaga kũhe cukuru facility cia kũigana nĩkĩo gĩtũmaga tũhatanĩrĩrie tũkĩranaga atĩrĩrĩ waigua mwarimũ nĩ ararakara nena gĩtũmi gĩa kũrakara atĩ mwana wĩkĩte gĩthomo wega etwo cukuru wa mahuti-inĩ no cukuru ũcio rĩ ũgeka kĩgeranio kĩmwe na ũyũ na he hĩndĩ ndekaga tabarĩra ya gĩthomo handũ oigaga atĩrĩrĩ harĩ no rimũ gĩtotire naguo na gũtuĩka nĩ warorarorirwo atĩ mwana ũrandĩka na guoko rĩ nĩ ekũhota kwandĩka wega no mwana ũrahũthĩra kanua nĩ ũndũ wa wathe rĩ arendwo ahetwo mathaa merĩ ma mathabu o ta mwana ũrĩa ũngĩ hau nĩ twakĩrorire no ihinda nĩ ikinyu tũgarũrĩre muonere witũ makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wega mũno rĩu tũgĩcokereria inyuothe Raila nĩ erĩgĩte gũkua hau hatirĩ ona mĩario ũcio gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũmũthĩ ngathĩti ĩkandĩka it is Odinga versus Oginga tũgĩcokereria hau nĩho ndeto erĩ it is Odinga versus Oginga Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba gwatha nene ya rũhonge rwa wathani wa matũra matigĩrĩre ciana ciothe nĩ ciatwarwo mathukuru. Mũndũrũme ũmwe kwĩyũraga na njĩra ya kwĩikia rũĩ rwa Nyamidi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na gũtiga kĩrumi akiuga thikwo mathaa 24 matanathira. Na ikaria kĩbĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtetia atongoria ao makiuga nĩ matiganĩirio igũrũ rĩa kwaga ũtungata wa thitima hamwe na maĩ. Ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 ho gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro.
wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yurie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Yes, reu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2:30 na kuma hau reu tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki a mohoro na ngũmenyithie atĩ ndĩna ciringi nuthu milioni nĩ ciaku, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũcione ũtageretie. Wahota gũkorwo ũkĩmenyana na Inoro ũgerie na wage kũhotana, no ndũhotana ũtageretie. Nuthu ĩno milioni ngũgwĩtĩra exactly mohoro maitha rĩngĩ mũhĩa wa Maina agĩikũrũkia Fendo ũguo auge mohoro nĩ mathira na niĩ njĩtĩre mũndũ ũmwe Kenya yothe ĩkĩiguaga. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#, *236*2#. Rĩu tũkorwo tũgĩcokereria it is Odinga versus Oginga. Mũndũ no ũrĩa kwenda gũkorwo akĩanjia nderetie no Haroni ambĩrĩrie ngenjuge atĩrĩrĩ mwarimu. Yes. Oginga na Odinga nĩ rĩtwa rĩmwe rĩa family ĩmwe ya first vice president wa bũrũri. Yes. Jaramogi Oginga Odinga. No rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ tugaga haha kaingĩ tukauga nĩ wega tũgĩe na ciama bũrũri-inĩ ciũmbĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũndũ fulani wa bũrũri. Ti ciũmbĩtwo igoti-inĩ rĩa Mwarimũ Mũcwe, ti ciũmbĩtwo igoti-inĩ rĩa Waweru wa Nyambura kana igoti-inĩ rĩa Benjamin. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkiuga ũguo rĩ, andũ monaga ta tũtaramenya ũrĩa tũrauga. No rĩu kĩama gĩkĩ kĩa ODM harĩa gĩkinyĩte ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ a very good example ya uria tukoragwo tukiuga ni tutige kumba kiama kia uteti muthingi-ini wa mundu, tondu mundu ucio ehera, as sure as we are ati riua ni rikuratha rucini, mundu ucio ehera kiama kiu ni kiehera. Riu ODM ona magitinda magithie iguru kana thi, nona uria nginya president augaga kulia kushoto, ona mangihara matu kiama kiu uhoro wakio ni muthiru. Urona tari mathikane piu, uhoro ucio ni muthiru, hatirĩ kĩndũ gĩtigarĩte hau. Tondu rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩona Oburu mũtongoria wa kĩama mwena ũyũ, ta rĩu ira ararĩ Kakamega, agĩthiĩ Kakamega rĩ, nyamũ ĩrĩa mareta Linda Ground, ngwĩciria nĩ gũkĩgitĩra area ciao iria makĩrĩ ODM ĩkĩrĩ uge rĩ, agĩthiĩ kũu rĩ, minister mũgima wĩ thĩinĩ wa thirikari wĩtagwo Wycliffe Oparanya, ndakĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM, nĩguo ararĩ mwena wa Butere, ararĩ mwena ũngĩ na mwaho ũmwe wa ODM o kũu Kakamega ĩyo. Haya, governor wa kĩama kĩu kĩa ODM wa Kakamega wĩtagwo Fernandez Barasa, nake ararĩ Kakamega taũni na mwaho ũngĩ. Rĩu Oburu rĩ arabocirwo gũthiĩ mĩcemanio ĩrĩ ya kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa kaunti ĩmwe. Hĩndĩ ĩyo agĩka ũguo rĩ, mwana ũmwĩtaga baba mũkũrũ rĩ, ciana tondu ti mwana, ciana imwĩtaga baba mũkũrũ rĩ, nacio irarĩ kĩbĩra na mwaho ũngĩ wa kĩama kĩa ODM. Kaĩ ũngĩgĩkorwo niwe mũtongoria wa kĩama na wĩna mĩcemanio ĩtatũ mũthenya ũmwe na ĩrĩ nĩ ya kũhorohia ngũĩ kana njatũkano thĩinĩ wa kaunti ĩmwe, ũcoke mwena ũyũ ũngĩ nginya rĩu family yenyewe kwĩna mwaho ũngĩ rĩu ũtaretĩkania nawe. Rĩu hau ona tũkĩendaga kũmomĩrĩria ũhoro wa ma nĩ atĩ kĩama kĩu nĩ gĩthiu. Na niĩ ndĩ thĩna tondu ta rĩu ndauma haha nĩ ngũthiĩ ngome tondu ngũkĩrĩte thaa 9. Ndiũ kana nĩ ndahĩngĩcire tondu ndĩ toro ndaiguire Oburu amakia mũno akiuga hau thutha mũtirahũra rũhĩngĩrigwo ĩkaĩ nĩ ũtongoria wa kinya hau. Nĩ twaugĩire haha rĩrĩa Raila ehereire kĩama na ambĩte agatigĩra Anyang' Nyong'o agathiĩ kũrĩa. Gũtigĩrwo kĩama kĩu nĩ Raila kwarĩ na ũritũ, no Anyang' Nyong'o nĩ stature ya gwĩtĩkĩrĩka na nĩ arĩ matua marũmu na nĩ anathondeka kĩama, nĩ warĩ secretary general wa mbere wa ODM. Rĩu gũcoka
gukua kwa Raila na toguo mundu gwitwo Haruni atariria ciama cia guku gwitu ciombetwo muthingi-ini wa mundu kiumbe andu aria mari thiini wa kiama kia ODM matiari kuo tondu ni kiega mari kuo ni undu wa Raila we mwene na riu tondu ni ehera nikio githagathaga giki giukite na toguo Haruni auga ndimunyite mbaru kiama kiu wakio ni githiru riu kina njatu ironeka ithatu no ni ndirona inya na njatu imwe iria ndungu twaugeire haha tukiuga riria mundu gwitwo Wini ariirie na guku Mombatha tukiuga kiruru gia ithe ni kiehera uyu ona ni mururu gukira ithe na kingitwika ni kiratuka thaici ngwire kingitwika ni kiama ni kiratuka andu aria aingi na mbeu njithi mangithie na Wini na Babu na Sifuna Oparanya mangitigara maria tatu tondu andu aria kuru mathia manyihite na andu ethi mathia maingihite Oparanya ri mundu gwitwo Nyong'o na Gladys Wanga kwanja na Badi na Ciangiri matire rathiriti ya thirikari Nyandarua ku broad based ni tondu ni njega ni tondu hau noho mangihocia tondu hatire handu angi na meka wira hau gatire kindu kingi uguo kwa ihinda na muiretu we na ngoro araigire mararia muno niguo niguo mbeo thithe mauga ni mararia muno uhorohoria kanua nitaguo areraga na areraga u ithe mukuru no menya rirari Mombatha ninge aria miario ithe mukuru agitwika diplomatic akiuga atiri mutikamakio ni mwana wakwa ni tukwaria kimucie gitiaririo onake ndangethire kumwariria no menye riu nyumba iyo ya tukari ni uguo na twina history nene ungithie Philippines hindi ya Corazon Aquino ungithie Bangladesh twina history nene ya ciama riria thong'ong'o ya kiama yagima no riria tugathondeka ciama ta Democratic Party kia kuria America, Conservative ya kuria Ngeretha na Labour Party mithingi yo gutimakanagia no munene ona haguragwo rucini nigia huthira referee ahaguragwo rucini mutongoria na gukagia mutongoria ungi na kiama no kirugamite no guku gwitu thutha wa Daniel Moi kiama gia KANU gituraga ona Gideon ndaretetwo haha gatengera State House araheo ciugo igiri aracokire kuga wali niosha hao kiama gia PNU ri thutha wa gutwara Moi wa Kibaki horo-ini gituraga gitituraga TNA thutha wa kunyitana na etawate URP ri ndituraga na by the way to history njuru muno thutha wa ithurano kiama kiria gicoka guthie githurano giki kiria kirathana gikoragwo gitofauti uguo no tuge atiri na njira nguhi kiama kia ODM wakio ni wathira hindi uraigwa Oburu akiuga gutira horo makovira arahoragia miaki iri Oparanya marari Kakamega Oparanya na mucemanio na Ferdinand Baraza etagwo niguo etagwo Fernandez Baraza na mucemanio ngi riu arathia kuhoria tondu tariu kwa ihinda riri no ngwire coast ni mathiete ni mweke utarura ugaga wa kuma haya Western ni wathira kiama kiu giatigara Nyanza na ti Nyanza yothe andu atare nio matigara matongoretio ni Badi ni undu wa wira Juneti tondu kwa jesho ni wehocetie muno hari mundu gwitwo Raila wake uthire wigura araberirwo na keroria ikandira kagie mwaki uhana atia arero bia no areire bia wareire pio na arerirwo no ni mundu wa theini wetagwo Edwin Sifuna na Edwin Sifuna athiaga thiko ici introduce ugaga mimi ndiye Sifuna ni tandu matoi akoragwo aking'aria acio kendiga gutahia muno Wanyambura hatari kuongerera kiria runa kwa mauga to ni kiama ri njuge ni ndirathikiririe Wini na he miario ararutire ya kuga tigai gutindaga mukiuga kuria twatigirwo ni baba witu tondu baba witu ndari mundu wa kwaria rungu rwa metha ari mundu wa kwanika maundu king'ang'a-ini na ndaugire uguo muroiga na in fact uguo muroiga ati he kundu atutigire ri iyo ni mitugo miuru ndirageria kurora ni ari kumakoretwo makiuga uguo mundu wa mbere uria ukoretwo akiuga haria Raila Odinga atigire andu ake ni president uguo by and large andu aria mareragwo mena mitugo miuru mundu wa mbere ni president mundu wa keri ni Oburu Odinga mundu wa gatatu ni Junet na group iyo yothe riu tondu kiama ni githiete na ni twetikaniria kiama kia ODM gitire ho
kiama giki ri kirari gia bata mathabu-inĩ ma 2027 na mũbango-inĩ wa President William Ruto wa gũtetera gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ hamwe kĩagayũkana ũguo rĩ gĩtirĩ na bata. Ũguo who stands to benefit thĩinĩ wa njatũkano ĩno nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tondũ ririkane President William Ruto rĩ nĩ arahanĩte ta twĩthamba rĩrĩa Raila Odinga ararĩ muoyo, nĩ arahanĩte ta twĩthamba ona ndĩreciria nĩ kũhana rĩu mathiĩ na warora maũndũ make like for the last 2-3 months warora ũrĩa ahũndũkĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ ararĩkia nakĩo nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ he kaũthuthuria gekĩtwo nĩ andũ handũ karĩa kerĩte President William Ruto ndũrathiĩ handũ ũtarĩ na gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Nĩkĩo wonete ararĩ Nyĩrĩ na mweri-inĩ wa gatatũ no agacoka Nyĩrĩ na gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kũgeria gũcokereria andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ harĩa twarĩ nake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ũguo atongoria arĩa manyitaga mbaru President William Ruto kahinda-inĩ gaka me maguta-inĩ na nĩ megũikara maguta-inĩ kwa ihinda iraya na arĩa ogĩ tondũ he arĩa njĩtĩkĩtie andũ ta Kĩmani wa Icũng'wa, andũ ta Gĩthua wa Macukuru, andũ ta George Kariuki wa Ndia, arĩa ogĩ nĩ ũkuona makĩgucia tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere itarũ-inĩ ciao, tondũ menye onao rĩ he handũ matindĩkĩtwo nĩ ũteti ũyũ na icigo iria marũgamĩrĩire na me ũgwati-inĩ wa gũcite mangĩaga kuonania kĩrĩa mamathĩte kuma gwĩ thirikari, tondũ aingĩ maroiga atĩrĩrĩ twĩ haha nĩ tondũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. He handũ nao makagwa kĩgeranio kĩnene mũno tondũ makorio atĩrĩrĩ tondũ watuĩrire wathiĩ harĩa nĩ tondũ wa tabarĩra rĩ ciĩha. He andũ aingĩ makagwa mũno kĩgeranio kĩu nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Ngĩtirĩ hanjuge atĩrĩrĩ President William Ruto rĩ he kaũndũ kangĩamenyete nĩ tũingĩrĩte ũteti-inĩ wa rĩrĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na president umĩte kĩama-inĩ kĩmwe. President wa mũico kuma kĩama-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. President arĩa megũcoka rĩ tũgũthiĩ nao mbere rĩ nĩ president aciama na ngwatanĩro ciũkĩte hamwe. Thĩinĩ wa ũteti wa ngwatanĩro rĩ mabũrũri marĩa makoragwo maithiranĩtie ũteti ũcio, bũrũri wa Faranja, bũrũri wa Israel, bũrũri wa Germany, mabũrũri macio matuonetie atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ti ũrĩa wahotana gĩthurano wathanaga, ũrĩa wĩna namba nĩwe mũthamaki. By the way, korwo Raila Odinga nĩwe wahotire 2022 na namba iria President William Ruto akoragwo nacio, bũrũri ũyũ ũngĩathagwo ũrĩa President William Ruto arenda ona atarĩ president, tondũ ena namba thĩinĩ wa ũteti wa ngwatanĩro. Numbers rule. Ũguo tũgĩthiĩ na haha mbere rĩ President William Ruto nĩ aramenya atĩrĩrĩ namba iria enacio nĩ ngwatanĩro ya Rift Valley na gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Angĩhererwo nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ angĩtigwo na kura ciake cia Rift Valley na abunge ake a Rift Valley, ODM ĩngĩthiĩ na andũ ayo na kũu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ president no ahotane 2 term no atarĩ na namba na angĩkorwo na ihinda iritũ mũno gwathana bũrũri. Nĩkĩo ũrona bũrũri ta wa Faranja rĩ ndũrahota president ndarahota gwathana tondũ ndarĩ na namba. Netanyahu rĩ eyambaga agĩũka akiuma nja wa Israel no acoka ndahotaga kwaria tondũ ndarĩ na namba. President William Ruto nĩ ataũkĩirwo ũguo wega mũno na nĩkĩo ũrona arageria rĩu gũcokanĩrĩria kĩama gĩake gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa ake a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ matinoima ũrugarĩ-inĩ wake, tondũ menye mathiĩ na mbere kũiguithia atĩ ground yanyu ti njega rĩ nĩ mekũmũrĩra. Na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa manyitaga mbaru President William Ruto rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũtahĩria atongoria ao. Na nĩkĩo niĩ ikaraga ngiuga atĩrĩrĩ Benjamin, mũndũ arekwo ohe bunda yake harĩa kwenda. Angĩkorwo arĩa maiguithĩkĩte atĩ he President William Ruto nĩ ohega tũtigane nao, no nao mũico wa ũhoro tũkamoria atĩrĩrĩ tondũ mwatuĩrire mwathiĩ harĩa nĩ tondũ wa tabarĩra rĩ ciĩha. Na harĩ ũndũ tũkwendwo rĩrĩ
atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre igagwĩtwa kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ũngĩ mbarengĩũka Kenya twarũa ithuothe nĩma atongoria nĩ inyuĩ ituge na ngũririkanie we harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa insurance ya mwanya mũno ĩtagwo Sanlam ĩno nĩ general insurance ya mwanya mũno ĩkũheaga motungata mega mũno nginya ma life insurance kana assurance rĩu nĩ igacirithĩtio mũno makĩria na rĩu ĩretwo Sanlam Alliance nĩkĩ kĩratũma Sanlam rĩu nĩ nyitanĩte na Alliance cierĩ igetwo Sanlam Alliance na iranyitithania mabũrũri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa mabũrũri 27 ndĩrenda ũnyite haha mabũrũri 27 matuĩkĩte nĩ manyitana ũyũ nĩ ũndũ wa mwanya mũno ũyũ nĩ ũndũ gũtũma insurance ĩno ĩkorwo na ũtungata wa mwanya mũno na hau ngagĩkwĩra Sanlam rĩu nĩ nyitanĩte na Alliance na ĩretwo Sanlam Alliance ũngĩkorwo ũkĩrĩ ũmwe wa arĩa makoragwo thĩinĩ wa Sanlam rĩu ũkĩmenye ĩretwo Sanlam Alliance na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ gacĩrithĩtie ũtungata mũno makĩria na ũkĩrĩ ũmwe wao no ũcere rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie nĩgetha ũheo ndeto ĩno makĩria ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo ciaku na gũkũra gwaku we mwene cagũra cierĩ Sanlam na Alliance ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra we na njĩra ciothe Sanlam Alliance tũrakũhe life insurance general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku ciothe ciĩ handũ hamwe rĩu hihi na njĩra nguhĩ ngũrie nĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra indo na rĩngĩ no ũkorwo na mwana ũrenda kũgũrĩra indo nginya cia gũcoka thukuru nduka nĩ ĩmwe na ĩtagwo Naivas nĩkĩ ũkora indo imwe thĩinĩ wa Naivas nĩ ngũithie thogora na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 ũgathiĩ nduka-inĩ ya Naivas indo ciothe ikoragwo irĩ hamwe nĩ ũgũthiĩ kũrĩ atĩ harĩ nduka ũngĩthiĩ ũgũre karamu haha ũthiĩ ũgũre uniform nduka ĩ harĩa mita 500 ũcoke na thutha ningĩ ũgũre kĩratũ aca tiguo kũrathiĩ na Naivas indo ciothe ũgũtonya nduka ĩmwe ũgũre indo ciothe na mwana waku akorwo agĩthiĩ thukuru ongorwo ndagĩthiĩte na reke ngwĩre ona ũcio tiguo horo nĩ atĩ nduka imwe nĩ irathi nginya mathaa 24 na ũcio tiguo mũico nĩ atĩ nginya gũkũ Naivas maũndũ nĩ mega makĩria tondũ no ũgũre indo online na ũreherwo gwaku mũciĩ tera mwana waku hihi atĩrĩrĩ no agwĩkĩrĩre naivas.online na maũndũ makorwo marĩ mega na igũrũ rĩa ũguo rĩ no ũkorwo ũkĩhotana indo nyingĩ mũno tondũ na imwe ciacio ta ngari na nduthi nĩ hotane nawe no ũkorwo ũkĩhotana na njĩra nguhĩ Naivas makwĩraga Naivas saves you money nĩ thaa 3 yatigaria ndagĩka 13 rĩu nĩ ta gũkwĩra atĩ nĩ ta ndagĩka ta 30 bũrũri wothe wambe ũrũgame na Anita Mũcwe njĩtanĩre ciringi $500,000 nĩ ũkwenda ciringi $500,000 no igũkwamũre handũ nĩma menyana na Inoro oya thimũ yaku ũthi tarĩ kũhũra ũrahũra hĩndĩ njĩrĩgĩte kwa mũhotani wa last weekend tondũ akiumĩte haraihu ndathiĩ nĩ kũrĩ andũ manjĩrire maregaga kũgeria tondũ nĩ onaga process ĩno terĩ ndaihu ta thiĩ tarĩ harĩa ũhũragĩra ũhinye star 236 star 2 hash niona ndagĩka ũguo star 236 star 2 hash ndahinyaga kũhũra wahinyaga kũhũra no kĩũria kĩmwe gũcokia ĩkĩra pini na nĩ ũgũkorwo ũrĩ mbeca-inĩ nĩ $500,000 star 236 star 2 hash rĩu rĩ mtukufu William Ruto nĩ acokete gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na ndĩreciria kũrekirwo ithurano nĩgetha one rĩingĩrĩro-inĩ na ahote gũthũkia na nĩ arathũkirie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndinamenya ũrĩa kũrathiĩ tondũ athia kũu nĩ mũndũ ũramenya nĩ kũ arathiĩ ndiũ kana nĩ mũrona ta gũtobora tondũ ngumo yake nĩ ta ĩracokete thĩ mũno ndaugire atĩrĩrĩ haha hĩndĩ ĩmwe
William miaka no arari na wiri no imari withite kunderete ri no ahote kwiridim mung'ethaniro tondu ri na mbia cia gwika undu mung'ethaniro wa kuruta thirikari riho mahitia undu ucio niguo wira uria munene nigetha thirikari riho ihingie irikaniro ena ihinda ria gwicokia na riria arathamite gitaro kiu toguo Wanyambura agutaragiria ni athamite tondu ni mwaugite mutiko mwenda na mukanirira muno ona mukagiria ndumiriri cia macaka ithomo mukamuconorithia muno mugaconorithia andu ake indi ni aronire atiriri angirutaniria na giturwa kiu mathondekire kiu gwira tiwe wathondekire ni andu ake mathondekire guthima nigetha Geoffrey Rukwa heo wira ri nio mathondekire kuga ati reke twambe tuonekana andu aya ni athiu riu kuria mbere ri ni kuramuteithirie muno tondu ni aronire andu ni athiu no ti athiu makarikia magatua itua maikarite oro uguo ni guthinika ni kuona ta twamatiganeirie uguo niki aracoka kaundu kangierekire tondu ni ndirona ni aramenya uteti no uteti ndawonete na mundu wetagwo Daniel Moithe wa Gideon eno uteti nuona kaundu gaka arekire gaithurano na aroiga andu aringi ni monekana muno gitaro gia gatagati aria marenda gutuika atongoria iturwa na he kahinda utangiraugire UDA riu marekerire nguo cia UDA marethi mucemano makauma mucemanio na uti mundu ramuria undu GK ri uyu mubunge wa Diari ni maraikaneirie miario na mundu gwitwo governor wa iguru riu niku maraikania mere iguru wa kiama hinya wa kiama niku na kiama kiu nikenja gwika atia nikenja kwihanda weru kaundu gaka rekire gaithurano cia grassroots kaundu kau nikaramuteithirie muno kuona atiriri andu no marera ini mathurane uguo twikuo nikiacokete nao andu aria maretwo mung'ethaniro ri ni marathie makiagaga cama ni marathie makiagaga kuhe tondu mung'ethaniro uteithagia muingi nigetha marumirire ni kumahe mwihoko na kuona hena mwihoko kwa ihinda riri ndiramenya guthiete ndikani ndu ni tene hihi hena gathina mung'ethaniro-ini na nikio andu othe manjia kurana tiriri kuhana atia no indi bururi wa Kenya nduhana ta Uganda kwa Kaguta Yoweri Museveni bururi wa Kenya ni wa magegania kwana thurano mundu agathurwo tene atuike president niguo William athurirwo 2022 athuritwo tene andu ni monanetie matirenda horo wa thirikari iho matirenda atia marenda William na makoigaga kaiko gukorwo wi murata wa William kariki toria riu gukoragwo wi murata wa Gachagua onekaga ta withu ya bururi riu thaici as we speak William ena ihinda ria kuruta kuiguithia no itua ria bururi uyu gutangicenjia ithurano ciganona tutuite gatagati-ini kahinda-ini ka mieri eri ya muthia umuthi uyu no ngwire William ena guoya kani agatoria no angiuma ndagagutoria na hindi yo ya 22 ugatiri wanasema wako na system kwani wanaweza mimi ni mtu anaweza ibiwa unaoyo kuona angadangiye kabondori ni tondu wa strategic planning na messaging bururi yo githurano kihotanagwo na messaging gitihotanagwo no ria wekete by the way na nguri atiriri Benjamin tariu William Ruto ni ndaiguire reke tuge akiingira barabara ino ya guthie Marwa ri ndiatigitie ati hanene ni kuri kundu ona yari hakuye gucorwo raini cia gatagati na nginya riu miaka watigaro mwe tondu next year niguo kwina githurano ndiri yarika barabara eno ya kuma haha Ruiru guthio guo nginya haria hetagwo Uplands ndiri yarika in fact we kuete ihinda inene gukira uria reri yakirwo mwaka wa kuma 1896 gina 1902 ndakorio ciuria ni akorio no ndakwira atiriri bururi-ini wa Kenya guku gwitu makiria gikuyu-ini nduhotanaga ni uria wikite ni wega muno reke tucokerie Haroni ni ndaiguire president era andu anyiri kaundu na nginya governor waku aramwira ungigeka uguo ri ngakondi wa tutamu arambire arauga thibitari ya Mwai Kibaki bilioni thibitari ya Nyeri general ndireciretie nuthu bilioni no riu ni bilioni ni urona ta hari handu arorete yes mugathe William ri reke ngwire wa kumuhota hatiri ucio ni uhoro uria uri ma
weka ithabu ria atongoria aria me mung'ethaniro, wike ithabu ria numbers iria mangihota kumashol, wike ithabu ria kadi ya kwehera kwa Raila Odinga. President William Ruto ena ihinda ihuthu muno gucoka gituro-ini kiu. Hatiri mundu ungi wina likelihood ya gutuika president 2027 ta William Ruto. Ndakwira uguo ni riri, rugongo rwa bururi ri Raila Odinga ni arari na uge munene muno, especially county ta cia Turkana na mwena ucio wa rugongo rwa bururi. Hindi iria herete ri ni urona effort ya thirikari irenda ni marenda muno gucoka na kuu. Taru ira Mheshimiwa Murkomen arari na guko Mosop araugire ifande cigutwarwo nginyagia matura-ini. Akiuga uguo we ni uramenya no ararongoreria na niki arongoreirie ti ifande necessarily ni kura si amurikite. Rugongo rwa bururi ri kadi ya Raila Odinga ingiehera ri uige Mheshimiwa Gachagua haha na uige Mheshimiwa William Ruto haha, uige William Ruto haha na Kalonzo, uige William Ruto haha na Matiang'i, rugongo rwa bururi ukuona tari ungiheo kura na ikaria rugongo rwa bururi. Wathie Nyanza no makorwo mena differences ciao na makorwo ona turnout ndikaumira ndigikorwo inene tondu ona hindi ya umwe wao hindi ya rugamaga Raila Odinga ri turnout ndiakoragwo inene uguo. No umane atiriri ungiiga taru andu acio na ni uraigwa no aiguire nginya hindi ya mathiko ma Raila Odinga makiuga mena ngoro ya rwendo hari Kalonzo Musyoka ni undu uria akoretwo agisupport Raila Odinga miaka 15. No meka ithabu ria Gachagua makona Kalonzo tena kiruru gia Gachagua kia Mheshimiwa Gachagua ukaigwa ningi ai ni mehehera riu ri there's a likelihood waiga andu acio ndakwira haha William Ruto haha na andu acio othe amung'ethaniro haha we urie probability ya andu a Nyanza guikia kura ri magiikia mwena uriku hari andu acio. Sure bet ni kwi Mheshimiwa William Ruto gitaro-ini gia coast the same design. So Mheshimiwa William Ruto no akorwo ni atete uge munene muno gitaro-ini gia gatagati ka bururi uria riu arageria kurimira kwenda kucokereria. No ona angiremwo kucokereria gicunji kia igana kwa igana uria ari one nuthu yakio na guku kungi kuria atanyititwo baru one na ari kuota mundu ucio ri muthio. Wanyambura gicokereria gwenda warie ndagika nini tondu ni gwenda mundu mwe tugitiri ha tondu ciatigara ndagika 4 munjirikana ni mwaiguire anga kuria training ya birithi ni kweherio kiganjo ethi kundu kungi na mwaiguire atia. Ndaigwa woria kiuria kia President William Ruto acoka gitaru-ini gia gatagati farafara ki ndakorio ciuria kiuria kiriku mucwe kiuria kiriku gutiri kindu President William Ruto andikaniire na gitaru gia gatagati ati ni ngamwikira na ni maikaraga magituiraga toingirire thiini wa thirikari ino on a gentleman's agreement. Riu kiria President William Ruto agoka na ni muteti mugi hatiri kindu atwiriire uguo kiria areka ri ni gutuhingiria atuhingeirie uguo goka kumwira atiri ndimuhingeirie maundu itamwiriire maundu tutandikaniire uguo messaging iyo no ihuthirwo mundu kuonania ni I am a person with a clean heart nona angikorwo no ndimuhingirie maundu ki tutandikaniire. Na to that extent, he's a very smart politician. Ashoka agithi kwariria na andu anyiri. I also noticed a sense of smartness yake. Ni aratigire gwita Rigathi wa Gachagua. Ngwiciria ni aramenyire ni araria nao. Ndanete Rigathi wa Gachagua mundu wa mukabira. In fact, maundu meri amwitire uria wari munini wakwa na Rigathi wa Gachagua. Iyo itagwo guthaka na psychology ya audience yaku. Hindi ya 2022 ri nonaga athiururuka kuria guothe athiaga agitaga Raila Odinga mutu akitenda wili no acoka gitaru-ini giake agwambo baba tinga guthaka na psychology ya andu ugu president kiria gwika haha ni guthondeka messaging yake acoke aiturure mbeca nyingi muno gitaru-ini gia gatagati na ni tuonete mutaratara ucio ni tuonete mbeca icio cikiambiriria guthie na mbere na muno makiria kuhanyukia tafarira cio thi wa na mbere. That I can guarantee you farafara yo ya Marua no ikurika na president akoha thafari kuma Nairobi guthie Nyeri na farafara yo na akarugama o handu hothe he tauni kuiguithia andu githendia mu delivera nayo neo strategy ria ikumurutira wira ni kuhota
well no twetereire tuone tondu kiria tari nakio noguo Haruni oiga ni mung'ethaniro wa gutigirira ati ni tuona wina uhoti wa kung'ethanira nake tondu warora mung'ethaniro kahinda-ini gaka ona tiga ni urona presidential candidates ni urona Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ni urona Kalonzo Musyoka no ndurona mundu ucio mwe uria mangĩiguithaniria na ngwiciria kiria kiramatindika thaa ici ni kurigwo position ya Rigathi wa Gachagua thiini wa outfit iyo iha tondu Rigathi wa Gachagua ni twitikanĩirie uhoti wake wa kuhuranira giturwa gia president ri ndwihandite wega uguo kahana riri kihinganda kiria gikoragwo kiri gitongu muno ruo karigwo atiriri kihinganda kiu thiini wa family ri ithenya riakio niona nikio giathaga nginya first born na nikio githikagiririo muno ni undu wa indo riu hau niho Rigathi niwe wina uritu niwe ukuite mung'ethaniro no ithenya riake ri rikaiga andu aya angi ugwati-ini na ugwati ucio ugatuma mambiririe gwikwanira tondu menye mwico wa uhoro kihinganda giki gigwitwo Rigathi wa Gachagua maundu mung'ethaniro magaikara uria gikenda ndagika ona ni second 30 tondu thaa ithatu ni nginyu already kireke huthire omweke ucio kuheana ndumiri ya macakaya ndikuga undu njuge atiri tondu ri mundu ucio ni ahutitie ni cousin ya baba wa sweet wakwa ogwitwo Lawrence Thiong'o family yake ndimendere Ngai amaririkana ihinda ni riritu no waharia Mountain View ni arahurukire muthenya wa ira Haron mwarimu ngukwira atiriri gutikoretwo na uma wigimaine na guthamio gwa session iyo ya guthomithia maabitha borithi kuria Kiganjo ni uhoro urahurwo official communication gutire no uhoro uria urakihurwo ri ni ati yahota guthamio irutwo Nyeri itwarwo Baringo na ni uhoro nginya urarakite amwe atongoria a county ya Nyeri but I can promise you akorwo ni guthamio na akorwo ni gathamio ndingithamio mbere ya githurano no nginya tuhurire ndebe na tumahurire makofi atongoria a Nyeri rita ria mbere ni ndironire maiga mirugamo yao yote tikado ndiraigwa mheshimiwa John Kagucia mheshimiwa Duncan Mathenge mheshimiwa Eric Wamũmbi magioka hamwe na kuga ati matingitikira Kiganjo yumenyere gwiciria iyo riu neo sense of leadership tucoke tuhe ngoga iria ciagiriire kuri atongoria atatu account ya Kirinyaga mheshimiwa Kamau wa Murango mheshimiwa Jerry wa Maina na mheshimiwa wa Faragwe ni tondu wa uria mateteire arimi a mucere na kumburania waganu wa kurehe mucere wa ciringi bilioni 6 ona igoti riugite ati mucere ucio ndwagirire gukorwo kirehwo guku bururi ndi wega muno asante sana na no ndihoe hindi wengi tukahingurira microphone ithaa imwe na nuthu Ngai angituhotithia nigetha tukorwo tugithie na njira iyo twakorwo tugithie nao athuri acio ni athuri mwanya reke njitikire na ni makorwo magicira no thaa ithatu ni handa na ndagika 2 riu muhia wa Maina kirikia mohoro nani ni ngugwitira ciringi nuthu milioni kio thimo yaku riu ni *236*2# urumirire mitaratara ukihoe Ngai maundu mahota gukorwo magiguka wega Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine Minister wa ugitiri Murkomen Kipchumba gwathane ne ruhonge rwa wathani wa matura matigirire ciana ciothe ni ciatwarwo mathukuru atongoria kiama kia DCP kuorotana thutha wa amwe ao kwa Rigathi wa Gachagua na gucoka thirikari-ini kwa Ruto na mundurume umwe kwiuraga na njira kwiikia rũĩ-inĩ rwa Nyamindi kuria mwana wa Kirinyaga na gutiga kirumia kiuga athikwo mathaa 24 matanathira. Sisi hatuwezi kuwa kwa safari ya kuenda Singapore yenye haina maji, Singapore yenye haina stima. Tunataka Singapore yenye iko na maji, stima na kila kitu. Hatuwezi kuwa broad base na maji hakuna. Broad base without
mathi tawe guku tutihuraga siasa ciurumina cia gucambania no nyende kuria atongoria aitu othe ma embrace unity tondu twambiriria kugayania andu aitu tukiugaga aya ni uyu aya ngi ni uyu gutire kundu tuguthie ona ungigurwo na nduri na ground ndurutire andu akwanyu wira no nginyo ukagwa Raia ndirenda mundu uhana kugurwo kana guthi utuko agathi na thigania itu muthenya ukagatuthikia na magego turenda andu aria genuine andu mekunyitirira raia Rushini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa ithatu iria irahitukia ndagika 4 njitagwo Muhia wa Maina. Atongoria kiama-ini kia DCP ni manyururitie ateti aria maramukire Rigathi wa Gachagua na gucoka mwaho-ini uria urathana wa kiama kia UDA. Mutafariri wa mihang'o kiama-ini kiu Ndagitari Peter Mbae oigite aria maracoka mwaho-ini wa mugathe William Ruto ni marekwirwo gukorwo mari no cuke na niguo marathie kuhithania thirikari-ini matigaikio ngono na guthitangwo. Muthini wa kiumia ari kuria mwena wa Mathira Nyeri, Ruto ni arorotire Rigathi wa Gachagua akiuga ni ahitithirie muingi wa bururi ni kuga thirikari kuhetukira kuri honge cia ugitiri ni anyitite migwate George Koimburi mubunge wa gicigo kia Juja. Koimburi murune wa Githunguri Gathoni wa Mucomba na gavana wa Nyeri Mwalimu Mutahi wa Kahiga nio marikitie guikiria moko Rigathi na gucokerera Ruto. Joel Kimani wa Njuguna ni waratuhinyiria uhoro uyu. Kuringana na murugamiriri wa mibango kiama-ini kia DCP Ndagitari Peter Mbae, atongoria aingĩ aria maumite mwaho-ini wa mung'ethaniro mari na ucuke na thama yao ni uhotani munene kuri mwaho wa mung'ethaniro. Mundu wina ucuke angikurira ri akwehereri wagihukena riu murenda turire ni undu wa mundu kuma na we mwene ni arecuka we mwene ni aracukwo ni andu mundu agathie akagutha madiru ma migunda kuguo fraud cases tainya agathie agakoni nyamu cia KCSE ni fraud agathie akayabduct nginya gatuma mutongoria witu wa kiama arute statement ya kuga atiriri ati andu matikabduct. Very embarrassing. Walikuwa wanatulaumu ati kuna mtu mwingine alitekwa nyara na serikali. Juzi mmesikia imesemekanaje wenye kutekana na nyara ni kina nani? Mungu anaanika maadui wetu tu hivyo hivyo. Watu wanakuja wanajitangaza wenyewe ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu unaweza kuficha uongo lakini mwisho itatokeza. Leo mundu to agicoka aumeri ni gukena turahakena tuduriri andu taciori nio tutiratira tukiuga ati tutirenda tugege tutirenda andu mena dubious character. Mbae augite ni kihoto kia mundu wothe guthamira mwaho uria angenda akiuga aingi metigirite gukaga tigiti wa kiama kia DCP ona ithurano cia muchunjo ciambiriria mwaka ukite haria mathiete gwetha mwigitio kuria mari na mwihoko wa gukaheo tigiti wa imwe kwa imwe. Ugia waka akira munene atiriri niri ndenda atiriri muhe giti furani kiama-ini agirio ri murenda turire leke andu ari othe matari ngai andu itu matweherere. Murugamo ota uyu uri na mutongoria wa mbeu njithi na mumemba wa kiama kia DCP kuma Moro Anyoka B. Tondu andu acio mararia uru ni aria metigirite nomination iria gakore kihanika iria twerirwo ni party leader ti o mundu eiguithania na ground tondu ground niwe ka decide no kuheo tigiti kugerera nomination. Atongoria ya maugite kiama kia DCP na mwaho wa mung'ethaniro uthiete na mbere na kwihanda makiria haria ona thengia ya meri ya mung'ethaniro kuumirwo ni makumbi maingi meguthie na mbere na kwaria na mwario umwe. Gukiri uguo moriti atongoria kumatia ndugu yao na aikia kura handu ha kuhocia mwihoko wao ciama-ini niguo magathurwo ithurano-ini cia mwaka ukite. Ona ungigurwo na nduri na ground ndurutire andu akwanyu wira ndurutire andu agwaku wira uria ubatie no nginyo ukagwa tondu ground niwe ka decide na 2027 ndiri haraihu turatara riu mieri ona tutirabatara miaka turatara riu mieri ihinda ni rithiru o mundu etikire gwituma ground. Mahoya maya turahoire mwaka mweru ngai twehererie andu othe megututhinia tondu raia ndirenda mundu ungigurwo raia ndirenda mundu uhana kugurwo kana guthi utuko agathi na thigania itu muthenya ukagatuthikia na magego turenda andu aria genuine andu mekunyitirira raia. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Aikari aitura ria Kibira guku Nairobi ni matetetie atongoria aria mathurire makiuga ni mamatirikire matari na motungata ma bata ta mai hamwe na hinya wa thitima micini. Maroiga makoretwo makigerera morito maingi kumana na ngarama iguru ya muturire riri atongoria
macokereire kambeini cia ithurano cia mwaka wa 2027 maraheanire uhoro uyu hindi ya mucemanio uragomithanitio ni Winnie Odinga na Raila Junior aria ni ciana cia mwambiriria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Amolo Odinga. Mwandikitwo Jathani Kamau niwe uratumurikira uhoro uyu. Aikari a Kibira ni macakaite kuma na thina wa mai uria uthiete na mbere kumagumira kwa hinda ria ciumia ithatu. Mekari me mwena wa Kamukunji Kibira maugite thina uyu uramacungira kuha thabari ndaya kumetha. Thina ungi uthiete na mbere kumagumira ni kurengwa kwa hinya wa thitima miciini yao. Kibera haina maji leo. Wamama wanaamka saa 8 za usiku kwenda kutafuta maji. Ni haki ama si haki? Ni tabia mbaya. Na unapata ya kwamba wanasiasa wako hapa wanafaa washughulikie hiyo mambo, lakini kazi yao ni kusema 1 term na 2 term. Sisi hatuwezi kuwa kwa safari ya kuenda Singapore yenye haina maji, Singapore yenye haina stima. Tunataka Singapore yenye iko na maji, stima na kila kitu. Tunataka maji irudi Kibira. Hao mama wamechoka kutafuta maji saa 8 usiku. Hatuwezi kuwa broad base na maji hakuna. Broad base without maji tawe. Ni macokete magokirira atongoria kiama kia ODM kumana gukirira ndeto ya kumoreo nyumba cio kiumia kihituku niguo kuhe mweke waki wa nyumba cia thogora wa thi. Hapa Kibira kwa mara ya kwanza watu walibomolewa, party leader akiwa anakuja hapa. Tunabomolewa asubuhi, party leader anakuja saa 5. Haikuwahi fanyika wakati wa baba Raila Amolo Odinga. Tunaona vitu hizi vitisho ya kubomolewa ovyo ovyo, ya kukatiwa maji, ya kukatiwa stima ikome. Miari yao ni ranyitwo mbaru ni Winnie Odinga mwari wa uria wari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga atongoria kiama kia ODM no bara mena cio mategutangikira makaya ma muingi. Inaweza kuaje watu wa Kibra hawana maji ama stima wiki 3 bana? Viongozi wameenda wapi? Wanaranda sawa, waendelee kuranda tu, waendelee. Kama kazi imewashinda waendelee, lakini sisi kama familia ya baba tutabaki hapa tu na wananchi. Mwenaini wake Raila Odinga Junior muru wa nyina na Winnie augite ne meguthi na mbere tafaria cia kuguna muingi mwena wa Kibira ta uria ithe yateithagia aikari. Hii market toy, Mzee had a vision for this market that is bigger than what it is. A world-class market. Umesikia vile ndugu yangu amesema mambo ya maji na stima anamaliza wiki hii. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Inoro Bushi watu ginotana tutaburuke ginya matura-ini riu na mundurume umwe ni amakitie aikari itura ria Kiarigi kuria mwena wa Gicugu Kirinyaga thutha wa kuheana mukana muhiu woria agienda guthikwo. Mwangi wa Kamunyo uria urari na ukuru wa miaka 60 arerutire muoyo na njira ya kuikia roine rwa Nyamedi family yake igitongorio ni mwari wa nyina Ani Jeri. Moigite Mwangi ni aratigite oiga ndagakinyie mathaa 24 atathikitwo, na uhoro uyu uroka riri kuri na Kiriga thutha wa borithi aria mararutire mwiri wake kuga ni nginyagia uthurimo ni muthurimi wa miri yaku. Mwandikitwo kure mwena wa Kirinyaga Johnson Muriithi ni ararumanirira na uhoro uyu. Mamwetha ukuma bembeni agai marekurukeno ya kianda nibo marathire marakora nguo na iratu na kiraiko na kibiriti. Ni thiini witura iria Kiarigi thiini wa sub-location ya Giconjo-ini thiini wa wandino ya Njuka-ini gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kuria family imwe ya mundurume wa miaka 60 na uria uikaine ta Mwangi wa Kamunyo matigito na maundu mengi ma gwika thutha wa gukorwo mundurume uyu ni akorirwo akiikia thiini wa rwi rwa Nyamindi muthini wa kiumia na vau kavere ni ugite akorwo agithiko thutha wa mathaa 24. Mwangi ni my brother ni wa keri anjirite angikua ndakanaigwo mathaa 24 matikanathire. Ng'ombe ni arendetie no ng'ombe twendirie ni nie ndendirie no endirio igioka kuiyo. Andu a nyumba ya Mwangi ni mugite Mwangi arakoretwo akiruta mikana guku akiuga riria agakorwo akiikia rui makamenya thiini wa rui rwa Nyamindi thutha wa gukorwo nguo ciake ni agakorwo acigite ruteri-ini rwa rui undu rurakorwo ukionekana na mwiri wake urakorwo ukiruta rui thutha wa muthenya umwe. Kwa irimu sietu murume na baba wakwa ni areraga andu ona korwo nani nanjirite na areraga andu maingi warutwa rui ndakaninize mathaa 24 jumaine wiki ino akinjira no kite
akenda gwikia rui njira atiriri mungika njetha njega mwathiru nyamindie ni mugakora maka ya indo ciakwa ni mukamenya ndiru kwa njukite ndirerwa cani ne ikia rui ndirerwa cani ne ikia rui ndiroka kuratuika ara maramwethaga mwanake woyu ni undu utigite mwingi witureri akiarigiure na ciure nyingi gukiririkanaga ati mathaa 24 marathira muthenya wo muthe ni mbuto ya borithi yugite nungujagia mwiri uyu ukoro giko postmortem ya maratamburo korinde wetura riri riu abera muthuri abarekire rui etagwa cani turamwita thigite abeana maundu aria ate arenda uria arenda kirwe tikari yani gutukariwe takamine mathato ndibo na ndakaigo bau tagwa Danson Jiro Gigi ukire abanyamindi undu wa mundu gwita cani aramakia andu muno kuratuika ne ikerwe na andu maretikia tondu marakorie nguo ia banja abarweni na akaba andu condition kari muno akuga ati wenda kamine 24 hours atemuthike undu ucio ni katokugeria tondu undu ucio wena haraka kari Inoro FM kuma thiine wa ituriri ya Kiarigi thiine wa sub-location ino ya Giconjo-ini Gicogu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro rucini muhia wa Maina. Thirikari nĩ yathĩte maabithaa ayo othe a wathani wa matura gutigirira ciana ciothe iria ciagĩrĩire kũingĩra ngirĩndi ya 10 nĩ ciathiĩ mathukuru. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen aroiga makamishina kaunti na nginyagia macibũ na nini ao rĩu nĩo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo oikarĩte mũciĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Mosop kaunti ya Nandi akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. Mnajua CBC tulikuja kuinherit a program yenye iliwekwa na last government na hao kuweka plan ya kuangalia CBC itafika wapi. Rais alikuja kuweka jopo kazi aka organize CBC. Saa hizi CBC iko transition ya kwanza, watoto wa kwanza wameenda year 10. And despite the challenges, we have already reached 70% transition by now. That's why unaona Ministry of Education imepatiana another 2 weeks kuhakikisha ya kwamba tunafika 100% transition. County Commissioner wako wapi? County Commissioner, please. Wewe na ma chiefs na leadership ya national administration, you have our instructions that come from His Excellency the President kuhakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani, wote wametransist wameenda year 10. Afadhali tutafute scholarship, tutafute funding, capitation ikiongezwa, lakini watoto wetu wote wa transist waende year 10 because we want our children to have a great future. You may sit by an county commissioner. Na hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais. Ihinda-inĩ o rĩu Murkomen nĩ oigĩte matiracoka na thutha mbara-inĩ ya kũhũrana na onjoria a Google arĩa mendagia ndawa cia kũrebia oro hamwe na njohi cia ndũgũgio kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Rais ametupatia marching orders. Tupambane na wao watu wanauza adulterated alcohol, ethanol, mambo ya chang'aa. And I want to say this. There are few characters wanaoperate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao, ndio wazikuwe na ukoo ya baadaye. Mimi I want to say this from the marching orders of the president. We have put together the team and mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo. And we will be very ruthless. The county commission is under instructions to make sure that every part of this county and the whole country, it will make sure that we get rid of alcohol and drugs yenye inaumiza watoto wetu. And we want to come back end of this year, tukikuja Nandi hapa tunakuja kuongea kuhusu results, sio maneno ya kusema. Vile tulifanya huko Kerio Valley, tutafanya hiyo kwa mambo ya pombe na mambo haramu. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mũbango wa gũkũria taũni ya Kĩangai gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ mĩako ya barabara mbunge-inĩ George Kariuki kana GK haroiga thirikari nĩ yamũrĩte ciringi mirioni 60 cia gwĩkĩra rami barabara cia taũni ĩyo. Nĩ ikinya rĩtacũkĩtio thutha wa ũthii wa taũni cia Kagio na Thagana gũcenjia na njĩra nene kũrĩa barabara nyingĩ mwena ũcio irĩkĩtie gwĩkĩrwo rami.
urutete wira wa gwetha barabara ino ya kuma kwa Jesi igathie ginya Gogo-ine igauka ginya Hakianwe na ikahutia ginya Kiangai. Barabara iyo riu ni hindi iretherwo contractor nigetha ikiro rami ona timara muturekira ni rami turekira nigetha andu a Kiangai maikare mena rami na to barabara iyo tauni ino itu ya Kiangai ni ya Rukungu na Ndoro. Budget ino twinayo ni twikirite shilingi million 60 cia gwikira tauni ya Kiangai rami. Twina barabara ya kuma kia Muthambi igathie ginya Deriti na ikambata iguru kuria Ndima. Barabara iyo onayo imubango-ini wa gwikirwo rami. Na kwina barabara ya itura ritagwo Kiaragana igathie ginya Kianwe. Barabara iyo bado ni turekira rami. Ihinda-inĩ rĩu GK nĩ arutĩte mahĩtia atetie mĩahũ yothe harĩa augĩte makoretwo makĩhunjia ũteti wa kũgayũkania mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Niĩ njĩraga andũ I am a founder member of the UDA party. Andũ amwe rĩngĩ makaigua kũrakara. But that is the truth. Gũkũ tũtihũraga siasa cia irumi na cia gũcambania. No nyende kũria atongoria aitũ othe ma embrace unity. Tondũ twambĩrĩria kũgayania andũ aitũ tukiugaga aya nĩ ũyũ aya angĩ nĩ ũyũ gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ taikari a gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Tutikwenda ũhoro wa andũ gũkorwo matarĩ decided. Turenda ithuothe tukorwo twĩ decided atĩ twĩ thutha wa William Samoei Arap Ruto. Ja bũrũri andũ matanyihĩire 21 nĩ makuĩte thutha wa mĩgithi ĩrĩ kũgũthana mũhuro wa bũrũri wa Spain. Ndũmĩrĩri ya maabitha thirikari ũraiga mũtino ũcio ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hakuhĩ na taũni ya Adamuz. Ũhoro makĩria ũraiga mũtino ũcio ũhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa mũgithi ũmwe kumĩte mũciĩ-inĩ wa Malaga ũgĩthiĩ Madrid umire reri-inĩ na waingĩra njĩra ĩngĩ ya reri na macũngĩrĩro wa gũthana na ũrĩa kumaga mwena ũrĩa ũngĩ. Minista wa ũkui bũrũri-inĩ wa Spain Oscar Puente arauga gũkinyagĩria rĩu andũ angĩ makĩria ma 73 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ na kũrĩ ũhũthũ namba ya ikuũ yahota kuongerereka. Riboti ĩyo ya kĩeha nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Niego kane go gerere
rwimbo rwega muno rwitagwo uhotani ni rwa Lois Kim na ndirathie ngiona ndumiriri ciaku kuringana uria irathi kinginyagira kugerera 22989 ni hari andu aingi muno maranjira uria tumenyerete kaba kuheana iri 955 gwisia mundu hihi ndagugikoretwo aingira kwoguo oguo muroiga noguo gwika kwoguo riu thutha wa ndagika 32 niguo ngwitanira ciringi nuthu milioni na ici ndikugayania ndiretira mukenya umwe na ni bururi wothe ukiguaga riu toria mwakoro kinjira 955 thutha wa ndagika 31 niguo ngukorwo ngitanira ungikorwo wendo ukigeretie no kuoya thimu yaku uthi hari star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash na reke nani ngomenyithie ndeto njega ndeto eno igie Berry app ni app ingikorwo igikunengera ngombo hau tari wo muthe ari mweri 19 gutira makania ndukuyuria maratathi ona ndugukorwo kiuma haria uri no kuoya thimu yaku ya Android hau neho guthie hari Google Play Store waingira hadi thini wa Google Play Store niguo gukorwo kiyandikithia thini wa Berry app wona ngoro ni ukorwo kinyanirie ikiro hari thini wa Google Play Store wiyandikithie thini wa Berry app Berry yandikagwo BERRY wiyandikithia thini wa app wakinyanirie ikiro ni ukorwo kiheo ngombo na gutira makania ni thaa cigana ti ati ni mathaa ma wira ni mathaa 24/7 ngombo eno ti ngombo nini tondu no ikinye nginya ciringi 100,000 no kuriha na mweri umwe no ungikorwo hihi ni ukihota kuriha mbere ringi ibata riria uma nario ni wahingia na ni ibata ria na ihenya ibata ihio na ni wahota kuriha mbere no guo kuriha na rate ya thi yani ni hari na kiria gitagwo pay less option hatire kindu kingi kirendeka otiga M-Pesa yaku ni gukorwo kana statement ya M-Pesa yaku na ID wona yonekana uri hana ni gukorwo ugiteithika no korwo ugiteithika na ngombo eno ya Berry app oguririkanie thini wa Google Play Store na hau ni ukumiona na ni wega ngwire ati andu aya metagwo Berry app matingithoma ndumiriri ciaku cia messages na matinginengera mundu ungi na kumbere kwoguo na njira nguhi gutire hitho yaku ingikorwo ekiuma Berry ni makwiraga Berry more cash more life ati ugire tuguthie Naivas ni undu wa gitumi kiriko Naivas ndiragutuma nduka-ini cia Naivas haria hothe ungikorwo ri tondu Naivas ni nduka cia mwanya ni ngwirire tari ungikorwo hari mwana urenda gutwara thukuru Naivas ni o nduka ya mwanya muno uguthi ukore uniform hau iguru ria uniform no uguthi ningi ukore indo ciothe iria urenda kuma thabuni na indo iria ingi ciothe iri nduka-ini ya Naivas ni ukora mikondoro nginya mathanduku mari oro kuwi uratwara mwana thukuru na Naivas undu ungi wa mwanya ni ati ni marako kuri indo imwe ti ciothe ni indo imwe gukora ni nguithie thogora na nginya gicunje kia 50 hari igana ndungiona ndungi kundu kungi otiga Naivas undu wa muthemba ucio nduka imwe cia Naivas igakihingurwo mathaa 24 kuonania ati ni uguthii ugure nginya ndagika oro yothe kuri indo nyingi muno irehotanirwo ni uguthii ukore ati ringi wahota kwihotanira kindu na ndugukirigireire ni uguthii ninge Naivas tokinya uingire nduka-ini ona ndagika eno turaria nawe uri hari uri no ukorwo ukigura indo thiini wa nduka ya Naivas kuonania thiini wa nduka ya Naivas maundu ni mahuthu muno na no ukorwo ukihotanira iheo na Naivas ni makwiraga hingo ciothe Naivas saves you money. Good morning ni hindi cihandite wega thaa 3:27 thaa 3:27 ati mucwe oiga ati ndoiga atiriri thutha wa ndagika 28 niguo riu ngwitanira kuringana uria wa korwo kienda ngwitanira ciringi nuthu milioni ici no nginya witanire mucwe no nginya njitanire na bururi wothe ukiguaga njuria kiuria ni ikugayanio ici ni mundu umwe rucio ni tugakorwo tukigayania no umuthi ni mundu umwe peke yake ukwamba kwamukira ici nigetha nake hatuke ureka atia uroya thimu yaku ugathi hari uhuragira thimu tari kuhuroka hinya star 236 star 2 hash
kũngĩ rĩu no kuga mugĩre wa wetereri tondũ hatirĩ nganja wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo maũndũ maku makĩingĩrana na maũndũ maku makorwo magĩũka wega. Rĩu kũrĩ kũhana koguo rwĩmbo rũrũ reke ndĩrũthake wegega hanini tondũ ndinakorwo ndarũthaka no nĩ rũngenagia mũno tondũ ũhotani nĩ witũ. By the way, nawe no ũkorwo ũkĩhotana mbia ici tondũ itirĩ mwene. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũndũ ũmwe tũgacamania handũ akanjĩta akanjĩra rĩu rĩ tondũ nĩ rĩmwe nĩ wĩtanagĩra mbia andũ nĩ kwaria maragia korwo no ũmenye ũrĩa ũngĩbanga. Ngĩmũria kotetĩkagia akĩnjĩra uga nĩ stage managed. Niĩ ngĩenda ũrie mũndũ wothe ũrĩa weterwo mbia gũkwa Inoro kana nĩ acionire kana harĩ kĩndũ ta stage managed. Hau no nyende ũkorwo ũkĩũria. Rĩu rĩ ciatigara ndagĩka 26 nĩ ciringi 500. Tutanakinya hau nĩ wega nyambe ngũririkanie rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ Berry App. Berry App nĩ thimũ-inĩ yaku wa mbere. Berry App wa kerĩ nĩ ĩrakũhe ngombo. Watonya hau thimũ-inĩ yaku ũgũthiĩ thĩinĩ wa Google Play Store. Hau nĩho download app ya Berry App na nĩ gũkorwo ũkĩheo ngombo kũringana na ũrĩa M-Pesa yaku ĩkĩhana na wakinyanĩria ikĩro kũringana na harĩa ũgũkinyanĩria hau nĩho ũkorwo ũkĩheo ngombo. No ũheo mbeca igũkinya nginya ciringi 100,000. Tũraria ũhoro wa 100,000 nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya na ũkũrĩha na mweri ũmwe. No nĩ harĩ option ĩngĩ ũngĩrĩhio igoti inina nini korwo no ũhote gũkorwo ũkĩrĩha mbere. Berry App nĩ makoragwo magĩkwĩra hatarĩ nganja kĩrĩa ũrabatara no ID yaku nĩ magũgwĩtia na statement ya M-Pesa. Kuma hau maũndũ maku makorwo marĩ mega na tondũ nĩ makũmĩona nĩ wega makwĩre gũtirĩ report yaku, gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩngĩkorwo gĩkiuma na nja kĩmenyekane nĩ andũ angĩ. Ndiũka nĩ wanyita ũhoro wa Berry App. Berry makwĩraga Berry more cash more life. Good morning. Rwĩmbo nĩ ũhotani tũrũigue rwĩruothe na arĩ koroma nĩwe ũgũkĩhotana thutha ndagĩka 25 *236*2# nuthu milioni. Na nĩ wega ngĩambe ngiuge nĩ kũrĩ andũ maranjũria, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Nyĩrĩ aranjũria thukuru cia Nyĩrĩ irekĩte atĩa kũrĩa Nyĩrĩ thukuru ĩrĩa yatongoretie biũ. Nĩ wega ngakiuga tondũ ndakĩrĩ o mwarimũ na nĩ wanjũria. Nĩ thukuru wa Kagumo High School na 9.9455. Ũkarũmĩrĩrwo thutha nĩ Bishop Gatimo Gadu Girls 9.17 na Baithatũ nĩ Mahiga Girls 7.9. Nwaigua gũtirarĩ 8 thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Kwoguo Kagumo High School 9.9, Bishop Gatimo Gadu 9.1, gũtirarĩ 8. Kuma hau Mahiga Girls 7.9, Tomotomo Girls 7.64, Othaya Boys 7.60, Nyeri High School. Na Nyeri nĩ ndicaga nĩ atĩa gwathire tondũ Nyeri kũrĩ hĩndĩ yarĩ igũrũ mũno ĩrarĩ na 7.4, Chiga Boys 7.38, Othaya Girls 7.30, Moi Equator Girls 6.9, nĩrĩrahingĩte 10 bora nĩ Karima Boys 6.88, namba 11 nĩ South Tetu Girls 6.84, Kajũrĩ ĩrarĩ na 6.83, Kenyatta Mahiga 6.78 na Rumoro Girls neno kũrĩ hĩndĩ yarĩ igũrũ mũno 6.70,
Morogoro Girls 6.6, Kagofiri 6.5 na St. Mary Boys iraena 6.27. Oguo niguo gukire ndauga ngomenyithie tondu ringi kuri ni mundu wa njuria na ni wega nani wa njuria ngakorwo ngikwira tondu guku gwitu information kana wira witu ni kuheana information te ona ni kinyaga na ihenya ringi hi gugikira ringi ukorwo utakioi thutha kana ni gukinya na kuri na ihenya ringi ukira uria ngikorwo gigukinyira riu ari thaa 3 ndagika 33 ndakwira ni ndagika tu ndirakwira ndagika 21 ndagika 21 njitanire nuthu milioni weekend iwe rathirire ni undu waku yo tamenyire muhotani aumire kuria mwena wa Kirinyaga itura ritagwo Kimunye ucio niwe wakorirwo akiamukira ciringi milioni 1 etagwo Kamotho na arutaga wira kuria Kimunye Tea Factory itakio no kwamukira thutha wa ndagika 21 hi tonga ndugeretie tonga wahota kunjira thutha uyu niguo wamukira *236*2# no riu ri ndeke nigetha ndiruthake ruothe ruthire ta uria ngukwirite ri ke ngutume thiini wa Berry app. Berry app ni app e thimu-ini yaku ingikuhe ngombo na igukuhe ngombo ro riu. Berry app iri thiini wa Google Play Store na Berry app waingira hau hari thiini wa Google Play Store we ukoragwo thiini wa thimu ya Android ni ugukorwo ukirorwo M-Pesa yaku imenyeke uria hana uguqualify immediately hau mathaa 24 na wenda kugerio tuku utonye hari Berry app BERRY gutiri hindi utangiheo ngombo eno ni ria itagwo short term tondu ni ya tu ngombo eno igutwaraga tu mweri umwe ugakorwo kiriha no kungihota kuriha na ihenya ni hari kiria gitagwo pay early pay less riu ni ukorwo ukirihio raithi makiria kana maundu maku ni magukorwo magiuka me raithi makiria fata tu no wona waingira hau ni magugwitia ID yaku na makikorwo magithurima wega na kuma hau ni wega umenye o matingi ndumiriri messages yaku kana maundu maya mangi o matikoragwo magithoma. Good morning ni thaa 3:36 rwimbo ruru bado ndirutirie hanini twambe tunyitane na rifari kweru atia muno mwarimu ndire na uru uri okwo wega biu yes na gawe nie ndire ka uru no uraringa kuringa nie no ndiraringa wira maundu mare kuo reke njuge kuria ri ni kuruta hindi tugaga atiriri yes ni ona koru no njirwo atiri yes ona ko ni utuku na matikaje ona ndikumera undu ndakwira ne kuga tugaga no reke njuge kuria ri ni kuruta riu njuria atiriri ribari we wita mundu ri na wita mukenya ri ni uronire Morocco na ndiragwa muthakire wa mubira reke tuhere guthaka mubira uria yani gutirikana kaundu karatwika yani ginya andikia mohoro marauga gutirika incidents yona kamwe iga kahe hata ona kamwe Dithemba nweroko ngoro niguo mubira ukajia tondu yahota kwanjia Dithemba tondu iranjirie kana tuge January ri in fact mwaka ndungithira tondu ndingikinya mweri umuthi ni mweri 19 gutingikinya 19 edition yewe ngitokite guku Kenya na Uganda na Tanzania kezo tigani na ku Kenya thigithigira ndona Kasarani na andu makienda kuingira ndiukana ni atia ni urona ta tugatoria wambere Kenya ri uteti ni gukorwo we muingi tongerera thigithigiria cia hindi ya bitika cia chani ri yes na bitika cio ni heririo by the way cia chani ni irathirire Motsepere ugira itigucoka gwika ate na ni rari njega muno tondu irateithagiriria athaki Afrika na matagiana mweke wa guthaka ligi ici nene ri makagena kanya kau ga gugithaka magakiona kamwe ka gugithaka wega na magakionekana tegu ngiririkana bitika icio cia guku ri ni warikana uteti wari iguru ati tigiti ni ciaguragwo ni andu nigetha mutigathie kuga undu ukurehe ki ati uteti ati watamu cigana kana atia by the way kuri hindi gwatwikaga ta muthenya wa mbere hindi ya gwathirwo muthako wa mbere ri anga kiharo gitiakinyire nginya kuota no maundu macio
to gwatuikaga maundu matigiti ri Yes. andu makiguraga online mathire kurora magakoraga tigiti gutiri na riu rimeta ungirora mbeteka ici ri kuratuika cia Morocco ri Yes. ni ina CAF irathukumire 1.7 billion CAF 1.7 billion na tigiti peke yake riu natia mautiga na horo wa advertisement na ki but mbeca iria irarogotirwo kumana na tigiti wa mbeteka icio kiuria kiria ndagire kiuria na ona ngwicia no gurayuria ri tondu tuonire mbeteka cia chanira kwa hanikire ri na andu guku Kenya nimendete guthi kuona mubira ri ndigugathi uguo Kenya ndigukinyia hau ke juga ndie kuringana nie ne magatheca bari oda Kenya maka tomenye tugerie horo ambeteka ici ri cigoka riu no guo hindu thati no guo no hindu weka atia ni hindi gwakorwo koguo kuri andu magaguragirwo tigiti mukerwo thii muone mubira na muge ona ringi mwina t-shirt ciakwa na ndu kuona ni hagakorwo hari uhoro na no me arafu no menyo undu ungi uthati ndutikiritio thiini wa kiharo thiini wa mubira wa maguru ni CAF negeranagia muno makiria kana CAF ginya FIFA ni hunanaga na uhoro ucio muno makiria woteti no ni atiriri tukeka ate rigetha tutikeri twirigiririe kiundu-ini kiu tono gikahanika ri tondu ithi twakinya handu tuona na turingiri ndikanonete ginya hindi ingi andu maikarite tauni ati meterire ngari cihure makamberia kiundu by the way ni ndironete na makanjia rwimbo rwa giuteti makarigithia rwimbo wega biu andu maikara hamwe ri habataraga mundu uyu umwe tu aringithie riu kiuria ni atiriri ni tukahota kuhota kwirigiriria kuma kuri kiundu giki nigetha tondu menye no mungika uguo mukona ru na me twina uthina weho ni ati twina Uganda na twina Tanzania uguo ni huthu kungituika ni mwarehe kiundu gitahana uria matarenda ri biteke ci guthamio wega toro Tanzania kana itwaro Uganda no kaithui na no titurarikia kiharo na guku aba tuthomere mohoro sawa Netuva wa mathako Nama nä mwihoko wakwa tä no nathi na mbere gå tå thikä rä ria wega harä a hothe å rä na nä hindä rä ngä rĩega nä getha tå thi wantu moja ho nginyi iharo-inä citå tuone na ciana cia atumia iria igarä å ndå mwe na gwä tingå ria thä inä wa iharo mwanya na karibu tå rambä na gå thiä kå rä a mwena wa kä rä nyaga kå rä a må ndä ki witå Johnson må reithi anatwä ra nake mahä te kå ta nyoni rä na mwako ndä å rä a mararä na mä hango ta gaturu hä ndä ya mahanda magä kiwa na ngucanio iria marakua na gabibi ndege mwena wa kä mbä na gå tenderå ka kå rä a mwena wa ndirå ku mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa ira no irathire na mbere na kuonana thĩinĩ wa ivaro itiganĩte na thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbembe thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Kirinyaga South Super League. Timu irarĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Ngurubani na timu ya Kĩorugarĩ, kũrĩa timu ya Kĩorugarĩ ĩrakorirwo ĩkĩmandũra timu ya Ngurubani mbao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Timu ya Mathangauta na timu ya Nyangata irathire kĩbũgũ gwa kĩbũgũ, huku timu ya Kĩmbembe ĩgĩtandĩka timu ya Jazz na mbao ĩmwe gwa kĩbũgũ, nayo timu ya Rendi Soil ikianũra timu ya Matandara na mbao 2 gwa kĩbũgũ. No thĩinĩ wa ligi ya kaunti timu ya Jumbo T nirakorirwo gitandika timu ya Nyangate na mbao 1 gwa kĩbũgũ. Na kũkĩvaru-inĩ gĩa gĩcagi kĩa Ndindiruku thĩinĩ wa Wandia Tevere thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Melbourne Tournament Season 4 nirakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere. Timu irakorirwo irĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Ndindiruku FC na timu ya Youngstar. Timu ya Ndindiruku nirakorirwo ĩkĩrumia Youngstar na mbao 1 gwa kĩbũgũ. Mathare Ndindiruku FC nirakorirwo ĩkĩrũa na Buraki Warrior kuma mwena wa Kiambu, kũrĩa Kiambu irakorirwo ĩkĩanũrwo mbao 2 gwa kĩbũgũ. Timu ya Prison FC muthenya ũireterwo njĩra thutha wa kũmandũrwo nĩ timu ya Kĩamanyeki na mbao 1 gwa kĩbũgũ. Gwakinya finals timu ya Prison FC nĩrakorirwo ĩkĩingatithia Ndindiruku na mbao 1 gwa kĩbũgũ, nayo timu ya Kĩamanyeki FC ĩrakorwo ĩkĩonana na timu ya Mathare Ndindiruku FC, kũrĩa timu ya Mathare Ndindiruku FC irakorirwo ĩkĩrumia timu ya Kĩamanyeki na penalty 3-5. Mubira ni utumite youth mengi ma improve na magatiga ku engage in drug abuse kino tondu ni irareta ayuthi bamwe igakora ayuthi aya matirathi kuingiria na maundu maria moru. Royal FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũreithi.
Nake muthaki Marcus Rashford anaumire gatini ka meciria na kuingira kiharo kuingiriria timu ya Barcelona nguru no ende ndirari njiganu kumahonokia magego-ini marume 10 ya timu ya Real Sociedad na nguru 2-1. Rashford aringiririe wa gucenjenio na ndagika-ini ya 70 araheyo mubira mwega ni Lamine Yamal na kuingiria mubira ucio neti-ini na njira ya mutwe na gukinyia nguru 8 kimera giki kuma aingiririe thiini wa kirabu giki kimera kiu kingi kana kimera kiu kana thiini wa kimera-ini giki na ni njira ya gukomborithio ni kirabu giki kia Manchester United nikio kia mukombithirie kuri kirabu giki kia Barcelona. Riu ndirari igutha inene na ria gatatu kuri kirabu giki kia Barcelona kimera giki na rume na point 49 kuma hari ngucanio 20 iria mathakite na ni point imwe mbere ya namba 2 niyo timu ya Real Madrid huko timu ya Real Sociedad mabatite nginya namba 8 thiini wa murugamo wa ligi ino ya La Liga. Na modu ya ruini ni bamba moto sana. Jitakula fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netumva wa mathako na Noro FM. Rĩu ndire ngari ndigukwirira muno nĩ rwa Lois Kim ngwanĩrĩra mũhotani at exactly 9:55 koguo rĩu na njĩra ngwĩcia tigara tu ndagĩka 11 ngĩanĩrĩre mũhotani star 236 star 2 hash yes rwimbo rwega rwa Lois Kim rwitagwo uhotani na nima uhotani uyu ni witu na uhotani uroka thutha wa ndagika 8 tu hata ukigeria ukorwo niwe ukuina rũngĩ rwa Lois Kim rwitagwo Digi ugado ndathimite koguo ya thimu yako hinya star 236 star 2 hash 500 thutha wa ndagika 8 hata kuga Digi ugado ndathimite no ndathima ringi umuthi ni cia Lois Kim na Lois Kim ni muini mwega muno
Lois Kim nĩ angenagia mũno tondũ nĩ akinyaga handũ akiuga no ngorwo tonie Ngai kĩoe mwe wa nyũmba itũ ono ngorwo ti niĩ Ngai kĩrathime mwe wa nyũmba itũ tondũ nĩ gũkĩhiũhire. Rũcinĩ kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ kĩrwo mami witũ nĩ mũrũaru kĩrwo ndĩrendekana mũciĩ narua ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ nĩ kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonana gererio ndatara kamũcara gakwa harĩa nĩmagia ona nĩgatindiganaga ariũ na arĩa maitũ no kũhacwo mwĩhoko witũ no he Ngai nĩ kaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga kuonana gererio. Thimũ yaya tũikũrũkaga Nairobi andũ maugaga nĩ ithotongu gwitũ thimũ cia gĩcagi cia mbere nĩ citũ. Hello wĩ mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro no ngwendaga kwaria na Grace Wairimũ wa Rũgũrũ. Nĩwe ũcio. Grace Wairimũ wa Rũgũrũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Grace wĩ mwena ũrĩkũ? Thaa ici ndĩ gĩbarũ wa Gabete wa kũhũra nguo no njikaragĩra Gĩtarũ Mũrango Soko. Atĩrĩrĩ ũhũraga nguo? Hũraga gĩbarũ ona thikũ ici ndĩrona igĩrĩ kwa wiki Monday na Saturday. Tondũ mbere ũronaga cigana? Nĩ tene last year nĩ ndonaga ta 3-4 no kuma June kũrĩa ndathiaga wĩra ũgĩthira rĩu ngĩanjia gwĩtagĩrwo Monday na Saturday no na ticiĩ barũ atĩ no gĩa kũrĩa tu na nyũmba. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ nĩ nguo kwa mũndũ ũrahũra? Nĩ nguo ndĩrahũra kwa mũndũ ona ndarĩ kuo nĩ cabia ndigĩire. Wĩ kũ rĩu haca? Thaa ici ndĩraria nawe ndĩ andũ hetagwo Mũgumo-inĩ stage ya Mũgumo-inĩ rĩ hau broti ciĩ hau bara ũgĩthiĩ na Gabete ũtanakinya Gacio cukuru. Reke twambe tũtige ndeto ĩyo ĩ. Wauga ũikaraga kũ? Njikaraga Gĩtarũ Mũrango Soko nĩkuo ngomborete. Gĩtarũ Mũrango Soko? Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩ ngũingĩrĩte ndakorwo ndakũigua ngoretwo ngĩiki tene rĩu ũmũthĩ rĩrĩa ndaigua wa gweta mwarĩkia ndereti ĩrĩa muma nayo rĩ ndauga atĩrĩrĩ reke ngerie mũnyaka rĩa mũico ndona nĩ ngoretwo ngĩgeria mwana mũciĩ nĩ nemetwo nĩ kũmũingĩria cukuru. Tamba ũtige wauga ũgerie rĩa mũico? Rĩu ndauga atĩrĩrĩ reke rĩu ngerie rĩa mũico. Ũngĩahĩtia rĩu ndũngĩkageria rĩngĩ? Nĩ njikaraga ngaikia nyingĩ. Rĩu ta maka thimũ-inĩ yaku rĩ tũraria wĩna $500,000. Ngai ma nĩguo Mũcwe Grace Wairimũ wa Rũgũrũ. Ngai ũcio akĩrĩ aca ndũkauge ũguo Ngai mwathani inũka mũciĩ twanji gwetha cukuru. Atĩrĩrĩ ũrarĩ na mwana wĩ thekondarĩ? Ndĩna mwana ũraingĩra grade 10 na nginya nĩ atĩtwo kũrĩa Makũyũ Girls Mũrang'a. Niĩ twandaũnirũdio na gwĩka kĩrĩa twacenjia twarehe gũkũ Moi Girls ĩno ya Kamangũ rĩ niĩ
ngoretwo ngimuhe mwihoko no ario mucie nginya thaa ici itari mbere kana thutha Ngai Grace Ruwa he hindi cioka riega ni riu ati wina mwana na ni urayuritie Moi Girls Kamango iyo riu nio turacenjetie tondu etetwo Murang'a Makuyu Girls riu tugicenjeria haha hakuhi na ya Kamango no ono muthi Prince waku ni ekugite njukire thie wako wa guku Kamango guku Moi Girls Kamango no ndinathio muthi tondu ni nginya ingiaroka gibarua ndigakiage gia kuria Ngai riu ri gitonga giaku wi hakuhi kurikia kuhura nguo aca ndire hakuhi tondu ndakorwo ndanjiriria riu ri mwana ni ugatwara rucio Ngai kwa hinya wa Ngai ona ndahota na ni gugoka nyone okimutwara Ngai wekira wina tondu ucio ni undu wa mwanya muno na Ngai ni erehe ati mwana ni etetwo Makuyu Girls etetwo Makuyu Girls uramwethera Kamango turamucenjeria Kamango na ya Kamango yoneka ri umuthi principal augite thie ngagire marua mau nigetha thingekirirwo muhuri no na ndinathie ndinahota guthie umuthi riu ni uguthie kuona mwarie nake onongo kwina uniform na kireke mwana athie rucio nuona Ngai ni okaga Ngai uguo akirigu erehe tha ici ni na itakiri ndona uguo Ngai Grace Wairimu kwanyu mucie ni kuhaca tiga riu kuri okomborete ni ndia na wa Rwamburi ni kwanyu ni kuri Rwamburi Rwamburi handu heho he gicuma kia Airtel kuikaine ta kwa Muigai wa Giceru ucio ni uri Muigai wa Giceru Muigai wa Giceru ni guka ni haria eka 5 eka asa ti eka 5 no na bara ya Mutakwa he bara ya kuingira na ndia no ucukire royo ugithie na kuukiria ni wega muno mundu gwitwo Grace Wairimu wa Ruguru andu magwitaga ate riu wajira wikara Gitaru manjitaga Wakana horu mageta Wakana niguo manjiuwi magwitaga Wakana no gwito mucie manjitaga Wairimu Wakana hau Gitaru wajira wikaraga haha Gitaru ndikaraga haraihu na thoko no haha thutha wa matuka ni wega Wakana Ngai akurathime Kameni asante sana riu mundu gwitwo wa Karindi ndiukana ni guthaka andu mathakaga na ciama cia Ngai ni kiu ni kiama that's a miracle wina mwana na nduramutwara tondu nwaigua ati cia kuria ni thina we no ndenda kwamba gwetha cia thukuru anda mambe mahone nda mbere ya maundu mothe ambohune no ngikiona cia cukuru ni ndethoma na ng'aragu yani ona we hario ki no menya mundu ucio ndamuikia ndaikia iratu-ini ciake maundu maria twageragira we haria kinyetio ni muturire ri ona ndai na maya mangi irio riu ambe ahune ndakararire nikio arahura nguo Ngai yani reke njuge na ma ongoro tondu ni ngumuhurira ongoro agatwara mwana wake ringi rucio ni ngathio nani Kamango no haha ni hakuhi ni ngenda guthikuo no horo ucio muno tondu ndie ndaigua rugano rwa muthembo yani nginya kamwihoko ndauma Ngai ni erehaga nuthu milioni ati kamonde wana kinya hakuhi kurarira ndaigua kurira mukiaria nake ni ndaigua ni anjokia hathutha haraihu muno ni agucokia na mucie na ndona and by the way there are so many families makoragwo mahana uguo andu aingi muno mastraguraga gia kuria tu niguo hau ndirarega gia kuria tondu ni ugugistrago na no wega no nwaigua riu uyu thukuru yani ena mwana na ona ti uhoro riu mwana riu ndari handu agukagira ta kuria tambe ari koguo na nitakuonania nyumba ĩrĩa araikara ri ringi riona ndikinyitie 3,000 ndingikinyia cikuma ku na nguo cikuma ku
Ngai nĩ erehe. In fact Ngai nĩ erehe na njĩra ya mwanya mũno. De mbeca icio ithiaga igakora mũndũ kaigua ona we wĩta mũcwe kana we wĩta mũheani. Ukaigua yes ũmũthĩ he mũndũ wateithĩka. Ona ngũkĩigua mũthuri ũrĩa ndeteire Saturday nake arutaga wĩra kana arĩ Kimunyeti factory na nĩ gũkombora arakomborete kanyũmba tondũ anga kwao gũtirĩ mũgũnda na akanjĩra atĩ ona ndanarĩhĩte cia Dithemba na Kimunye ũnjĩre nĩ harĩ no igua nĩ gĩcagi-inĩ biũ koguo kanyũmba no ngaka agĩthiĩ na milioni cio nĩ Ngai no nĩ Ngai na Ngai akĩmũrathime rĩu rĩ tutindike ina njira njegoro toria mukoretwa mugika. Thank you. Na kimuhia wa Maina ni ndirona ni wio nigetha tuthomere mohoro kuringana uria makinyeire mwetha itu ya mohoro. O tugithia na mbere na kuga Ngai akarathimaga mundu tocio. In fact rwimbo rwa muico rurerwo ni kaba Ngai ongirathima mundu umwe wa nyumba itu na umwe ni arathimwo Ngai nionekana. Good morning ni hindi cihandite thaa 4 na ni yahetokia hanini na kene uyu ni muhia wa Maina. Inoro mogene mutare Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yambĩkĩte mũngũrũrio wa gwethana na arĩa makoretwo magĩtambĩria maĩ mũgarũ na watho thĩinĩ wa itũra rĩa Old Town. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ maabitha thirikari ya kaunti ĩyo makiuga thĩna ũcio nĩguo ũcangĩire maĩ ma gĩko kũihũra taũni ĩyo thutha wa mĩberethi mĩingĩ gũthũkangio. Na torĩa Francis Madi aratarĩria, taũni ya Old Town nĩ ĩmwe ya iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ kũu mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Makiaria thutha wa gwĩka birigiceni thĩinĩ wa taũni ya Old Town, atongoria kuma kaunti-inĩ ya Mombatha moigĩte thĩna wa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo magĩthũkia marĩa matũrigicĩirie mwena wa Old Town, moigĩte macũngĩrĩirio nĩ thĩna wa andũ kwĩgathĩkĩra maĩ mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa maroiga ũcũngĩrĩirie mĩberethi ya maĩ ma gĩko ĩthũkangio. Ũyũ nĩ minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Mombatha niwe Kibibi Abdalla. Kwanza kabisa unaona kuwa kuna so many illegal connectors. Watu wanachukua pipe zao na wanaingiza katika ile sewer line bila county kufahamu, bila taratibu zozote ambazo zinahitajika. So hiyo inafanya kuwa ile system inakuwa overwhelmed. So in the process unapata sasa hiyo ina overflow na inaleta ono uchafu ambao tunaona hapa. Yaliyo yake ukite kiumia kimwe thutha wa ikari ya Old Town guteta ni undu wa maĩ ma gĩko gukorwo maihũrĩte taũni-inĩ ĩno. Tuna problem ya sewage almost 3 weeks sasa. Tumejaribu kuconsult but tunaona mpaka sasa nothing has been done. Inatu affect sote kama sasa hapa watu wa mtaani. Kuna wagonjwa, tuna watu wazima, tuna na watoto wadogo. Tumeconsult paka Mwasco lakini naona till to date there's no response from their side. Haya maji machafu, mashimo machafu yatutia dhiki. Mimi kipita paka mpande juu. Juu kupanda kushuka ni tabu. Umri wangu na kupanda na kushuka pia ni tabu. Oho makiuga thĩna ũyũ ũkoretwo kuo gwa kahinda kanene na waya kũrehe mĩrimũ mĩũru. Old Town sasa hivi imekuwa kama Moroto. Kunanuka kila pahali, magonjwa vipindupindu. Wako wapi viongozi? Mbona tuwaone hao viongozi sahihi? Kwa sababu tumepeleka vilulio vyetu mara nyingi sana lakini hakuna action yoyote inafanyika. This is going to be an ongoing exercise because to realize that there's a lot of illegalities ongoing ambayo ina overwhelm the sewer networks within Old Town. The maana tunapata a lot of backflows. Tauni ya Old Town ni ĩmwe ya tauni iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Thirikari rĩu nĩ yathĩte maabitha othe a wathani wa matũra matigĩrĩre ciana ciothe iria ciagĩrĩirwo kũingĩra ngirĩndi ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary nĩ ciekaguo. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen aroiga makamishina county gũikũrũka nginyagia kũrĩ macibũ na nini ao rĩu nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũtacokete thukuru. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Mosop kaunti ya Nandi akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũna kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC.
Mnajua CBC tulikuja kuinherit a program yenye iliwekwa na last government na hawakuweka plan ya kuangalia CBC itafika wapi. Rais alikuja kuweka jopo kazi aka-organize CBC. Saa hizi CBC iko transition ya kwanza, watoto wa kwanza wameenda year 10. And despite the challenges, we have already reached 70% transition by now. That's why unaona Ministry of Education imepatiana another 2 weeks kuhakikisha ya kwamba tunafika 100% transition. County Commissioner wako wapi? County Commissioner, please. Wewe na ma chiefs na leadership ya national administration, you have our instructions that come from His Excellency the President kuhakikisha hakuna mtoto atakaa nyumbani, wote wametransist wameenda year 10. Afadhali tutafute scholarship, tutafute funding, capitation ikiongezwa, lakini watoto wetu wote wa transist waende year 10 because we want our children to have a great future. You may sit by a county commissioner. Na hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais. Ihinda-inĩ rĩu nĩ oigĩte matiracoka na thutha mbara-inĩ ya kũhũrana na onjoria arĩa mendagia ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ndũgũgio. Rais ametupatia marching orders. Tupambane na wao watu wanauza adulterated alcohol, ethanol, mambo ya chang'aa. And I want to say this. There are few characters wanaoperate hapa North Rift. Wanatoa hiyo pombe huko Uganda, wanaleta ethanol, wanakuja kwa adulterate, wanauzia watoto ya watu, wanaumia kwa mambo ya pombe, wanaharibu maisha yao, wanaharibu pia uzao wao, ndio wazikuwe na ukoo ya baadaye. Mimi, I want to say this. From the marching orders of the President, we have put together the team, and mtakuwa mnasoma tu kwa gazeti ni nini imefanyikia wale ambao wanafanya tabia kama hiyo. And we will be very ruthless. The county commission is under instructions to make sure that every part of this county and the whole country, it will make sure that we get rid of alcohol and drugs yenye inaumiza watoto wetu. And we want to come back end of this year, tukikuja Nandi hapa tunakuja kuongea kuhusu results, sio maneno ya kusema. Vile tulifanya huko Kerio Valley, tutafanya hiyo kwa mambo ya pombe na mambo haramu. Ja bũrũri rĩu Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer rũcinĩ rũrũ nĩ erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake igũrũ rĩgiĩ ngucanio cia ũrũgamĩrĩri wa gĩcigĩrĩra kĩa Greenland. Starmer areyumĩria thutha wa President Donald Trump gũkinyĩrĩria atĩ nĩ nginyagia Amerika ĩgwatĩre gĩcigĩrĩra kĩu kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa bũrũri wa Denmark, na Trump aroiga thirikari yake ona nĩ kũgathĩka mĩkana ya kĩwonjoria na igoti rĩa igũrũ kũrĩ mabũrũri marĩa mararegana na ikinya rĩake. No mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya magĩtongorio nĩ Denmark, Finland, Faranja, Germany, Netherlands, Norway, Sweden hamwe na Ngeretha maroiga matiganĩire na itua rĩu. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo